ratathi drone ratathi kiria ile ratathi yo kiria tu ratathi yo yoro
Asanti. Asanti. Rudi nyuma tu kidogo. Ruo ka askofu. Mwitare umudehere. Mudehere rudi turore ibere. Turore ibere ndendo ke ha gatagati. Niwe turehete. Atugatiri yothe ma bishop makome thutha wake. Riu reke thie haria ndimurehere badi. Badi itukinyirie. Mutikere kia gitongorie mutiko one oguo. Asanti. Sasa naomba badi yetu ituletee askofu wetu paka hapa. Alafu niwaambie badi yetu ikifika hapa itatupa wimbo ya taifa. Kisha wakimaliza nitawapa nafasi ya kuondoka kidogo. Alafu maaskofu wote pamoja na leverates na pastors waelekeze level ndani, kisha kutoka hapo tutaendelea. Kazi kwenu badi yetu. Mkuja kabisa paka hapa. Hapo. Asante. Haya, imesemekana hatuwezi imba wimbo wa taifa mkiwa katikati, mkiwa mmegawanyisha badi yetu. Kwa hivyo lazima mkuje mbele kidogo. Tusimame paka hapa ndio bedi sasa ikue. Sasa wale wako na bad wakue nyuma yenu, kwa sababu hawezi imba wimbo wa taifa. Atugatiri tika mabishofu. Turenda badi yothe kuroi hau uguo. Oha mwisho wa mabishofu. Kuroi hau uguo hatikagi andu me thutha wao. Hapo sawa. Ndio tupate wimbo ya taifa.
Asanti, asanti. Naomba tupigie Mungu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Si kuguzaguza, nasema tupigie Mungu makofi mazuri. Asanti. Asante sana baadhi yetu, mmetupeleka vizuri. Asante sana kwa kutuletea askofu. Pia nyinyi Mungu awabariki. Semeni amina. Amen. Kwa sababu watu wote huku ndani hakuna watu, ningeomba hebu taikarai kando wega. Mundu wa kamera menye uri gwibanga haha uguo. Tonda tutigwo na njira haha. Ndirenda bishop elect ambe igire. Ndirenda andu aya angi othe mambe maigire. Omurugamite hau. Turudi nyuma kidogo tu, kidogo tu. Turudi nyuma kidogo tu. Haya. Tusimame tu kidogo kando hapo. Watu wa kanisa, wewe muthikiririo le ndiraiga tondu machine tirigwe kanja. Andu a kanitha uyu uri utongoragio ni Reverend Kimani wa Ndirangu, abai muke haha muhetuke. Ginya tugatiri OCD DGM yothe abai muke haha na maheo nafasi maigire. Tutana igire tathikiririe haha. Kore iguru piu, kari iguru piu. Ni ha archbishop uri raturutira igongona na mabishop maria ndi nao. Oguo hatikae kwambata mundu itamuhete rutha. No twaingira andu a kanitha mumenyerere iti cikuria mbere, iria cikuria mbere, iria cia ready ni cia tungatiri. Oguo tukwambia kuikara hau thutha. Karaini gaka gagatagate gaka rundo njorotete. Niho Reverend ari kuikara na family. Oguo thutha wake igukorwo i family yao. Ni muranyita? Niguo ni ndo haria muguthie guikara. Oguo mugutaraite ta igiri. Mugutaraini ta igiri, muikare raini ya gatatu. Ni sawa sawa? Twambi guthie. Acio ni akanitha. Branch ciothe, reke maigire yothe. Branch ciothe. Oguo ndamubanga mwitikire guthie uguo. Tondu ndikwenda guka kumurugamia. Mutarera inigire tu icige mwambiririe guikara. Branch ciothe maigire. Thie bangite uria ngubanga. No ni aingi mwathani. Make ihora. Thie ni tucoke tukiroe nako. No atungatiri mwe save ite cianyu cieho. Aya. Tabe mukorwo mukihariria tondu amaigira turenda kigoco kia ndagika ta 3 kana 5 kana 10 kuringana uria ngumwira. Muhekei ndamenya Wambui wikuo. Wambui ndamenya ni ugubanga hau uguo na njira njega. Wewe ho maundu matiethuka. Cia Ngai ni kuiyura. Haya. Ginya kuria mwena uria kirio kwanyu kuria muraga guthie. Ginya kuria. Irungu ndumahingurira hau moni haria. Haya, nigwenda aciari a bishop a Reverend o hamwe na mutumia wake na omoke haha. Mabango haria meguikara. Meko aciari twena oku. Ukai abai moke haha ndimuneane. Mambe moke haha. Othe amiena yeri na andu aria makumarehete me hakuhi muno nao. Ukai haha ndigetha ndimuneane. Kujeni. Heo motariho. Niehike. Musijali wachungaji. Oginya tubange handu hatikage gathina. Mami. Reke iyoke tondu tutige kondu atagiukite. Tuguthie na mubango oro ucio.
Aya. Nemoka, mamu nioka. Mamu ni akinya. Aya. Oh, nioka. Nioka. Oka Wambui. Ndenda gukunengera aciari aya. Umabangire hau thutha wa haria Reverend gukorwo. Ni sawa sawa? Nemoke. Thie nao. Fuatai mutumia ucio wena nguo ya ehana hema nyamu ici ciguku kire. Acio me sawa. Acio ru ni iganu. Ciangene megubangika guku kungi. Haya. Ayoko wihana ndure mutungatiri. Uka. Irongo weku. Deda yale na omathie mwena uria aria ngukurehera haha. Ukiwa uko hapa na wewe sio mchungaji, hebu kuja. Na tuharakishe. Auko ndure mutungatiri uke haha. Ayeyeyeye bana. Tuharakisha bana. Kujeni. Tunapanga. Mundu wothe utari mutungatiri. Na ni agiukire igongona riri. Haya. Laini iria. Nginya haria tukugite. Thio Wambui moneria kia rero ndambe ikarira. Yaani hao wengine wote ni wachungaji. Sawa. Hao wengine wote ni wachungaji. Nasema wale sio wachungaji wakuje hapa. Kama hiyo sio mchungaji, utakosa nafasi. Nataka tupange vizuri. Haya. Ni mathi haria riu. Ingieni pale. Pahali mnaonyeshwa. Side ile. Mami, pande ile. Side ile. Twende huko mbio. Hakuna mtu wa kuwaelekeza? Wambui, elekeza hao. Aya. Kama yeye ni pastor, sio Reverend, pastor. Ama evangelist, kuja hapa. Aya. Hao si ngoja kidogo. Kujeni hapa. Hau ni guikara thi henya tweherete. Aya. Ite laini iria igire Wambui ngwirire citigare. Iria igire riu ni cia pastor aya na evangelist. Moke hau othe. Twendeni tupangwe hapo. Lazima tujipange. Tujipange hapo vizuri. Laini icio cieri kuma Cornelia nginya eria cihure. Ukwenda atia? Ni uramuthika? Tesoro yakwa ni ciakwa ni wajikiria. Ni urarerio te nduraiguo. Ni tugukorwo na ihinda ria kumuthaitha. Aya. Pole tu msijali. Kabato cerero tugibanga ciana cia Ngai. Ukira tumathogothanio twaingira githe tiguo ii. Wewe witikirire ngari maguta handu ha ugurire ndeta ii. Ngari no wikire meri. Enda kumenya mathitia. Mathitia hali. Sawa. Mweno no hao ii. Mweno no hao. Unless no cia githe tiguo. Au ri tugubanga.
Leu Reverend ndira ndi nao. Reverend. Mabio ne Reverend Abel. Leu na inyue. Waboi. Acio. Ndakurehera hau. Ona gutikage mathenya. Gutikage mathenya atia katiki. Uke kuihurite wega. Bas. Wera ucio no wahutha. Leu wera ucio no wahutha. Uririkane Wambui handu hari ha ukunjirite ha heshimiwa hatikabe guthio tondu ndona menjira kaundu kahuthu hau aya kiri hega muno haha kiri fiu ndiona andu marugamite ni kurugama ndirauga ukaorera ezio ro nigukurehera aya gwenda general na bishop kujeni hapa inyuru murathi murugame haria naona hau he Paulo inyuru murathi murugame hau mureherwo mundu uyu wa Ngai ni atungatiri ni bishop aya twi nao mumuonereria haria guikara ni inyu mukumwerekeza mumugeithie mumuonie haria guikara Paulo ehererai athuri acio ni ndungata cia Ngai maekurugama hau tandu metereire murio wao nio makumuonereria haria guikara muonie haria Reverend ari ikara to nio mekumwamukira makimuonereria ati haria egukihuruka na githicio undu ucio ndukiri mwega haya naomba zote tusimame tusimame. Naomba tusimame. DJ no twethere rwimbo ruria rugaga riria atheru makaingira. Haha tigakorwo na kiria barabara ikue sawa sawa no uyu winamirire mwire igere raini-ini one oguo goja oka Reverend elect oka haha na family yaku umo thutha family ni korwo mbere tondu ciana cikirio haha ciuke mbere itongorie tutaenda tu pole pole mtaenda tu pole pole si ndio tutatembea pole pole. Thank you Bishop Maina na Bishop othe are meho leu hatiri undu Nyox taba igere mbere andu matikahitania muno ta bishop muigana hau uguo mbere igana hau uguo haya murenda tuheo kirwimbo ruriku aria atheru makaingira ndugekire mwana kwa jasi thaici ucio wira tukuheo ni bishop haya rora mundu ucio ngimuriganitie mugeithio munyite wega biu murumie mwire ndukamba igongona we murumie wega biu mwire we ni ngui ndukamba igongona handu tiguo na riu mwire guoko mugeithie mwire riu ni ameni. Kuna watu wafanyi mwire guoko guo mwire riu ni ameni. Era imiti theru ni muraigua wega ni mukenete ni Reverend witu kwambata ngathi ingi ni murenda mbate kana aikuruke
oko ni kwambata mundu ya guoko oguo ni murenda ambata kana aikoroke wapi asante leo ni twenda na wale bolo wega hau onokoro ti mwana ke wa Jesse onokoro ti kiria sasa nigutangatha undirikanie nigutangatha oguo tondu riu ndikomba gutukania hau tutafutie wimbo mzuri ya kuleta Bishop elect areho ni atungatiri mamuneane haria he general na laini ikuwe sawa na ithua yangiri no ruhi ona ni ndehera njira hata mimi niondokea njia Utakoni magana iguru kwa kaido magakwenda ine kwano aguragi wadane kaya kamuro nagaitereria maguta usia mutheria na mamu ya nikaigia ugabiria mbere andu mamenyene urathimirio kongoria utakoria mioyo ya thingine kinyene ngai urathimanaga ona witiriria maguta na thayo ni ngai witanagiriria ucio mutheria na mamu ya nikaigia ugabiria mbere andu mamenyene urathimirio kongoria wapi kelele kidogo tu Virabu kwa Jesse Samuel Yadimagotha maki Ola boy bila na iguru kwa ngaiya Kiwathime Daudi Osio mutheria na mwamu ya nikaibia Ugamiria mbere andu mamenyete Urathimirio kongoria Uthenya soka ikerire Samuel Iroraga muthio mandu Ngai ndoraga koro nĩnjũĩ ngoro nyamũrenda ndathime Ucio mutheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamiria mbere andũ mamenyete ũrathimĩrio kongoria tokia huko enda na watoto askofu wewe unakuja paka hapa wewe unaletwa paka hapa ando gũkũthima enagio mĩcindamo na mũthiũ mandwarĩa thaka Ngai akenagio nĩ twarĩrĩa thinguo nĩkĩo nĩiguaga ũcio mutheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamiria mbere andũ mamenyete ũrathimĩrio kongoria Ngai wira mahoya na gĩkenaga gĩikũrũke kĩheo kĩamba na mũtheria Samweli wana kĩrathimana ũcio mutheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamiria mbere andũ mamenyete ũrathimĩrio kongoria ũcio mutheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamiria mbere andũ mamenyete ũrathimĩrio kongoria Utakoni magana iguru kwa kaido Shikilia kidogo DJ haya na nĩ mũraina nĩ nĩtekũiguaga ai mwĩhũrĩra ikaro wĩkega nĩ mũraina okorwo igongona rĩgũkorwo rĩthaka nĩ mũthikĩrĩirie wega agĩkorwo igongona rĩgũkorwo rĩthaka tauga nĩ rĩrĩ igongona nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩthaka mũno no nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩ ũkire rora mũndũ mwĩre tondũ nĩ ũkire ĩtiguo na wĩ gũkũ maũndũ matingĩthũ na rĩu wĩ gũkũ Ngai waku kũndũ kũrĩkũ Ngai waku kũndũ gũkũ githĩ tiguo tuega twĩre Mwathani nĩ twakinya nĩ wega tũmũne nĩ twakinya Ngai warĩa me muoyo thikĩria wĩ igũrũ roa
gukaira Nudo ane Nagai na tondu munene Nanigere muigwa Ndoa Tiga tongoririe Musa Tuge kia mwaki Leima Misiri Nyumba ya ukombo Ngai na tondu munene Nanigere muigwa Ndoa Tiga tutongorie Mwathani Gwatora koro Hamwe na Iburaimu Ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai na tondu munene Nanigere muigwa O hau urugamite riu itikira kwariria Mwathani ciugo igiri itananengera general tuhoera ithuothe witikire gutumura kanua gaku uhoere igongona riri uhoere muthenya uyu ona ewe hoere gukorwo igongona-ini meciria maku makorwo kuo wite Ngai igongona-ini riri wite roho wa Ngai igongona-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu ni hoere Samueli witu uria uratuhe maguta ma muthenya wa umuthi ona Samueli uria ona uria uguitiririo maguta muthenya wa umuthi umuige mbere ya Ngai nake Ngai witu ni egwika maundu mega ni undu waku Ngai witu ni egwika maundu motugi ni undu wa ciugo icio raria Ngai witu ni egwika maundu meru ni undu wa ciugo icio raria thiini wa ritwa na thakame ya Jesu thiini wa ritwa na thakame ya Jesu tiga gwitigira mundu ucio muriganiti oko ndahoyaga we ni uhoyaga na ni ukuhoya riu nigetha Ngai witu eke maundu mega neke maundu ma utugi neke maundu ma hinya neke maundu ma kihoto igongona-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Amen. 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 Rekei tuhoe. Nituoka mbere yaku Ngai mathaa ma muthenya wa umuthi tondu ithuĩ nĩ kũbanga tũbangaga maũndũ nawe ũgacoka gũkinyaniria. Nĩ kũrĩ ciugo ciaku ciuga wĩra nĩ mũingĩ aruti nĩ anini na ũgatũkomandi atĩ tũhoe Ngai arehe aruti wĩra-inĩ waku Mwathani. Tukite guko ni tondu wa gutonyia umwe thiini wa uthĩnjĩri na ri Mwathani twagwita nigetha uhoro uyu wambĩrĩrie no kinyanirie wega tungĩgwĩta Ngai ithe witũ mĩbango yothe ĩthiĩ ũrĩa we ũrenda nake Roho Mũtheru waku ataware gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩtwĩtĩkĩtie nĩ ũkwaria na nĩ ũgwĩka maũndũ manene twĩtĩkĩtie Ngai mũthamaki wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgayanĩtio na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ tonto kuyonera utugi waku twahoya Ngai ithe witũ tũrute wĩra ũyũ na ngwatanĩro na nĩ twahoya gũtirĩ confusion ĩgũkorwo kuo nĩ twahoya Mwathani maũndũ mothe nĩ mekũrũngĩrĩra nake ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta tondũ haha na mũitanĩrĩria wa maguta tondũ kuo twĩtĩkĩtie Jesu wa matu-inĩ nĩ ũgũtwĩka wega tũngĩhoya ũtwehererie andũ a Nuks ũtwehererie andũ a Mikos twehereria andũ a Kisirani yes no twehereria andũ arĩa mokaga kũgathĩra maũndũ yes nĩgetha matigekĩke ũrĩa we wenda tũhe ũrũmwe waku Ngai nayo thakame ya Jesu ĩtũthiũrũrũkĩrie nĩgetha Mwathani protection yaku yonekane gĩikaro gĩkĩ Ngai amen
nitoi kuri andu angi mokite na intention itari yeno na nitwahoya umarugamie aria meka waganu aria moka gutunyarira nigetha tutikagacire twahoya urangire ngari citu ona ibeti citu ona thimo citu nigetha ciruta wira uria wagiriire Ngai witu twakomithia maoru mothe twithikitie ati Ngai ni ugwika wega na ni uguturathima thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahoya. Amen. Ei, hurai mwathani ruhiru wega, ruhiru wega, ruhiru wega, ruhiru wega. Asante. Mwathani arotio. Mwathani arotio. Bwana asifiwe. Igongona riri reke ndimwire ma. Uria we nario ti mundu wa kumuiga. Asa ni mundu roraga maundu. Riu ndathinjiri Ngai aria megwikira nguo maime general thutha nigetha mathie mathinjukira na mundu gwitwo Archbishop uria ukuruta igongona riri githi tiguo uguo thiei aria megwikigira nguo na wayangi kuma raini ya keri eti bishop therinde nao haha batai haha iguru kuma raini ya keri yothe ni kwanyu no horo thie wega tabe weko aha leu ndirenda tugia na kigoco andu a marugamite uguo ndirenda tugia na kigoco aria ndo matunithia kigoco Ayubu ogoka ha brother ogoka ihaha twenda kigoco guku nyumba eno tuigue turi arathime ukai haha timu iria ya kanitha kujeni hapa na muri arakaru ndoraga uthio ni ndoraga uthio Jehova no ena gago aya tabe tuherwe barutahana andu amarenda kuina ni nyumu maigite ona to mwaka ati murugame tarira ini no mumithomboca ni ure mukwenda bata ni kigoco kiingire. Hallelujah. Ni mwiharirie kuina no andu amwe matarenda Horo makofi uguo andu marugame watu wasimame. Kama wewe si wa kuharibu usimame. Kinyaga, otire kirema kiki kuetera inya, ide kaukado elera, kirema kiki kuetera inya, ekaya kukadide kagera, igukuwa kukadide kagera, ekumenyere wazo wakayu, ekumenyere mbona we, eire kanero sia mwathani, ekumenyere wazo wakayu, ekumenyere mbona we, eire kanero sia mwathani.
Kuruka kwa mwana ni mwila wa bere, ata kwa maria
gai oye abotoka nemokire ojuwa toba Elie kenoke nana kenoji geiro no muine ndamwira no muine ndiraiga no muine nanga no muine mungirekererio no muine wapi makofi na kelele kwa Yesu. Asanti. Riu ndenda twamukire riri tambai mutigiro uguo ndenda riri ndenda twamukire Samuel witu wa muthenya wa umuthi no tukona muitiririo wa maguta no muitaniria twike atia twage na Ngai ni mwega muitanirio wa maguta onake nioneka hurirai Ngai witu ruhiru wega. Riu ndenda mukirugame na iguru ndenda murugame na iguru nigetha tumarehe ndenda murugame na iguru nigetha mumarehe riu. Nasema tusimame, naomba tusimame. Yes. Naona kuna watu wengi ambao wameketi.
Hiyo sasa ngoja. Sasa hiyo msiende na mbio sana kwa sababu ni kuingia wanaingia. Matikio kama tengerete yo. Matikio kama tengerete ru hau ne guthii kahora hanini. No ikoro no iyo. Hiyo ndio jaga. Maikirio kahora. Motome na roya roma gutaro gwitandereria mitireria rindaku maguta benamo reigio koreithia no na dono areithie manake wa Jesi tawekaeke yenya moti kure horomo nawe manake wa Jesi tawekaeke yenya moti kure horomo yo aya mwake ura karohe uguo ningi Mukahura karohe oguo Samari monafi leunde motome na roya roma gutaro gwitaniriria mutereria renaku maguta benamo nawe manake wa Jesi nawe manake wa Jesi yenya muti kororo moyo yenya musiku no royo yenya musiku no royo aya ucio no muitanirie wito wa maguta muthenya wa umuthi wapi makofi Bishop Pipi kule Batara hau yenya musiku no royo yenya musiku no royo wewe hau asante hapo sawa Nyura kuri bia kuita Daudi dare moche ayota kaide akere bia no moche idero nai manake wa Jesi kaeke yenya musikuri orobuyo manake wa Jesi kaeke yenya musikuri orobuyo Mwana githomo kiu rekere banga wega Nĩ mũraigua mũkenete Nĩ mũraigua mũrĩ arathime Nĩ mũrona ta kwĩna Ngai mũnene kana Ngai uigana atĩa Ngai mũnene nĩendete kũhũrĩrwo rũhĩ ngoja mwambe mũnjokerie Ngai mũnene nĩendete kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ aboeku kana andũ matarĩ aboeku nĩ andũ akenu kana matarĩ akenu mahũragĩra rũhĩ rungu kana mahũragĩra igũrũ moyaga igũrũ biũ na rĩu we uigĩte othĩ wapi makofi na kelele kwa Yesu amen rĩu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe nĩ ngũhoya mũikare thĩ ũkaũkĩte senior ũkaũkĩte nginya haha mbere ũkaũkĩte
Ukaukite fiu. Oko hau abata haria orerwo. Abata hau. Ado hau agaikara hehega. Eni. Level double. Abata haria. Ateneka. Nenda higaikara wega. Ona ndona haria itinge haria uguo. Na nĩ ngũbanga wĩra ũcio. Rĩu hau ngũthiĩ ngĩbangaga. Ndona ũrĩa kũrathiĩ. Arĩa maroka. Ona hoka ũũ. Ndikũreka mũndũ ũkĩkĩte atĩa. Ndĩrĩrutaga haha. Ngambatia. Ũcio agoka ha. Hau. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ rũgwĩciria. Mwĩtĩkĩre tũnyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ bishop ũrĩa ngũmũnengera. Atũnyita ũgeni. Tũcoke tũthiĩ hau hangĩ mbere. Thikũ ici na maũndũ marĩa twendaga tũkambĩrĩria na igongona. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩkire atĩa? Kĩu nĩkĩo gĩtũrehire. Githĩ tiguo ĩ? Nĩgetha twĩna igongona rĩ na tũmenyete atĩ nĩ twaheo maguta rĩ. Kũu kũngĩ tũtigwo tũgĩgangara ũrĩa tũkwenda. No twambe twamũkĩre kĩrĩa ndũkĩre mũndũ tũrenda maguta. Inyuĩ mugaga atĩ mũitĩrĩrio wa maguta no agarũrũke. No na mũitanĩrio wa maguta no eke atĩa? No agarũrũke. No nĩ tũrera Mwathani tondũ nĩ okire ndangĩgarũrũka. Na ithuĩ tũtingĩmũiga ũrĩa twĩkaga. Twambaga kũmũnengera. Ithenya rĩu akamba akarĩrutĩra wĩra. Nĩgetha hagoka wega. Githĩ tiguo ĩ? Hũrĩrai mũitanĩria witũ wa maguta rũhĩ rwega. Eni. Akĩrĩhega biũ. Na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ngwenda Bishop Maina wa OTC. Nĩ ngwenda Bishop Maina wa OTC. Okay. Nĩgetha atũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Bishop. Naona pia kuna wachungaji wanaingia. Wapewe nafasi ya kuingia haraka. Haha njĩra ĩno tũrenda ikara ĩ theru. He atungatĩri acio nafasi maingĩre thĩiniĩ. Marehe biũ na gũkũ mbere. Wakuje mbere. Waigua ndaiga mũndũ arehwo. Nĩndĩramenya raini ũrĩa ikarĩte. Mũnyambatĩria haha. Bata harĩa askofu. Bata harĩa nĩ ngũkuonia harĩa ũgũthiĩ. We abata. Abata tu. Abata. Ngũkuonia harĩa ũgũthiĩ. Onereria hau. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Reke tũnyitwo ũgeni nĩ Bishop Maina wa OTC. Nĩgetha tũhote gũtwarithia igongona rĩrĩ rĩega. Tumpigie makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Asante. Thank you. Mwathani agocwo. Geithia yugo na geithi ciendo Mwathani. Asante sana. Mutungatĩri Bishop PP Gure hamwe na bishops marĩa mangĩ mothe level ya Reverend pastors athuri a kanitha na kanitha wothe na acirika othe. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Thengio mũno Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ. No cio ina kana kararĩra mũno rĩ ũgakaumia hau nja nĩgetha raini ĩkorwo ĩ njega. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ tondũ nĩ tũramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa igongona rĩa ndungata ya Ngai Kimani wa Ndirangũ nĩgetha aingĩre ofici-inĩ ya Bishop. Na ũndũ ũcio nĩ tũwetereire mũno na tũkaũnyotera mũno. Na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. Na tondũ nderwo ngũnyitie ũgeni. Ngwenda kuuga mũndũ wothe wĩ gũkũ wĩ Bishop, mũcirika, hũria biacara na angĩ metagwo njamba cia cũ tondũ no ndĩramona gũkũ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Na ũigue wĩ harĩa haiganĩire. Na ndũkaigue thĩna wa ũndũ o wothe tondũ Ngai nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Na ngwĩrĩtwo ndĩmũnyitie ũgeni no nĩ wega
ona okorwo ndikwĩrĩtwo ũndũ ũcio ndĩ ũgwete andũ arĩa mũgũbatara gũthiĩ bata gũkũ mũndũ nĩ arethaga ha gũthiĩ ũgakora andũ maimire na nja gate-inĩ we wĩyune na gũkũ thutha wathiĩ ũguo wethe cioro na hau tondũ ciakĩtwo wega ihana nyũmba koguo ndũngĩmenya kana nĩ kĩoro ũthiĩ na hau ũguo wĩtũme mwena ũcio we ciethe mwena ũcio nĩ ũgũciona hau ithĩ ti hega koguo njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ ritũ tũkwenda gwĩta bishop ũrĩa gũtũrutĩra igongona na nĩ njũĩ igongona rĩrĩ Ngai nĩ ekũmũtwarithia wega nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tondũ nĩ ndungata njega ndungata tũtĩĩte mũno tumĩte nake kũndũ kũnene mũno tũtoĩ kana nĩ tũgatuĩka atungatĩri na Ngai agacoka agatũtua atungatĩri na ngakena tondũ watuĩkire mũtungatĩri mbere yakwa ũgĩtuĩka bishop mbere yakwa maũndũ macio no mega niĩ ndĩ bishop wa mĩeri 3 na ciumia 2 nĩ niĩ ndĩrarĩ mũtungatĩri ũrĩa mũnini biũ no rĩu kumagia no ũmũthĩ nĩ ndahagũrwo nĩ ũyũ nĩgetha rĩu gũtuĩkaga nĩwe wĩna maguta marĩa kĩ ndĩonaga mũndũ agĩũka akanjĩra maguta maku nĩmo ndĩrenda nĩ mahiũ mũno rĩu ndĩ bishop warĩkia kũhagũrwo mwena ũcio marĩa merũ rĩu nĩgetha aingĩre na maguta macio nĩgetha laini ĩkorwo ĩ njega njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega asanti otana mwĩta tondũ ndamenya nĩ ũkũrorete thiĩ na kau na kũu thiĩ nako na kũu nĩ mũkũhũthĩra aya reke nyambe otanakinya ha kũmwĩta nĩ ndamba kũhoya rũtha hanini nĩgetha laini yũke wega hũrĩrai Bishop Maina wa OTC irohĩrwo wega wanyitwo ũgeni wega mũno na mũndũ ũcio wa Ngai akwĩra wĩigũ wĩ harĩa hekĩte atĩa hagĩrĩire nĩ ndĩramenya marenda tũthiĩ marathon no nĩ ihenya rĩtangĩthũkia kĩndũ na haha werĩrwo ti haraihu tondũ aria tarĩ kũndũ kũraihu nĩ wa Mũrang'a aria tarĩ kũndũ kũraihu ũgũthiĩ hakuhĩ ũrie kũrĩa ũkũruta nduthi ya gũgũtwara no haha unaona waima haha ũguo ũriumagĩra mũrango ũcio arĩa me hau mũrango ũcio ũrĩũkaga haha thutha wa horo ĩno ci hau na maũndũ moke wega nĩ ngwendaga mũitenanĩrie witũ wa maguta Samuel witũ amenye ndungata cia Ngai iria ciĩkuo no ti mageithanie nĩ amenye arĩa mekuo amone tondũ mũndũ akĩrĩ nĩ ndakũmenya nĩ amekĩ pastor othe nĩ marũgame harĩa marĩ o kũrũgama tu ambe amuone bishop witũ acio nĩ atungatĩri arĩa me ngathĩ-inĩ ya pastor na megũkũ gũgũikaria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ mbere yaku hũrĩrai atungatĩri to pastors rũhĩ rwega ikarai thĩ sorry agĩkorwo ndarũga evangelist nao nĩ marũgame evangelist othe arĩa mekuo nĩ marũgame bas hena ũmwe o nĩ erĩ ona mahũrĩre irohĩ rwega na inyuĩ mũraheana maĩ ndĩmwĩre ũũ bishop arũgama gũtikagĩa na andũ mareka kaũndũ ona kamwe mũheanage maĩ mau na ihenya mũno tondũ rekei ndĩmwĩre bishop arũgama nginya movement icio ciothe tũtigũcienda gũkorwo kũikarĩte wega kwa hivyo Wambui hapo ni vizuri upange timu sawa sawa mambo itaenda sawa haya twĩ ngathĩ-inĩ ya Reverend agĩkorwo haha nawe Reverend nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama nĩgetha nginya mwena ũyũ ũkorwo hena Reverend arũgame one ũguo nĩgetha bishop ane andũ arĩa enao acio othe nao bishop witũ acio nao me ngathĩ ya Reverend othe mahũrĩre irohĩ rwega na mahũrĩre irohĩ rwega asante sana thĩinĩ wao ndĩna aini arĩa makinyĩte na nĩndĩrona Mary wa Ngeci na ngona Jordan na angĩ aingĩ aini arĩa mehata nĩ mambe marũgame tondũ twĩ part-inĩ ya igongona na nĩ wega gũtĩĩa ũndũ ũcio tondũ ndĩreka ũguo nĩgetha bishop witũ amuone nĩgetha hathiĩ wega mahũrĩre irohĩ rwega nguona twĩna Jordan nguona twĩna wa Ngeci nguona twĩna mama arĩa twĩna mũtungatĩri mũthiganu ũrĩa mũtungatĩri na laini ĩkagĩra bai mũikare thĩ asanti haya
na tondu haria turorete twi ngathini ya bishops o marugame tu monwo hinda riu ringi ria kinya ni mariheo handu bishops ari othe ndi nao ni marugame. Wow. Riri ni igongona ika ni atia imwathani ayothe mutihurire bishops aitorohe wega ikarai thi na ndiraririkania ati kwina nginya apostles ruga apostles mekuo hati mohoro wa protocol ni marugame ira ria protocol tinginyuma apostles ya ndena ni marugame. Wow ani acio marahura rohe mureka wega muno murage migongona riri wega muno na mukari thakaria. Twina archbishop mekuo ndiko kionete twina archbishop Joseph wow riu ni twarikia acia ngedi kwamba gutambura ndamea ndina heshimiwa ndina ngwendaga ambe amenye no tondu heshimiwa matirarutithania nake wira mwena-ini ucio githiti guoi no ni arutithia wira na aini na atungatiri heshimiwa ngumatambura baadaye onawe onani tugwitambura baadaye na gitio giki giothe ni ngwenda kurehe Bishop Samuel haha nigetha agwete mugambo mwe kana iri acoke aturehere Bishop nigetha aruta igongona riri kana nigetha atuhe kiugo kia Ngai uria ekwenda gututongoria twi moko-ini make na gitio giki giothe ngwenda tuhurire Bishop Joseph Ruhirwega. Karibu sana. Riu ni ndaikara thi tondu nginya riria ndiritwo. Amen. Bishop Pipi Ngure na bishops aria angi twi nao na the ordaining team hamwe na ari othe mokite thini wa igongona riri mwathani arogocwo gikoguo mwathani agocwo. Amen. Hamarito makwa njitagwo Bishop Joseph Ngure na tukoragwo kuria Wayakiwe na nitukenete muno tondu wa muthenya wa umuthi gukorwo wi muthenya munene o uria Bishop Dirango kana designate Bishop Dirango uri muthenya waku munene tondu wa igongona riri ria kwamurwo gutuika bishop na ni muthenya munene na ni muthenya wa kirathimo. Hakwa nie ndokira nigetha invite the ordaining team na Bishop Pipi Ngure na nigetha atutongorie thiini wa igongona ria ri mbere itu na kira ingenda gukwira Bishop designate Bishop Kimani Dirango ni ati Ngai ni akurathimite gukorwo wina umwe wa bishop aria ega aria Ngai ambararitie thiini wa matuko maya turi Bishop Pipi Ngure mwathani arogocwo. Na Bishop Pipi Ngure ni bishop uria Ngai ambararitie gukorwo akiordain andu aingi thiko ici ona nie ndi haha. Bishop Joseph Ngure ni umwe wa Bishop Pipi Ngure niwe wanyamurire gutuika bishop na Ngai ni akoretwo mwambararitie thiini wa wira ucio na ni akoretwo akiamura ma bishop maingi na andu aingi thiini wa wira ucio na koguo no tuge ati ni Samueli mwega kuri we muthenya wa umuthi uria Ngai ambararitie nigetha akugirie thiini wa wabici iyo ingi kana thiini wa gikiro kiu kingi gio tungati mwathani arogocwo. Na koguo kanitha na andu a Ngai ingithii na mbere kuga tukiriririe na nigetha mwathani athii na mbere agiturathimaga tugithie thiini wa igongona riu na Ngai ni eguturathima. Ngwenda ihinda riu ngaribishe Bishop Sami na nigetha Bishop Sami invite Bishop Pipi Ngure. Karibu sana Bishop. Mwathani arogocwo. Akorwo ni uranyona ngeithio Njĩtagwo Bishop Sami Irungu kuma Berlin, Germany. Ndi mũrata wa Bishop Kimani na ndi mũkenu mũno. Ngũinũka ũmũthĩ no njugire ndingĩinũka itokĩte. Bishop, PP, Archbishops, Apostles, clergy, and all protocol observed. Tũrĩ akenu gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. No njuge mwĩrĩ wa Kristo nĩ mũtĩĩku gũkorwo twĩ na Bishop James Kimani. Tondũ after this nĩ ekũhota gwĩka maũndũ maingĩ na nĩ ekũhota kũruta magongona maingĩ
na nĩ egũkorwo also ena hinya mũingĩ wa kũhota gũtungatĩra Mwathani. Tũrĩ akenu mũno gũkorwo twĩ haha tũrĩ aira a wĩra ũrĩa Ngai araruta mũtũũrĩre-inĩ waku na thĩinĩ wa ũtungata waku na thĩinĩ wa kanitha waku. Tũkĩte haha ta aira, na no nyende mũkorwo mũkĩmenya we are here for one purpose, to celebrate the goodness of God. Tukiona Ngai akĩruta ndungata yake kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ wega kũmũkenerera tondũ rũciũ nawe nĩ tũgoka gũkenerera. Mwathani orogocwo. Na ndĩna matwĩ haha ithuothe tondũ nĩ tũmwendete. Akorwo nĩ twendete Bishop James, tũmũhũrĩre makobi ithuothe. Thank you. Nĩ ngwenda kũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũrũgame. Rĩrĩa mũndũ athiĩte ũhiki, nĩguo tũraragia na Bishop PP ngamwĩra, mũndũ angĩthiĩ ũhiki, mũhiki kana mũhikania gũtirĩ kĩndũ maiguaga. Makorwo magĩeterera ũhoro ũcio ũrĩke, mahikanie mathiĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ Bishop James Kimani, ngoro yake nĩ ndĩramenya nĩ ĩretereire mũno aitĩrĩrio maguta na ahote kũheo authority ya wabici ĩyo. So before the Bishop PP Ngure, who is also my mentor, he is also my senior, na nĩ mũrata wakwa, nĩ mũndũ wa Ngai ũtĩĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ mũndũ wa Ngai abararĩtie mahinda-inĩ maya. Nĩ ngwenda tũmenye atĩ he is a man of God that God honors in this in this country. He is a voice, na no nyende tũmũnyitie ũgeni na gĩtĩo kĩrĩa Ngai amũhete. Oya moko maku na igũrũ. Ndĩrenda to the count of 3 nĩ ngũmũrehera Bishop witũ. So 1, 2, 3, make a joyful noise to Jesus as we welcome the man of God. Bishop, karibu. Thank you. And this is my daughter, my second born, okay? Andũ matikauge Bishop gũtungatagĩrwo nĩ kairĩtu. Kĩheo tũtekũmenyaga nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Is my daughter, tũtungataga nake, na ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũnini, othe me haha, tũtungate, na tungatĩre ũcio wona twamũrĩte tũrĩ onao tũkĩtungata. Mũhũrĩirwo hĩrĩ wega. Thank you very much. Thank you for the service. Asante sana. Ndikwenda tũrĩe mahinda maingĩ, tondũ ndĩrona nĩ thaa 5 na ndagĩka 50, koguo twĩ thaa 6. Ngwenda tũikare thĩ, no tanaikara thĩ, I'm sorry. Ngwenda tuoe moko maitũ na igũrũ mũno, tũhũrĩre Mwathani rũhĩ na tugĩrĩrie, na ndĩretĩkia ithuothe tũrĩ a kĩroho. Ko nĩ kũrĩ rũhĩ rwa andũ a kĩroho, nĩ kũrĩ kugĩrĩria kwa andũ a kĩroho. Ko nĩ ngwenda tuoe moko maitũ na igũrũ, tugĩrĩrie mũno nĩ ũndũ wa ũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah! Hallelujah! Shout! Shout for the joy! Shout for the joy! Shout! In Jesus' name. Kone gwada tũrĩ wa kĩroho ũgeithio ũcio mwĩ nake nĩgetha mũikare thĩ mũgeithie wega mwĩre ndĩ gũkũ. Mwĩre ndĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria ngorwo ndĩ gũkũ tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa Bishop elect James Kimani wa Ndirango. Hũrĩrai Mwathani witũ rũhĩ wega. Asante sana. Nĩ kwenda gũkenerera ndungata ĩyo ya Ngai anyita ũgeni Bishop Sami Irũngũ kuma bũrũri wa Jeremani. Ngwenda tũmũkenerere mũno na igua rĩ Kenya na igue gwĩkwega mũno. Thank you Bishop Sami. Mũthuri ũcio nĩwe watũmire ngathiĩ bũrũri wa Jeremani ndakũhaica ndege rita rĩa mbere kuma Kenya akĩhingũrĩra mĩrango. Kwari mwaka wa 2016, I think 2016 or 2015, na rĩrĩa ndamũrirwo gũtuĩka Bishop ndikarire mũno akĩhe marũa ngĩthiĩ gũcera Jeremani. Kuma anyandĩkĩra marũa macio rĩu thiĩte mabũrũri maingĩ mũno mabũrũri makĩria ndiũ ngũgweta atĩa. Rĩu reke ngwete America tondũ nĩkuo super power. Ũragweta America rĩ nĩwona kũngũ guothe no kwega. Hũrai Mwathani tũrũhĩ wega. Thank you very much.
na ndiramwirire oke nigetha thutha wa maguta maya kuria ukwamba kurandi kwa mbere ni bururi wa Jeremani. Niko ndiramwirire oke nigetha akunyite ogeni. Hallelujah. Nituthiete na bishop elect kuria bururi wa Israel na tugithie Egypt, tugithie Israel, twambire guthie Ethiopia. Ndĩrona andũ mararakara tige ndeto cia Ethiopia na kona ndatigana na horo cio, ndatigana na ndeto icio. Ndũĩ maũndũ no maingĩ. Nĩ kwenda gũkenerera atungatĩri arĩa othe njũkire nao, nĩ kwenda marũgame nĩ ũndũ wa kũndehe arĩa tũkire nao ngari ĩmwe kana hamwe, ti ngari ĩmwe cikĩrũmanĩrĩire. Thengiũ mũno. Ndĩna mtume Alexander Jode, ndina mutungatiri kuma kuria Muranga witagwo Kerry, ucio ni ndamwamurire. Twina Apostle Job Mushai ni mumwe muno, turamwamurire the other day, aratwika apostle na ni my brother also by the way. Ngai akurathime. Bishop Joseph Gure nake akoragwo kuria Waiyakwe, turamwamurire last year. Nwakiona twina jeshi njega. Ngai amurathime muno. Ndina Reverend Maina uyu na mukwanjo muhoreirwo hirwega akoragwo kuria Thika. Riu tukiri na andu aingi muno a Ngai. Ni kwenda ku recognize onogorwo mufia ne recognize atungatiri othe Archbishop. Thank you for coming ona gwikara thi ugathikiriria ngiaria kiu no kirathimo kinene muno makiria. Na atungatiri aria angi othe ikiro ciothe itiganite gwenda kumatia itanambiriria my sermon na igongona riakwa muthenya wa umuthi. Kuguo ongathe ciothe na atongoria meguku aini aito Mire Wangeci, Beatrice, asanteni sana, you are my sisters. Ngai amurathime muno inyuothe na mwike wega. Andu othe aria meguku, aciari mundu wa Ngai Bishop elect Kimani wa Ndirango, ni kwenda maimu wanje kioguo. Ngai arogocwo tuthianite oro wega. Niramenya haria twaumire tukite ugo tukite uguo, kwina handu Ngai atwerekeirie. Na wi murathime we, irai muciario ni murathime. O ni murathime. Ngai akimurathime muno. Ni kwenda ona gugicokeria ngatho mutumia wa Bishop elect James Kimani wa Ndirango. Ni ndimwendete muno tondu njiguaga wira uria arutagira muthuri wake na kumumiriria na kumwe hinya na kumuhoera. Wira uyu rutikite moko maku ni monekanite. Ngai arokurathima no thie na mbere kinya marigiririo. Unajua mahali tumetoka mbali sana. Ngai ni atuteithĩtie na njĩra nene. Ngai arokurathima. Even the children, watoto wa mchungaji Reverend, the bishop to be, nĩ ciana no cigũthumbũre uremwo nĩ gũtungata, lakini hawa watoto Mungu awabariki sana. Na tukimaliza pale mwisho tutawaombea na tuwapake mafuta kwa jina la Yesu. Andu othe kinya andu a macini aria maratuthondekeire nyamu ino, andu aria othe a kamera, nindiramenya twi kuria nyumba itu TV, athikiriria othe na eroreri, tumuhure rohiro wega kuria guothe mari. Turerorerwo kundu gutiganite thi cia nanja kundu kuingi na bururi witu wa Kenya. Bishop elect James Kimani wa Ndirango gatagati-ini gaitu ni undu wa kuhotithio ni Jehova. Uyu mundu wa Ngai, Ngai ni amugaithitie kiheo kinene. Ngai ni amuhete ngoro njega. Ngai ni amutwarite ikinya gwa ikinya kuma haria kuhonoka. Thianitie nake kuma kuhonoka, gathiania nake kubatithia, gathiania nake ngamunyitirania uhiki, gathiania nake ngamwamura ta pastor, gathiania nake ngamwamura ta reverend, na finally muthenya wa umuthi ndoka kumwamura atuike bishop. So kanitha wa God is God Ministries muri arathime muthenya wa umuthi ritwi-ini ria Jesu. Na bururi witu wa Kenya onaguo ni murathime ritwi-ini ria Jesu. Tondu gukorwo na bishop mweru thiini wa bururi-ini wa Kenya. Hamwe no ngika ngerekereria utangulizi wangu, ngwenda kwira andu othe aria meguku ni ati turamura mundu mwega, mundu nyonete kuma haria kiambiriria-ini, mundu twikite mushirika, mundu thiete kuma kirathi kia mushirika agathi ugatungata,
twari na kirathi kinene muno na kana gikundi kinene muno kuria Githura ikanitha-inĩ witũ wa Hope of Life Family Church getagwo mission team, na mundu wa Ngai nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kunyitithania andu, gutuhingura maitho kuona maundu maria marabatarania, na agituhe support nene muno, na hau niho Ngai amũrathimeire tondu Ngai nĩ agayagira mundu kiria mundu ara support. Kuona ithu tukite go support maguta maya, Ngai nĩ gutugaithiria maguta muthenya wa umuthi ritũ-inĩ rĩa Jesu. Leo Bishop elect James Kimani wa Ndirango na arugamiriri aku turi akenu muno. Thank you Bishop nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime. Na nĩ ngwenda kwĩgweta marĩtwa makwa, niĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45, na makanitha mangĩ maingĩ mũno marĩa me rungu rwa Hope of Life Family Church, ona kanitha wa God is God Ministries ũrĩa rungu rwa kanitha witũ wa Hope of Life Family Church. Nĩtwanyitanĩra. Ĩno no sister itũ, na rĩrĩa njĩrire nĩ akwambĩrĩria kanitha aumĩte kanitha gwitũ ambĩrĩrie God is God, niĩ ndamwĩrire mũndũ wa Ngai wĩ mũrathime, tondũ nathi gwĩka ũru nĩ ngũka kinya gĩikaro kĩu kũhoya, ngĩũka ngĩthi ngĩhoera nyũmba ĩyo na ngĩmĩrathima, na ngĩmwĩra therema, na he ciugo ndamwĩrire gũkũ woka gwaka ndũnaka kĩrabu, waka nyũmba ya Ngai. Aikorwo waka nyũmba ya Ngai, I will support you gũkorwo ho nawe kinya marigĩrĩrio. And that is why we are here to celebrate wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru Ngai arotũrathima. Rĩu nĩ ngoragwo thĩinĩ wa rĩndiũ-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ na Friday ũtukũ na Saturday thaa 8, na thikĩrĩria kwa ngome gũkũ. Ngai amarathime ũndũ ũmwe. Ngai arotũrathima mũno. Rĩu nĩ thaa 5:59 ngwenda kwaria kiugo kĩa Mwathani, na ndikwaria ndeto nyingĩ. Ngwenda kũririkania andũ arĩa me gũkũ wĩra wa mũtungatĩri, wĩra wa mũtungatĩri, tondũ nĩ wega kwamba kũmenya ũhoro wa wĩra ũrĩa ũratonya thĩinĩ waguo. Bishop elect Kimani wa Ndirango, na tondũ nĩ ngwendete mũno, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima wĩra ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩruta. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona andũ magĩkũrehera indo. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ hena njĩra ũkuona ikĩhingũka. No nĩ ngwenda gũkũririkania o hanini wĩra ũrĩa Mwathani agwĩtĩire, tondũ tũtiĩtĩtwo nĩ ũndũ wa rĩtwa inene, twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, the work of God. Kĩrĩa twĩtĩtwo mũno is the work of God. Ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Na rĩu rĩ, maandĩko mangĩ nĩ matũtaraga atĩ mũndũ kwĩrirĩria kũingĩra thĩinĩ wa wabici ĩno ya Bishop nĩ erirĩirie wĩra mwega, wĩra mwega. Tondũ nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ, kũrĩ mawĩra maingĩ, ona haha hena andũ mena mawĩra maingĩ, no mũndũ kwĩrirĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩ erirĩirie wĩra mwega. Na wĩra ũcio ndauga atĩrĩrĩ is the work of God, ti wĩra wa mũndũ. In the book of 2 Timothy, chapter number 4, verse 2, the Bible says, preach the word, be prepared in the season and out of season, correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instructions. Now, Bible inasema kwamba preach the word, wĩra ũmwe ũrĩa wĩtĩirwo Bishop elect is to preach the word of God. Kũhunjia. Na ndwĩrĩtwo tũmĩre ibuku rĩngĩ, o rĩrĩ twĩ narĩo haha rĩtagwo Bible nĩrĩo tũhunjagia narĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mabuku mangĩ mokĩte, na ndikwenda gũtindĩrĩra kuo othe, tondũ kĩrĩ o mwarimũ wa Bible school. Na ndĩ mwarimũ wa Bible school, tugaga ibuku rĩrĩ, the 66 books, nĩ ciathondekirwo kana ikĩrorwo wega, igĩthũrimwo wega, mabuku macio makĩonekana nĩmo ma kũhunjia. Matukũ marĩa twĩ namo rĩ, nĩ kũrĩ mabuku mangĩ mokĩte, icio nĩ kweli, na nĩ marerwo nĩ gũteo matetwo, rĩu macokio. No we ndũngĩcokia mabuku macio tondũ rĩrĩ ibuku nĩ rĩahingirwo. Rĩu ũrenda gũcokia mabuku marĩa mekire atĩa? Meheririo. Hallelujah.
ndũngĩgirio kũmathoma. Mũndũ athome ibuku o rĩothe, ona rĩa John Kĩrĩamĩtĩ. Ona rĩa John Kĩrĩamĩtĩ no wĩke atĩa? No ũthome. Ona hena ibuku rĩngĩ rĩa form 4 rĩtagwo rĩrĩ, tutakufia papo hapo. No ũrĩthome, tutakufia hapo hapo. No ũrĩthome. But tũrarecommendwo tũthome the 66 books in the Bible to preach the word of God. Rĩrĩa thikagĩrĩria ũkĩhunjia TV-inĩ, thikagĩrĩria ngaigua you have a nice message. Itarĩ nyongerere cumbĩ, nĩ itongerere nyongerere maĩ. To preach the word. Trekende mwarerie kiugo. Wahunjia kiugo, kiugo kĩu nĩ gĩgũkũrehera ũtonga. Ũkĩhunjia kiugo. Preach the word. Wahunjia kiugo andũ nĩ mekũhona. Gũtirĩ ũhonio handũ hangĩ umaga ta mũndũ atahunjia kiugo. Wahunjia kiugo andũ nĩ mekũhona. Wahunjia kiugo Roho Mũtheru nĩ egũikũrũka. Preach the word. Hallelujah. Wathiĩ crusade-inĩ tiga maũndũ maingĩ. Preach the word. Preach the word. Kiugo kĩa Ngai Bible yugaga atĩ nĩkĩo mwĩhoko witũ. Niĩ no wage kũhe maũndũ maingĩ, but you can give me a word. Hallelujah. No wage kũhe mũndũ mbeca, no mũhe kiugo. Maandĩko mauga Peter na Johana magĩthiĩ hekarũ-inĩ magĩkora mũndũ warĩ mũrwaru. Mamwĩrire fedha na thahabu tũtirĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũnengera. Makĩmwĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũkĩra wĩtware. Preach the word. Tũhe kiugo. Atungatĩrĩra megũkũ, warũgama mbere itũ tiga tũhe maũndũ maingĩ. Give us a word. Hallelujah. Ũngĩhe kiugo, maũndũ manene makwa nĩ mekũhingũka. Ũngĩhe kiugo. Ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Psalms 130:5 yugaga atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩhithĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. My hope is in the word of God. My hope. Kĩrĩa kĩratũma andũ magĩe mathĩna nĩ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. No kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Preach the word, man of God. Hunjia kiugo. Ona wathiĩ Jeremani hunjia kiugo. Wathiĩ kwanyu gĩcagi, preach the word. Macio mangĩ Ngai nĩ egũkũrũmĩrĩria. Nĩ ũtonga ũracaria. Macio mangĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa? Na ndũkanahenani na gĩkĩ kiugo. Kĩhunjie Ngai nĩ egũka. Tondũ ona ũtonga waku ndumĩte sadaka-inĩ. Tũraĩtĩkia? Koguo mũno ahunjia atekũrĩmbĩ sadaka, Ngai atũmane na njĩra ingĩ. Tarĩu matukũ marĩa tũratũra, atungatĩrĩ nĩ mũgũ confirm. Kĩondo kĩu ngĩkĩrora. Matukũ ta maya tũrĩ na mwathaici. Andũ maumĩra kũrĩa magoka makarehe. Ũrore kĩondo kĩu nĩ 1,220. Nauma na mũgeni. Ĩndũ kũrakara? Nĩ kũrakara. Gwĩciria ona nĩkĩo mũthuri ũrĩa arorete ũguo akamacokeria. Nĩ kũhĩa. Nĩ wa budget ĩrĩa wĩnayo. Ũcoke rore andũ maragwĩka. Ona he mũndũ ũngĩ ũrokire ararehe kang'ori. Nona kang'ori agĩikia gĩkabu-inĩ karahĩtia. Maũndũ mareke kĩaragĩtwo kĩona ihinda. Kang'ori agaikia kararũmĩrĩire mũtumia ũcio agĩikara thĩ. Nako kang'ori karathi kamumĩte thutha. Kĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩna. Gwĩciria mũndũ wa Ngai nĩ arĩ mũrakaru. Mũndũ wa Ngai nĩ arĩ mũrakaru. Okire kũhotha kang'ori agĩgaikia. Handũ nako gatirĩ na handabu. Handũ gatonya gĩkabu rĩ. Gakĩgwa thĩ. Gakĩanjia kũgaragara. Kamumĩte thutha harĩa gũikarĩte. Gathire gakĩgwa harĩa arĩ. Gwĩciria mũndũ wa Ngai arĩ mũrakaru. Andũ a Ngai atungatĩri mũtikarakarĩre andũ a Ngai. Nĩ matukũ maya ũrĩa kũhana. No nĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atungatĩrĩ me gũkũ. Wona wahunjia kiugo nake Ngai nĩ egũka na njĩra ĩngĩ. Ũteithio witũ nĩ ũrumaga handũ hangĩ. Wapi makofi kwa Yesu.
na bishop elect nyambe ngwire ona ri okahunjia tiga kuhunjia wina wara ongo ni muthenya wa giving na niguo owenjikaga ngera andu ndera kumuhunjia uhoro wa kuruta so be prepared uhoro wake nigetha mundu ndakauge ati ni ahenirio mwire wega turenda kwambiriria uhoro wa kuheana hallelujah no ti ati wi message ni gatagati umoragie ndiramenya haria turorete muramenya haria turathie he mundu ranyita haria ndirarora preach the word and the Bible says be prepared in season and out of season ogwo ne kuga riria wina mood hujia riria utari na mood hujia even ni kwenda ku cancel kidogo the ladies a praise and worship team even the wachugajis all the other na guku because tuthikagiriria ihunjio nyingi no ndathoma haha ni haranjira in the season and out of season riria gwi kwega hena dada yaka gwitu kanitha na ni inaga muno yimaga na ikuru every Sunday na ndiramuritie atiriri dada ndire ndona utirite Sunday onemwe kai wi otahana tumia aria angi tondu atumia aria angi ndwina kuri matirifu kana tiguo tukiaria uria kuri ni kuri hindi ya mabawa na hindi ino wengi tiguo na ndiramuria atiriri kai we mabawa matokaga aranjira thoma hau bishop preach in season and out of aranjuria atiriri Jesu agikangora ndina mabawa ri ikarumbeta kahuo ndina mabawa ndugathie otondu mwitwiraga maundu hunjia riria riagiriire na ritagiriire he ndarorire mutumia wake akihunjia egiti-ini na hindi yo rucini gutuma kwega no akiona ora ndahunjia akiona mundu ndari mutwe mwega uyu ndari mutwe mwega ahunjia kinya ahoera andu kinya maharaga na kuria thi na niwe rucini tuthumburanire nake tondu gwiciragia uguo tuthumburanire githomo ni geka atia yatira riu twakinya gigongona-ini akiona mundu ahunjia kirigwo how no ni ndathomire haha hunjia in season and out of tiga gutira kanitha no ni mwahitania na your wife uratira guthio no na kanitha kuhana ta thibitari nikuo mundu ahonagira ucoka wikara nyumba waikara nyumba ni kunina wa ninwo ni wahoteka preach okura kanitha kiroko tondu wi mundu no urakare no wira wa Ngai no guthine ki ndukihurira mwathani torohirwe wega hunjia mahinda maria magiriire na maria matagete atia ndukahotererio ni ngoma aito ni mohete na mutumia ati ona TV ndungiona yake hunjio tondu rakwira ai wakiwa kia Ngai na niguo wanjika uru ugathikiria kio kia Ngai yani agawikirira muhaka tondu ni mwahitania preach umuthe ndoka gukwira preach mahinda maria magiriire na maria matagiriire riria wina mbeca preach ni otare mbia preach riria wi mukenu muno preach hunjia ndugithocio muriganite umuria ni hunjagia and the Bible says collect rebuke and encourage you correct thondeka andu ndugakirire mundu mahitia make ira mundu handu ndureka wega Bishop Sami kuma kuria Jeremani ni arakire Sunday kanitha-ini gwitu aratuthondekera muno areririe andu atiriri etagirira kwirwo ng'ondu cia mwathani itarari gwika atia ti werwo ni wahitia ukarakara ino uramenya matuko maria turi ona ungiona mwanake ena mwiritu nyumba ndungimwira ni ndungimwira to ni akura kanitha ndungimwira uyu urauga mwathani no mwega but correct haria wona mahitia hena dada emo ya gwitu githomo-ini yariaga BG kinya praise team-ini ni ngiri gukiriria gukirema
Na we ndĩrona mbigiji ĩrĩtwo ĩkarĩo ĩkahinywo ĩgacoka ĩkarutwo nja ĩgacokio na thĩinĩ. Ĩrĩtwo ĩkarĩo ĩcirĩtio nĩ yarĩkio nayo rĩ ĩkarutwo ĩkahuhĩrio kĩnyamũ kĩara mũbira ĩgacoka na thĩinĩ. Rĩu no hakĩona wĩna mũndũ wa praise and worship ũhana ũguo. Rĩu ngĩgeri gũkirĩrĩria ngĩmwĩra dada ĩka ũguo ĩ rĩu ona watua kũmĩrĩa rĩ tiga kũmĩrutaga ĩka ũguo ũkamĩhingĩrĩria na kũu tiga kũmĩherithia. Ngĩona twarie ndeto cia mbigiji ĩyo atiga kũmĩka ũru tiga kũmĩruta na nja to mbigiji ĩrĩa cia nĩ yarĩkio nayo yahũrwo na nja ĩgacokio na thĩinĩ. Collect, rebuke and encourage. Bishop Kimani wa Ndirango gwĩ kĩndũ andũ maracaria na nĩkĩo ngwenda gũkũhe ũmũthĩ ũyũ. Encouragement. Kĩrĩa andũ maracaria ũmũthĩ na kĩrĩa magĩte nĩ encouragement. Gũtirĩ mũndũ ũrekĩra andũ hinya, othe nĩ kũmathinĩkania. Bishop Maina wa OTC Ngai akũrathime. Na thauti ya mũthuri ũyũ nĩ kinyagĩra andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ andũ aya twĩ nao matingĩhota gwĩkĩra mũndũ hinya, no gũtũhinyĩrĩria. So let our churches, rekei makanitha maitũ matuĩke handũ mũndũ angĩũka ekĩrwo hinya. Handũ ũngĩthiĩ wĩ mũhinyĩrĩrĩku mawĩkĩrwo hinya. Tondũ ona ngari ĩrĩa ĩkuaga betũrũ no ĩbataraga ĩgakinya handũ ona yo ĩkaheo maguta. Somebody say amen. Eko kwĩna andũ nyendete ona ta hĩndĩ ndĩrahunjia nĩ andũ akwenia encourage. Ta rĩu ndona ndahunjia ũguo warora thĩ ngona ta itarĩ ũndũ ndĩrauga. No he mũndũ ũngĩ ona kinya ta ũyũ waoya kamera rĩu yake rĩu ndĩraigua no hunjie wega nĩ ndĩramũrathima. Ũkona nĩ wahunjia mũndũ ũngĩ ahumbũria thimũ anjia kũrũthia WhatsApp ndĩkangie ngona ndũrani encourage. We need encouragers even in the house of God. Ona mũndũ ũranjĩra amen bado nĩ arandeithia mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Encouragers. Andũ a gũtwĩkĩra kĩ? Ona ngoro itararia wega ũrĩa ũkwendaga njĩkĩra hinya. Nĩgetha hunjĩria mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ ndĩ handĩ mwamũre na njarĩria ageni ake arĩa etĩte. Ageni aya othe nĩ Bishop elect James Kimani wa Ndirango. No ageni yake no manjĩkĩre hinya hunjie. Somebody say amen. Atungatĩri kĩrai andũ a Ngai hinya. Ma encourage ni. Ũrĩa kũhana. Ndĩrahũrirwo nĩ mũndũ kuma kũrĩa Amerika aranjĩra atĩ mwanake wake na mũirĩtu wake maranjirie kũnyua ndawa cia kũrebia ciongo iria katea irarũga. Nĩma ena mbeca no ndarĩ na thayũ. Aranjĩra niĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩnjarĩria. Encourage people. Mekĩre hinya, mere Jesu no amendete. Tondũ wendo wa Jesu ndũthamĩte. Marĩrie mere Jesu no amendete. And more to that, ngĩthi kũrĩkĩrĩria. Maandĩko marauga take heed. Thĩinĩ wa Acts chapter number 20 verse 28. Take heed therefore unto yourselves and to all flock over which the Holy Ghost hath made you overseers. Nikwenda tunyite that language irauga the Holy Ghost made you an overseer. Not congregation that has made you an overseer. Not politicians, not money, not popularity, is the Holy Ghost. Niwe wagũtuire mũrori wa kanitha. Rĩu bebe akiuga atĩrĩrĩ Bishop atĩ onawe wĩrorage. Atĩ onawe ũkerora. Niĩ ko gwĩkĩra ũndũ ndamenyire. Nĩ kwamba kwĩrora. Tondũ no ũkue mĩrigo mĩingĩ no nĩ wega kwamba we mwene ũkerora. Ta rĩu gwitũ kanitha-inĩ rũcinĩ ndaroka nĩ ndĩaga.
ikuria cia mwiri ngaria wega ndathi gwa Pastor Kelly itanathie kigongona-ini ngamba ngaria kerora to Bible iratwira watanamba kurora andu aria angi wambe wirore nä tå ranyitanä ra na kwä rora gå kå nä maå ndå-inä maku ma kä roho ma kä mwä rä wambe wä rore å tanamba gwä ka å ndå å ngä oro wothe tondå no å tongoria andå å korwo na kå u marathiä rä ndå gakinya nä tå ranyitanä ra wambe wä rore caria ngwatanä ro yaku na Ngai makiria. Because before you preach to people, be a pastor to yourself. Tuika pastor waku we mwene. Mwathani arogocwo atungatĩri. Eko gwĩ kĩndũ kĩa goro mũndũ egwĩka nĩ atuĩke mũtungatĩri wa we mwene. Aiko nĩ ũhoyagĩra andũ ona we wĩhoere. Aiko nĩ wĩraga andũ mathome kiugo nawe amba ũthome. Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ ũrenda gũka kwamũrana haha ndagĩka ta ithaa rĩmwe amba wĩikare na Ngai mũthenya ũmwe. Nĩ tũranyitanĩra? Aiko nĩ ũkwenda kũhunjia ndagĩka 30 gĩikare na Ngai ithaa rĩmwe. Tondũ ũngĩamba kũhunjĩria andũ we mwene ũtambĩte kwĩhunjĩria. Preach to yourself. Reke ũtuĩke pastor waku we mwene ũtanamba gũtuĩka pastor wa andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩkia ndarĩkia rĩu njĩre andũ atĩrĩrĩ nao acirika mena wĩra wa kũruta. Wĩra wa andũ aya angĩ a kanitha is to pray for the bishop. Aiko gwĩ kĩndũ tũrabatara tũbundithie andũ a gwitũ kanitha na andũ othe nĩ kũhoyagĩra mũtungatĩri. Na kanitha ici itũ cia kĩroho nĩ irĩ mathĩna sometimes tondũ mũtungatĩri nĩ wo wĩkuaga na mahoya make. Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ kũrĩ kanitha ũmwe na ndigũtira ngiuga nĩ ũrĩkũ mahoyagĩra kinya baba wao wa mbere na wa kerĩ na makahoera atheru othe arĩa marĩ kũrĩa Uganda makuire. Magacoka makaririkana atheru angĩ marĩ kũrĩa Roma magacoka makahoera baba wao o Sunday. Na kwenda wambe ũrore ĩyo nĩ njĩra nene mũno. Makanitha mothe ta kanitha millions o andũ othe magĩkũhoera ndakora gũtirĩ ngome ĩngĩgũkuhĩrĩria. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Mũtirona ũhoro ũcio? Yani baba mũtheru akahoerwo every Sunday kanitha ciothe. Ta rĩu ũkayore kwĩna makanitha maigana nĩ maingĩ mũno no Sunday no nginya mamũgwete. Atheru a Uganda makagwetwo, atheru angĩ marĩ Roma nao hau magaturanĩrwo, kinya andũ angĩ makuire magekĩrwo hau mahoya. Eko gwĩ kĩndũ mũkũndeithia andũ a Ngai nĩ kũhoyagĩra bishop o mũthenya nĩgetha ahote wĩra ũrĩa Ngai arenda kũmũnengera. The work of the flock nĩ kũhoera bishop, nĩ kũhoera mũtungatĩri. Do you pray for your pastor? Hau nĩ hagithiĩ thĩ. Do you pray for your pastor? Yes. Hallelujah. Ika guoko waku ũguo tũtanauma gũkũ uga nĩ ndahoera Bishop Kimani wa Ndirango. Acio nĩ andũ aingĩ mũno makũhoera. Rĩu tũcaitani tũigana na tũngĩtua gũka rĩ nĩ mũhoere. Atungatĩri bundithiai andũ anyu mamũhoyagĩre. Kinya ngwatanĩro ciothe kĩrĩa ũtũmaga wonekanagia tũka tondũ kinya kũrariga nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ithuĩ twakinya gĩthomo-inĩ gĩa kĩroho tugaga andũ othe nĩ maigana no nĩ kũrĩ ikĩro tondũ Peter nĩwe mũrĩithi wa kanitha wa Mwathani. Peter Johana nĩ gũka rĩu kũruta wĩra hamwe na Peter no ũrĩa mũnene nĩ Petero. Somebody say amen. So you pray for your pastor. Number 2, you honor the office of the bishop. Support the vision, protect the unity, collect with love. Wanyita ito na mũndũ wa Ngai no akĩhĩtagia no ndũngĩgĩũka atĩ rĩu woe raini gũthondekera maũndũ mothe gũkũ ibada-inĩ. No ibada tũthiĩte na mbere wega no ũrenda maũndũ marĩa mothe me ngoro-inĩ yaku mathondekere ha. Tũtingĩka mũcemanio ibada gĩthiĩ na mbere ate woe raini uge kiu kasi ya baba umeiachilia
Mumeachilia kazi ya baba sana. Tutigika mucemanio ibada-ini. Nongera mundu kazi ya baba tumeharibu. Thie kahoro mwire, wi mushirika thie ndugetekere bishop athie. Wi mwire kazi ya baba tutatengeneza. Kazi ya baba tutatengeneza kazi ya baba. Nitwanyitanira. Eko ni baba orari horo cio ri. Tukimutume. Nawe mwambie baba. Tutatengeneza kazi ya baba. Thondeka bishop na njira ya ugi. Kauge keho. Handu wa gukapa. Andu anene matindaga uguo. Mendaga uke na njira ya ugi. Collect with love. Na ngwicire gukinyia hau. Nigetha tukihote gukiamura ndungata ya Ngai. Na riria wona message iria njega. Riria andu matuma ka message ka pray for your bishop. Ka message ko ndiona gagithie muno. No ngiro bishop wanyu ni ahititie leo hakukwa guzuri. Ka message ka ukinya ka forwardagwo. Ka forwardagwo kinya andu amumire kanitha. No ka message ka tuombe taifa. Wako na hatiri ndungi wikaga. No kuga Ngai aririkane buru. Yugiona bishop ametenda dhambi. Niguka forward kinya na ikuru kila mahali. Devil is a liar. Ruko na tukinyie hau twira mwathani atuteithie na ona family muri na wira wa kuruta. Riria bishop kanogete. Inyu ni nyua mbere kumenya weakness. Inyu ni nyua mbere kumurekereria nyumba. Murekererie na mahoya. Ndukanetikire ume nyumba utahoete. Murekererie na mahoya. Acoka hoyai mwire Ngai arogocwo. Tondu hena wira muingi tukumuigirira na wira ucio tukumuhe urabatara mahoya. He mundu wagire ati behind every successful man there is a woman behind. He mundu garugite atiriri there is a complaining woman behind. He mutumia uranegena hau thutha. No nigora kumwira behind every successful man there is a prayerful woman behind. There is a woman, a prayerful woman behind. Kwe mutumia muhoi wi thutha. Taru wanyona hao no godari guku. Mutumia wako ni hatari. Hata hii mambo alisikia akaenda kwa mlima. Akaiombea. Hata sasa tunaongea hapa ni kuomba naomba. Ni mutigasi ati ndathi na horo uguo. Asa ni kuhoya ndireka atia. Ndirahoerwo. We. Na arikia mahoya aruge. Na nikira agithondeke to gutindoro hau. Ni arikia mahoya ki atia. Aruge nyinuke ngore ngima. Ndakaja ati he bũrũri agũtigitie kũhoera ati he Sudani ndikumehutĩtie. Tigana Sudani ona kwĩna andũ kũu. Anyway, Ngai witũ mũrathime mũno na twĩke maũndũ mega. Ngwenda rĩu kũhoya anigetha Ngai arute wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩngwenda Apostle Job Muchai oke haha ahoe na thutha ũcio nĩngũmuona ũrĩa tũgũthiĩ na ngai tũrathime. Only prayers just few minutes atuombe, alafu kutoka hapo tujitayarishe kwa ile kazi ambayo tumekuja kufanya siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle Job Muchai na nimeokoka Yesu Bwana. Na hudumu katika kanisa la Hope of Life Family Church. Ada Bishop Pipi Ngule. Na mimi na hudumu pale kunaitwa Kamuru. Amen. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Nasi tukiomba. Anaweza Bwana. Anaweza
anaweza, anaweza, haleluya, anaweza Bwana, nasi tukiomba, anaweza Bwana, anaweza. Baba, katika jina la Yesu tunainua jina lako takatifu. Asante kwa sababu ya siku ya leo Bwana wa majeshi. Tumekusanyika mahali hapa Bwana kwa sababu ya ibada ya askofu. Jehova, tenda makuu katika hii ibada kupitia kwa mtumishi wako Bishop P.P. Gure, katika jina la Yesu. Kera thime othe mege ikaro-ini giki Ngai monekanire Mwathani muthamaki mwega maguta magĩitanĩrĩrio, reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakũma ndaimono ciothe iria cingĩũka rĩu na cingĩũka after thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetie hinya waku Ngai ũtuĩke wa kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndacokia ngatho. Amen. Asante, tumuhore roho rwega. Thank you. Nigwenda au twakinya mundu wa Ngai ekumoro haria murango-ini tuinirwo rwimbo arehwo ni ndungata cia Ngai nigetha acoke arukame oro haha nigetha oe mihitwa ya kuingira wabici-ini na Ngai ni eguturathima. Asante. Ekumoro haria thutha etikira tu cokoro haria uguo tukurehe na njira njega wale tungega na mabishofu ta meri kana matatu maria megwithie hamwe nake nigetha mandehere mundu cio wa Ngai. Coke tugie rwimbo rwa kuina rukuga ati ucio mutherie na mwamure. Good. Kana rungi rungirehe mundu wa Ngai. Ane Ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩrio maguta Ngai gũitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ngai nĩ ũiguire mahoya mahana gĩkenaga yagĩikũrũkia kĩheo kĩa mwana mwamũre Samweli akĩrwo arathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ Ngai ũitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Nitukwenda kuigua o ciugo igĩrĩ kana ithatu ũira wa ndungata ya Ngai Bishop Elect James Kimani wa Ndirango, na nĩngũria Bishop Maina wa OTC oke haha na no ndĩmũrie nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũnoga no mũikare thĩ tũtigie andũ a Ngai haha ũguo aya matongoretie Bishop na ngene gũtwĩka wega. Asante sana. Mwathani akumio.
hurira indungata ya Ngai ruhiro wega ni atutwara wega muno na atwariria ciugo ciena hinya muno etiguo na ndakenera Ngai muno tondu ciugo iria waria ni tacio ndaire ngiaria imwe ciacio koguo uhoro ucio ni turabatara turutie andu muno uhoro wa kwenda Ngai na kumumenya muno. Thank you Bishop na ndiguthio gwita Archbishop ria mbere ria keri riu ningi guthia gwita ria gatatu etoega gituike Archbishop nigetha gitweherere tuhote kwigangara haha no tukire mugubanga igongona riake atuike Archbishop ni mutungatiri mwega tumite kunene nake mundu wendete Ngai Bishop twaine tutari atungatiri na Apostle Musai uyu na mutungatiri Kimani ni andu aria tumite kundu kunene muno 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 mathina-ini maingi mbara-ini nyingi ona horo ria ndirarutanaga hwai wa kwenda Ngai mundu gwitwo Sifu uhoro uria ndiraragia maundu maria mwiri wiriragiria rwimbo ruria ndirainaga ni ruoyo hunjitie na ruo rahunjirie kinya marona ai turabataranga kuhonoka ringi kinya marahotha ringi ni kuigua yani ni kuri uhoro wa Ngai ukoragwo wihithite no andu tiguo mendaga andu mendaga maundu ma haiguru kuhitukira ndakiuga ni tuwaine na mutungatiri miaka mingi na miaka iyo mingi twi kuria OTC na kundu kungi twathiaga we noe mwana kiore wonekanaga te muhonoku biu uyu ngia muguthire ndangia kuguthire no nie hindi iyo nie ni ngukugutha nie ndamoragiria aya OTC kwagia bara na twakena muno tondu hindi iyo ndari ona kauge kuria tauni nake ari mundu wetigirite Ngai muno na rimwe ni ndaruaga muno akanjira mundu wa Ngai ndugacoke kurwa uguo akahunjiria ngarigo uyu angimenya uria njikitwo ni uria hindi angimenya ni kuri gukiririria riu ni hindi tumenyete Ngai thi ti mwega Ngai akurathime ngwenda kwaria iguru rigie ndungata ya Ngai mutungatiri Kimani wa Ndirangu ni mutungatiri ndimwe miaka mingi muno na mundu ekumenya mundu makiria miaka 20 igathie kugutha 25 mundu icio ndukimui wega riria ndatwikire mutungatiri kuria OTC njuge tondu Bishop anjirie kuhunjia mbere yakwa njuge mutungatiri Kimani ni andu aria matendete bara andu aria ahoreri andu aria mangimenya haria hena ngui ehithire na guku nathie na ndumenye tondu mundu thuire ki ngui mutungatiri Kimani riria anakorwo tugithoma nake kuria OTC ohoreri uria muonaga enaguo kuma hindi iyo no muthi uyu ndungata ino ndiri yacenjia ni mundu ona tunyitirira muno kanitha-ini kuria OTC ona hindi tutari na macini akirutira gutugurira macini tukona ni mundu mwega na hindi wekaga maundu macio mothe ri ekaga nigetha ritwa ria Ngai riki atia ria barare no ndamenyaga kana we ni agatwika mutungatiri na ningenaga tondu ona riria taroka athia kwa Bishop githie athomete ngimenya mundu urandiragirira ni anjia guthi mwena uriku ucio ngimenya ku athiete ndorite ni kwa brother yakwa eri nguru koguo ndwagwire moko-ini moru wagwire moko-ini mega na ndungata ino tutigire twaigua uthukitie ritwa na scandal cia Facebook we ndukire nacio ithuĩ ni twamenyerire ithuĩ ni tuhotaga gupambana nacio uria cioka na riu ithuĩ ni ukiu turumitwo Kenya irumire gathira ritu riukaga na ndege kuma America njuge ndungata ino ya Ngai igwitwo Kimani hindi iria endire gutwika mutungatiri kana Ngai akimwita ni njui Bishop ni mwaritie nake na agiuka akinjira na ningi mwira uguo Bishop akwira ona ni noguo gukwira na we wi ndungata ya Ngai riu kire kia makiria hari mundu uyu undu ni eritwo ni Bishop
oka ndamwira anjirire tui tukagura ite ngimuria ciake kinjira cia kanitha ndirakwira twathire kugura ite atanjitie kanitha kamukunji tukiikua endo na mundu ucio ena mwito wa Ngai na ndimwire wira uyu wa Ngai utari mwite ona ungiita ndungiuhota wira uyu ni uri kurumo ni uri kumeno na nikio bishop auga handu andu makorwo makinyitirira atungatiri ni kumathinikania we ungirumo uri anumito ri we ungithia ICU ungithia ICU koguo njuge mutungatiri Kimani niĩ nĩ njũĩ ndungata ĩrĩa ũratwamũrĩra nĩ ndungata njega mũndũ wĩna matua mega ma gũtungatĩra Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo kũrĩa OTC ona rĩrĩa ite kanitha-inĩ nĩ ndamũheaga we ngamwĩra menya ũrĩa ũgwĩka na akahunjia na mũndũ ũyũ ndaimire iyĩte mũhothi. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ũgatuĩka mũcirika kanitha-inĩ nĩ wamũnengere kawĩra agekaga ũrĩa ũtamwĩrĩte akanjia kũiya mũhothi rĩu ũkamenya ũcio wamũra akaiyaga acirika nĩguo akaiyaga acirika. Koguo tũĩ mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai Kimani na mũtumia wake tũmoĩ marĩ andũ ega ona andũ arĩa tũkoretwo mũcemanio na inyuĩ harĩa kanitha-inĩ nĩ muonete ndungata ĩno ya Ngai ĩ njũru nĩ muonete ĩ njega o ũrĩa mwamũmenyire ithuĩ toguo ahana tondũ ndũkaigua Kimani akĩrumĩra ndũkaigua akĩhũra mũndũ nĩ ndungata twendete mũno. Koguo bishop tũgĩkwĩra tu ũtwamũrĩre mũndũ ũyũ atuĩke bishofu nĩ tũramenya nĩ mũndũ mwega na ithuĩ nĩ tũgũkaribisha gũkũ ofici ya bishofu tũrute wĩra hamwe tũmanĩrĩrie. Ndĩrona twĩna mũndũ gwĩtwo Gĩcane nake amũrirwo we na wiki igĩrĩ kuma ũtuĩke bishofu ĩmwe rĩu weherio nĩ ũyũ rĩu maguta maku nĩ makũrũ ena wiki ĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa ndungata ĩno twĩkũra mũcemanio-inĩ atungatĩri acio me thutha wake na bishofu Maraki maranjĩraga ũrĩa Kimani ndungata ĩno ĩkoragwo ĩ njega kinyagĩ makanjĩra bishop Mwai akanjĩra niĩ no nyende kũgĩa ngoro ta ya mũndũ ũyũ. Koguo tũĩ Kimani mũtungatĩri nĩ mũndũ mwega bishop elect nĩ tũĩ akĩingĩra ofici ya bishop araingĩra tũrute wĩra ũyũ wa Ngai twĩ hamwe twĩna wendo na twĩna ngwatanĩro. Nĩ mwetĩkĩra twamũrĩrwo mũndũ ũyũ kanitha wa Ngai nĩ mwetĩkĩra twamũrĩrwo mũndũ ũyũ atungatĩri nĩ mwetĩkĩra twamũrĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega ona igũrũ nĩ ihĩtũku nĩ rĩhĩtũkĩtie angĩkorwo nĩ moiga nĩ mwega mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo wa andũ. Koguo bishop twamũrĩre mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega na mũndũ ũyũ njuge amũrori nĩ mũĩ akoragwo na ngobia cigana ya ũtungata na mwene ũrĩa ũngĩ nĩ arĩ ndagĩtarĩ gũthondeka andũ ti atĩ amũro kĩheo kĩu nĩ gĩkwehera mũndũ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩronire kinya oete mũndũ akamũthondeka tũhũ mũndũ tũrĩte nyũmba agĩte mbia cia thibitarĩ. Koguo Ngai akũrathime na gwĩkage maũndũ mega. Asante. Thank you bishop. Tuhurire Bishop Maina rũhĩ rwega nĩ atũhe ũndũ mwega mũno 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 makĩria na twakĩigua mũndũ ũrĩa tũrakĩamũra nĩ mũndũ wa goro. Bwana asifiwe. Nyambe njuge nguo iria tũgũkũhe na mũkwanjũ na ngũbia ndikwenda ũcirore na njĩra ĩngĩ ngwenda ũcirore arĩ wĩra nĩ wĩra Ngai arakũnengera na he kĩndũ kĩmwe nyonete kũrĩ we na nĩkĩo ndĩrenda gũ-confirm about the calling. Mwĩto ũtũmaga mũndũ ũtindĩkaga mũndũ kinya agetĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Mwĩto na mwĩto nĩ maũndũ matatũ tu. No wĩtwo ona ũtarĩ wakorwo rungu rwa mũndũ. Is it true? Yes. Na nga-confirm in the book of Amos Bible iguaga atĩ arĩ o mũndũ mũrĩithi tu wa ng'ondu na kũu no Ngai akĩmwĩta.
he mundu ngi nake urutaga wira kuruta wira kinya mundu ucio ageka atia akamukira kiheo kuruta wira because ne turi na atungatiri faithful mamukirire kiheo ni undu wa wira uria marutire na kwirutira kwao. Ndiacokere Ngai ngatho tondu twina TV ya Nyumba Itu TV. Iyo yumite handu hanene muno na Mwathani anjiririe horo wayo. Rira twaraunchire kibindi gietagwo hinya wa kiugo kia Ngai mwaka wa 2009. Mundu wa Ngai niwe warihaga that program for 2 years. Ni undu wa gwitikira kuriha kibindi kiu, Ngai akimugaithia kiheo kia maguta. Kuri andu mahuraga kigongona mekogona ni kiu Ngai akametira hau. Kuri andu matungataga mutungatiri wa gukua bagi kuruta mawira macio mothe, akiruta wira ucio ri Ngai akamwitira hau akamugaithiria ni undu wa wira. Na ungi wa gatatu ni aciari ao marutite wira, makiruta wira munene, maruta wira ri na Ngai akiona ciana ciao acigaithirie kirathimo. Nikio muonaga ringi mundu baba wao ari mutungatiri nake akakorwo ri mutungatiri ni tondu ni Ngai utumaga maundu macio mothe mahanike ni undu wa wira uria warutirwo nu ni ithe wao. Hallelujah. Amen. Riu kwenda gwika introduction yakwa na ni njui Ngai guturathima. Njuga muthenya wa muthi aria tucemanitie arata aitu kanitha wa God is God Ministries atugatirire me gikaro giki, bishops, reverends, apostles, pastors na evangelists na aruti wira othe a kanitha na atongoria aitu na aini aitu tugomanite hanigetha twamure Bishop elect James Kimani wa Ndirango thiine wa wabici ya bishop. Ni ngwenda kumuria inyuothe tugomanite haha, ni mugwitikira twamure mundu uyu wa Ngai muthenya wa umuthi? Ngwenda kuigua mugambo munene ukiuga yes. Ugai ni tugwitikira. Ngwenda wekinye guoko na iguru nigetha andu mone ti kuringiririo. Rwimbo ruinagwo ati ti kuringiririo ni nie ndekire atia nderutire. Ni mwitikirite? Ndera twarie na mugambo munene muno wiguike kinya TV ni andu mamenye guku kwina andu aingi. Ni mwitikirite? Ni twitikirite. Ni muri muteaga? Ni mugo support kioneki? Ni muri muhoyagira? Undu ungi wa mwisho, ungienda kumenya mune atamburite maguta maku ni gukunengera indo ciake igukuhe. Agikurehera gicunji kia 10 akurehere mihothi ukamenya mundu ucio ni atamburite maguta makwa. Amen. Ni menyete undu umwe ni kuri andu gitu kanitha matwaragira ringi Bishop Maina wa OTC na mathomaga oku o gwakwa. Andu acio ngumeka atia muvia tondu mukunjira thutha uyu ni atia gwika. Mundu agikurehera indo mundu ni amenya andu ni mandia indo. Bwana asifiwe. Amen. Tondu maguta maria utite nimo makurathimaga. Amen. No maria utatite matigaga atia na shirika akwa othe tondu marathikiria TV inyu mutora kwa Bishop Maina wa OTC rucio mugathi kuo mugathoma kuo. Ni mujeka uru muno. Na ni tondu ni ngwambia kuratha nganjiriri ngambe Januari tondu ni ngambia Januari na waku othe moke mwena uyu no mani ati mario kwa Ngai kana mena kou kana mena guku bata maeko meko Ngai. Riu ni ngumuria andu a God is God Ministries ni murirahagira mutungatiri wanyu indo cianyu? Ni muri munyitagirira ona kioneki giake? Yes. Hurira Mwathani witu ruhiru wega. Kiuria giki kia mwisho, ni mukwambia na umuthi? Niki ri mwena uyu tukwambia? Ni mukwambia na umuthi?
Asanteni sana. Asante. Riu kwerekera kwi ndungata ya Ngai Kimani wa Ndirango ndimurie ciuria ciganona na ngerego turathima. Bishop elect Kimani wa Ndirango, today having understood and sacred responsibility entrusted to you and the work that lies ahead of you, I ask you these solemn questions before Almighty God, His church, and these witnesses. Nyambe ndimwire ati ndiramenya nuramenya murigo uria turakuigirira. Gushe ndiro understand murigo wa makanitha. Murigo munene muno muno watungatiri meguka gukuririra. Kinyage makahingirwo nyumba magoka gwaku. Nuramenya murigo uria winaguo munene muno wa kuigwirira andu tha. Ni hari muthuri wa gwitu kanitha ayaga mawira mothe, mwana ingatwo cukuru hoya, agura ng'ombe hoya, igika maundu macio mangi hoya ati ndirira nyita wega ati hoya ni ngarigwa ni kiki ungihoya mahoya macio ati we ma ng'ombe yo no na wina wira munene muno ya ciara tucokie nga wira muritu muno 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 mundu ahurirwo nioka atengeretio nioka na riu mundu twika bishop ma pastors ni amarikaga atia na dina kiuga mundu ahingirwo nyumba agike atia agioke no ona mutungatiri abatie yahingwo yaku ndugathi gwa shirika uthi kwa bishop weterere andu riu understand ite oguo ri ni gukuria ciuria ici. Do you confess your faith in the Lord, in the one true God, Father, Son, and the Holy Spirit, and affirm Jesus Christ as your Lord and Savior, and the Holy Scriptures as the Word of God? Will you faithfully uphold the Christian faith throughout your ministry? Sema, yes, I do. Yes, I do. Do you willingly accept the sacred office of bishop, understanding that it is a calling to serve God, His church, His people, with humility and faithfulness? Say, my yes, I will. Yes, I will. Will you faithfully fulfill the calling entrusted to you, giving yourself wholeheartedly to the service of God and to the kingdom of God and spiritual growth of His people? Yes, I do. Yes, I do. Good. Wapi makofi? Nigukuria ona gikoyo ngoria atiriri mundu wa Ngai. Ni uri etagirira Roho Mutheru. Akuhe ugi. Akuhe hinya. Agutarage. Agakuhe roho wa gutauka. Mahoya na kuhunjia na gutongoria andu. Na wira munene muno uria wehokerwo ni Ngai muthenya wa umuthi ni ugwika uguo. Ni ngwika uguo Ngai andeithitie. Hurai mwathani turuhiri wega. Ni ugutwika mwihokeku gutungata gwikira kanitha wa Kristo hinya na kwaria uhoro wa uthingu na kugathiriria thayo na uhoro wa witikio wa Kristiano na wendo na urumwe na ngwataniro gatagati-ini kandu a Ngai. Ni ngwika uguo Ngai atuike mundeithia. Urai mwathani turuhiri wega. Ni uguthii na mbere gutwika mwihokeku hari mutumia uyu waku, kumwenda, kumutia, kumugitira, ona we utwike mutungatiri wa nyumba yaku na kumenyerera Ngai uture thiini wa nyumba-ini yaku wina thayo na ningi family yaku iture na thayo. Ni ngwika uguo Ngai atuike mundeithia.
tuguthio na mbere na ciũria icio. Mutungatiri kana Bishop Elect Kimani Ndirango ndenda gugutongoria thiini wa mihitwa ya wirutiri kuri bururi na kuri authorities. Ugucokera thutha wakwa kana ndarikia gukwira ukuga ni kuhota Ngai ahotithia kana uria ukuhota kuga. Ni uri hoyaga na wihokeku na gutia na gutungata bururi na kuhunjia thayo na uthingu na uma na urumwe na uthii wa na mbere wa andu. Ngikorwo Ngai ni kundeithia. Mwihitwa wa wirutiri hari utongoria wa kanitha kana wa kigongona ni uritiaga na kurumirira na kwinyihiria utongoria wa kiroho na kuiga kwinyihia wina ngoro ingithomithio kana ingifundithika na wi mundu ungihokerwo na wirutire guthikiriria guthondekwo gwa kiroho. Ni ngwitikira Ngai atuike mundeithia. Commitment ingĩ nĩ ya gwathikĩra bishop ũrĩa ũrakurutĩra igongona. Nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtĩa bishop waku ũrĩa ũrakurutĩra igongona mũthenya wa ũmũthĩ, Bishop PP Ngure, na kũrũmĩrĩra maũndũ ma leadership ya kĩroho kana ũtongoria wa kĩroho ũrĩa ũbuatanĩte nawe kana ũrĩa ugutongoretie rugendo-inĩ rũrũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩ mwathĩkagĩra na gĩtĩo na ngoro njega na kũmũtĩa na kwĩrutĩra. Kũmũtĩa nginya thĩ gakũnjũ. Mwathani akũrathime. Nĩ tondũ Bishop Elect James Kimani wa Ndirango nietikirite na kumenya wega uhoro wa murigo uria enaguo na uria Ngai amwihokeire na wira uria munene Ngai amuhe. Riu nigwenda gukuria atiriri, ugitonya wabici ino ya bishop ni kuringiririo kana ni kwenda? Na nie ndiendeire na ngoro yakwa. Tokorwo ringi bishop ni andu magutindika muthuri ucio kunyitite angikurekia no kuro ngiura ona ni ndimwethete. Koguo ni ugukiamukira wabici ino nigetha utungatire Ngai thiini wa kanitha wa God is God, na tutiko kwamura tu utungate kanitha wa God is God, tuko kwamura utungate kanitha wothe wa Kristo. Mundu agekoma kuria uma ndi ukamurutira igongona. Ngai arokurathima. Amen. Riu ni ngukuria uthiage na njira cia uthingu na kwenyihia kunene na wendo na gwathikira kiugo kia Ngai muturaini waku wothe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Riu ni ngwenda gukwira ati tugukwamura na uturie kirigiro na witikio ukirowaga na challenge ciothe cia muturire ni undu wa murigo uria Ngai akuhe. Na thutha-ini ni ukahota kuga thiini wa Timotheo wa 2:4-7, I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. And you hold firmly to this promise. And he who began good work in you will carry it on to the completion until the day of Christ Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Therefore,
keep the faith. Remain faithful to your calling until the end, trusting that one day you will hear a word of the Lord saying, well done, good servant and a faithful servant. May God give you grace to fulfill the vows, remain faithful to Christ, serve His church faithfully, and finish the assignment He has entrusted unto you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kanisa tupige makofi. Tuendelee ama tuachie hapo? Tutigiritie kunene. Icio kine kwa sign ndio wa time. Leo kwa sign those two vows thereafter. Ino tuguthi hinya ni ndio wa mahinda. Uganie gweciria ni tungiacenjia muikarire o hanini ni gwenda urugame haha nigetha mundu wothe akuone. Ni mwamuona riu? Ni nguona andu marenda kumuona uthio akihita mihitwa na ni nguri anyitirwo microphone to ni gwenda kathi kau akanyite mwena omwe na kau na guoko kuu kungi oe na iguru. Ina ni ria kinya riu guoko kumwe woe na iguru uguo kuria kuorio kuoe pio kwenda gutura guture endo gati kuringiririo no wekete atia gwenda ugi atiriri nie James Kimani wa Ndirango ndaga thumburo ringi riu. Good, thank you. Ni gwenda wanirire pio andu othe mekure makoigwe nie James Kimani wa Ndirango ndugamite mbere-ini ya Ngai uria munene mbere ya bishop wakwa na family na kanitha wothe wa Kristo na andu aria magomanite na aira othe aria meguku ati ni ngwihita mwihitwo uyu menyete wega wabici iria ndiraingira ni gwenda kumbura ati ni njitikitie Ngai Ithe na Mwana na Roho Mutheru uria wombire iguru na thi na ngetikia mwana wake wa mumwe uria ariwe mwathani wakwa na muhonokia wakwa uria wakuira ni undu wa mehia makwa agikua na akiriuka na riu ni aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ni njitikitie uhoro wa Roho Mutheru na maandiko ma Ngai maria Ngai witu aheanirie uhoro wamo ni njitikitie uhoro wa kurekerwo mehia ona gukariukwo kwa aria akuo ona uhoro wa muoyo riu ni ndaumbura ati Jesu niwe mwathani na ni ngwineana na neane muturire wakwa kuringana na kiugo giake ni ngwineana kuriwe kuringana na kiugo giake ndokoretio ni Roho Mutheru ni ngwenda gwitikira wabici ino ya bishop na wira wothe uria ngwihokerwo na murigo uria wothe ngunengerwo ni ndawoya na ni nguhoya Mwathani andeithie na ni ndihoyaga Mwathani muno ndi wabici ino ni ndauga umuthi ti kuringiririo ti gutindikwo ati nigetha nyamukire wabici ino ndamiamukira na ngoro ya kwenda ngimenyaga uhoro wa wabici ino to ritwa tungwitwo ona to gitio no ni wabici theru ya uthamaki wa Ngai na mwito uria umaga kwi Ngai wi kanitha wake na andu ake riu ni ngweneana kuri Ngai ni undu wa mawira mothe maria me mbere yakwa ni nguhunjia uhoro uria mwega
nĩngũnja ũhoro ũrĩa mwega ndĩyũmĩrĩirie itarĩ na mwĩtĩkanio ndĩyũmĩrĩirie itarĩ na mwĩtĩkanio nĩngũhunjia kiugo kĩa Ngai na wendo nĩngũnja kiugo kĩa Ngai na wendo ona kũrutana na gwĩkĩra na hinya ndĩna wĩhokeku gwĩkĩra hinya andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya gwĩkĩra hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya gũthondeka arĩa mena thĩna ndĩna njĩra ya ũũgĩ gũthondeka arĩa mena thĩna ndĩna njĩra ya ũũgĩ na wendo gũcokereria arĩa magwĩte ngwĩneana kwĩ Ngai na ngoro yakwa nĩgetha hote kũnyita arĩa morĩte ngĩtuaga arĩa angĩ arutwo a Mwathani nĩngwambararia atongoria nĩngũbundithia arĩa matungataga na ndũme ũthamaki wa Ngai ũgĩe na hinya nĩndĩhunjagia ndĩna mũtugo mwega ndĩna gũtabarĩra kwega ngĩonanagia ũhoro wa Kristo nĩngwetera Roho Mũtheru anjĩkĩrage hinya akahe ũũgĩ akandongoria akahe wega wake na nĩngwĩneana thĩinĩ wa mahoya kiugo-inĩ gĩake na gwathĩka na kũmwĩhoka thĩinĩ wa wĩra wothe ona mathĩna mothe ma wĩra wa Ngai nĩngũtĩĩa bishop wakwa arĩwe baba witũ wa kĩroho ũrĩa ũndeithĩtie gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũmũtĩĩa nĩ tondũ ndwanyia wabici-inĩ ya bishop nĩngũtĩĩa kanjũ yothe ĩrĩa yũkĩte ya kũnyamũra atongoria kanitha atungatĩri atongoria othe na ndungata cia Ngai nĩngwĩneana na kwĩnyihia kũnene na wĩhokeku mũingĩ gũtĩĩa kwĩhokeka kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ ndĩna wendo mũingĩ mũno nĩngwĩtĩkĩra gũthondekwo hau nĩ hega mũno nĩngwĩtĩkĩra hau nĩ hega mũno ndĩna kwĩnyihia na gũtĩĩa wabici ĩno ndĩnayo nĩngwĩrutĩra rĩrĩa itaronwo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩronwo nĩngũtĩĩa famĩlĩ yakwa mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩndĩcitungataga na famĩlĩ yakwa yothe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na gũteithio nĩ Roho Mũtheru nĩndahĩta mĩhĩtwa gũikara na ũthingu na wĩhokeku na kwĩnyihia na gũthera na gwathĩkĩra Ngai nĩngũrora mũtugo wakwa ũira family na maũndũ marĩa Mwathani anengerete nĩngũgeria mũno gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mwĩtwa wakwa rĩrĩa ndanyihĩrwo nĩndĩtĩkagĩra nĩndanyihĩrwo na ngahoya mũhera ngetĩkĩra gũthondekwo ngetĩkĩra gũcokererio harĩa hagĩrĩire na gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai
Nindehita muthenya wa umuthi. Ndehita muthenya wa umuthi. Kujitania kanitha wa Kristo. Kujitania kanitha wa Kristo. O mundu agikorwo kuria aumite. O mundu gukorwo ona kuria aumite. O dini yothe agikorwo thini wayo. O dini yothe agikorwo thini wayo. Nigutumira wega wa Kristo. Nigutumira wega wa Kristo. Wega wa Kristo. Na iheria ciothe ahete. Iheria ciothe Ngai ahete. Nigetha ndimutungatire na uthamaki wake woneke wina hinya. Gethe mutungatire nigetha uthamaki wake woneke wina hinya. Amen. Oya guoko gwaku uguo rita ringi. Uge muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi. Ni ndeneana pio guoko-ini kwa Ngai. Ndeneana pio guoko-ini kwa Ngai. Na ni ndamukira mwitoyo na kwinyihia. Ndamukira mwitoyo na kwinyihia. Na gikeno. Na gikeno. Na ngoro ya kwenda. Na ngoro ya kwenda. Na ni ndahita mwihitwa. Na ndahita mwihitwa. Ni ngutungatira Ngai na wihokeku. Ngutungatira Ngai na wihokeku. Hunjie kiugo. Hunjie kiugo. Ndeithie ruru rwa Mwathani. Ndeithie ruru rwa Mwathani. Na gutia andu aria merutagira wira-ini wa Ngai. Na gutia andu aria merutagira wira-ini wa Ngai. Na kumenyera family yakwa. Na kumenyera family yakwa. Na guthi na mbere na gutangatha injiri. Na guthi na mbere na gutangatha injiri. Ni nguhoya Ngai andeithie. Ni nguhoya Ngai andeithie. Mwihitwa-ini uyu wakwa. Mwihitwa-ini wakwa. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Wapi makofi? Riu tondu Bishop ni ahite mwihitwo ucio na ni ngwenda kuga Ngai aroturia mwihitwo ucio wake. Ngai aromuikaragia na murumbuyagie. O kinya hindi ya mwisho, hindi ria Mwathani agacoka, riria akauga ukandungata yakwa ni undungatire, ni urutite wira mwega, na wakorwo wi mwihokeku matuko-ini maku, tonya nigetha ugayo thamaki. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hurirai Mwathani witu rohire wega. Shout for the joy. Gwenda Bishop aheo handu angisai by the way no ukiona haha kana handu hangi good. Asante. Dogasina nyumba nyekwo goganie thabiria theru hĩndĩ arĩkirie kwĩta ndacokire kũgarũrũka oi Jesũ mũtũmwo mwĩhokeku nĩerire ithe waba rũgama ndũgacine nyũmba ndonyekwo goganie thabiria theru natũranirie na tunyani na gĩtũrania gĩkanĩro gĩkana igethĩ ciĩrĩgĩrĩro nĩerire ithe baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonyekwo goganie thabiria theru ndĩrarĩkirie kwĩta ndacokire kũgarũrũka Jesũ mũtũmwo mwĩhokeku nĩerire ithe baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonyekwo goganie thabiria theru rĩtwa rĩa mamũtheru tirwo nĩ gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa cira wa igũrũ nĩerire ithe baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonyekwo goganie thabiria theru onokio ti kũnyitwo ndanyitirwo thiĩ mwene
twarire ndĩendeire aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kwĩna riri wa kanitha akĩrirĩra mwathani akĩonoka aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire mũtumia wa maraya akĩrirĩra mwathani akĩmuonera aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire na gũkuĩ no ta kũmwe njikaraga ndĩtarĩire njetereire aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathani akĩona aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire mũtumia wa maraya akĩrirĩra mwathani akĩonoka aca ndingĩira aca ndingĩira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ athakame mũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũgĩgatũitĩrĩria ũtui wa thakame na maĩ gakoro kwa andũ akire meriana wanu na maikia thambia mbere ũtĩthĩkĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu igĩkorwo mĩaka 40 na andũ ũrĩa warutire Misiri ũkĩmanina iga marakariganĩrwo ĩmaya matũndũ gatunine ociathurio na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩthai agimomithĩka yothe akĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ĩkĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na roho na nabi atĩnyũkarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke mberũ ngoro ciothe ciothe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩthai agimomithĩka yothe akĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ĩtĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na maroho anabi atĩ nĩũkarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ ũtonye thĩinĩ ũkarũga mbere mũromo-inĩ rĩu nĩngaigua mũgambo waku mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe wathana mũthanagia atĩ nĩmataragio nĩwe. Asante.
Asante. Thank you. Na tuthie na mbere oro uguo ni tondu twenda mwathani muno etiguo. Asanteni sana. Andu aria ngukite nao mokero haha niga tuneane mihitwe ino kwi bishop tondu riu ni ta ori ndaingirire wabici etiguo. Amen. Ekuo riu. Asante sana uka Bishop Sami na aria ngituma nao tuneane mihitwe ino ni personal vows ni ngine ya kanitha Ngai ero kurathima ona mihitwe ino migo wabici ukaririkana uhoro uria waririe Ngai akurathime. Amina. Yes. Asante sana. Ino egikorwo ndi nayo na Ngai aturathime makiria. Amen. Rwimbo rwa ino tugikuonja indo ici o ru rwathi na mbere. Uka mwathani utonye thiini ukarugambe mboromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku mwathani Jesu utonye thiini ya ngoro yakwa ni theru nigetha ituike nyumba theru ina nduma ya wia na thau mwathani Jesu utonye thiini akiondekera nigwenda twiharirie riu nigetha ndungata ya Ngai iturie ndu haha and koni ndathegerio hanini haha uguo nigetha tucoke thutha hanini. Bishop niwe waruta wira ucio wega. Thank you. Ni ndeithia na mai mamwe Bishop atanaturia ndu o mai mothe mai ni ndahoera mai maya marathime kigongona giki hatuike handu ha kurathimanirwo hatuike handu ha kuhoerwo ni ndamarathima rituni ria Jesu ndahoya giki gituike kigongona nigetha ngitiria Bishop maguta maundu maya mothe metikirike ritwa-ini ria ithe witu ria muriu ria Roho Mutheru. Amen. Atanaturia ndu ni gwenda tuhoere maguta maria twinikire namo haha. Mwathani ni ndagucokeria ngatho ni wega ni ndu wa maguta maya ndarehe mbere ya andu aku nigetha mamure ndungata yaku ino egwitwo James Kimani wa Ndirango ndamahoera ndamamura ndamatigithukania na maguta maria mangi mothe nigetha maruta wira wa kwamurana ritwa-ini ria Jesu ni ndagutia ndakunenehia tondu we niwe Ngai kimahuthire nigetha ona andu aria megukwo ona mamukire kirathimo mamukire unene wa Ngai in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Unegwenda ndungata ya Ngai iturie nduoro haha ninguria the ordaining council ikuhiriria haha yothe then kuma hau atungatiri othe mena nguo nio mekwamba guka acio angi ningumoria na gitio kinene tukorwo haria thi uguo na gitio kinene. Bwana asifiwe. Amen. The other bishops tugukorwo haria thi aria mena nguo nio megukorwo thiini wa dais na gitio kinene piu. Likana Joshua gombo yaku we Jehova yagiririe babarito yaku itheru lisono mahuta maria wamwitiririe na maraso mwaliviria ndori ithanduku ya mwito yaku rĩrĩ
nĩo nyũrũrũkĩria Jeriko matukũnĩwe tarĩ njuna nyoti waku Jehova Ngai wainaini makiarĩa matũire Kanani tuoya moko na igũrũ tũkĩina rwĩmbo rũu aruge wĩra wake ndũtariĩ kabũitho witũ Ejeri mũnene na ũtugi inyerĩire na maroho manabii amenyũkagarũra meciria makoro ciothe matuĩke merũ ngoro ciothe na tumia anake na airĩtu na ciana cia ng'enge wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ejeri mũnene na ũtugi igeranĩire na maroho manabii akĩnyũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ ngoro ciaku ciothe na tumia anake na airĩtu na ciana cia ng'enge irathimo mĩthemba yothe Yesu Ejeri mũnene na ũtugi igeranĩire na maroho manabii akĩnyũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũmũthĩ ũyũ na hinya ũrĩa Ngai ũtũhete na anointing ĩno ũtũhete nĩ tũratangatha ũmũthĩ atĩ ndungata yaku nĩ yaingĩra obici-inĩ ya Bishop kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa matu-inĩ tũratangatha grace njerũ anointing njerũ ũũgĩ mwerũ ũmenyo mwerũ favor njerũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũrahoya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũmwambatĩria Ngai na nĩ ũkũmũgitĩra Mwathani nĩ ũkũmũhe support in that new level Jehovah God we are here as witnesses and Jehovah God we declare today that today he is Bishop James Kimani na Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ mangĩbanga against him ũngĩgacĩra nĩ twamũrathima ta ndungata ciaku Ngai in the name of the Father the Son and the Holy Spirit amen tũgĩthiĩ na mbere na mahoya apari moko manyuoro haha ndungata cia Ngai mũigĩrĩrie moko thank you in the name of the Father the Son and the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you for your servant, James Kimani Wadirago. Today we set him apart for the work of which you have called him. Give him wisdom, holiness, humility, courage, discernment, and love for your people. Empower him to preach, to teach, to collect, to encourage, to restore, to equip, and raise faithful servant
of your kingdom. May his life and ministry glorify Jesus Christ and advance the gospel to the nations in the name of the Father. Bishop-elect James Kimani wa Ndirago, in the presence of God and his people, I lay hands upon you as a sign of your setting apart and consecration. May the Holy Spirit rest upon you. May his wisdom, holiness, courage, compassion, discernment, and grace accompany your ministry. Muthenya wa umuthi nindakuhoera Bishop Kimani wa Ndirago nigetha Ngai akuhe ugi umiriru na uhiriru na ngoro ya kwenda andu a Ngai. Mwathani akuhe hinya kuma umuthi wa kuhunjia, kufundithia na kwarageria andu na kumonia mahitia mao, kumomagiriria na kumacokereria, kuma-equip na ucoke ukirie ndungata cia Ngai thiini wa uthamaki wa Ngai. Muturaini waku gocithagia Jesu. Rekio tungata waku utume uhoro wa Ngai uhunjio thi yothe. Ndakwariria Kimani wa Ndirago uhunjie thi yothe, uguo niguo ndakwariria. Wambiriirie na gugukayore, wambiri na Comarox, uthiete mabũrũri ma nanja, uhunjie Nairobi yothe, uhunjie Nyandarua, uhunjie Nyeri, uhunjie Laikipia, uhunjie Meru, uhunjie Western, uhunjie Coast, uhunjie bũrũri wothe, uthie Afrika yothe, uthie thi yothe, mabũrũri ma ndũirũ na mathũngũ, mabũrũri ma Arabu, uthie na mbere kuhunjia ũhoro ũrĩa mwega o kinya rĩrĩa Jesu agacoka. Amen. Ndakuigĩrĩra moko makwa nĩ ũndũ wa gũkwamũra nĩgendũ wa wĩra wothe mwega. Roho Mũtheru aroge igũrũ rĩaku, ũũgĩ mũingĩ ũke igũrũ rĩaku, ona ũtheru na ũrũme wa kũhunjia injiri na kwenda ũhoro ũyũ na njĩra ya ngoro yaku, ona kũgĩa na ũũgĩ. Wega wa Ngai ũrotwanaga hamwe nawe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Leo nĩngwenda ona mũndũ ũrĩa ũraremwo nĩ kũrũgama arũgame tondũ nĩ kwakinya ihinda rĩa maguta rĩrĩa tũgwetereire. Andũ othe marũgame. Na nĩngũhoya Ngai wa igũrũ maguta maya makĩgwa igũrũ rĩa Bishop Kimani wa Ndirago, aria megũkũ arwaru mamũkĩre kũhona kwao. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ndĩraigua kwĩ mũndũ ũtũrĩte ena thĩna wa backbone, ũmũthĩ ĩkũrũngana ndũgaturwo rĩngĩ in Jesus name. Amen. Kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũkire gũkũ ena thĩna wa maũndũ atangĩhota kwaria, ruo rwĩ thiri-inĩ mũno na ndũhota kuga na ndũhota kwĩra andũ nĩkĩ gĩkũgiaga. Ũmũthĩ maguta maya makĩgwa igũrũ rĩa Kimani wa Ndirago, Mwathani arokũhonia completely. Amen. Ũndũ ũtakarware rĩngĩ, ũriganĩrwo nĩ ruo rwaku. Na ndĩrarĩria kinya arĩa me TV-inĩ maratuona atĩ mamũkĩre ũhonio mũthenya wa ũmũthĩ. In the name of Jesus. Amen. Maguta maya makĩgwa igũrũ rĩa Kimani wa Ndirago, we waremirwo nĩ kũruta biacara ĩkĩgwa, ũmũthĩ kuma ũmũthĩ nĩ ĩracokerereka. In the name of Jesus. Amen. Oh my God. Amen. Oh my God. He mũndũ ũngĩ watahirwo ngari, ndĩratangatha ũmũthĩ ngari ĩyo nĩ ĩgũcoka. In the name of Jesus. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũhinyĩrĩirio mũno nĩ thirĩ egũkũ, ndera gũtangatha thirĩ ũcio ũkũhinyĩrĩirie mũno kuma ũmũthĩ maguta maya makĩgwa igũrũ rĩa Kimani wa Ndirago, nake Ngai nĩ egũkũhang'ĩra tondũ Ngai nĩ egũtũma maguta maya marute wĩra mũno. Ndĩraigua kwĩ mũndũ ũngĩ wahingire kanitha, ũmũthĩ kwĩna restoration. Amen. Kwĩna restoration. Yes, Jesus. Andũ kamake kana wĩna andũ atano, kaba wĩna andũ atano na maguta ma Ngai. Amen. Kaba wĩna andũ atano we mwĩtigĩri Ngai. Amen. Ũkĩra makiri na ndũrĩ na Ngai. Preach. Amen. Mahinda marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Amen. Hallelujah. Amen. Oya imoko manyu rĩngĩ na igũrũ.
Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani ndagũtĩa nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ tarĩki 22 mweri wa 8 2026 o ta ũrĩa Samueli oire rũhĩa rwa maguta na rũihũria agĩthiĩ akĩamũra Daudi. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ Bishop P.P. Ngure wa kanitha wa Hope of Life Family Church no hoti ũrĩa hetwo nĩ kanitha witũ wa Hope of Life Family Church, no hoti ũrĩa hetwo nĩ thirikari itũ ya Kenya, no hoti ũrĩa hetwo nĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwamũra ndungata ya Ngai na ũndũ wa hinya ũcio, na nĩ ngwenda kwaria maũndũ maya atĩ Mwathani nĩ agũka igũrũ rĩaku na njĩra nene. Maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aitĩrĩrio maguta Roho Mũtheru akĩgĩa igũrũ rĩake na agĩũka na njĩra ya hinya mũno. Ona hĩndĩ ya Saũlũ amũrirwo nĩ amũkĩrire ũhoro wa ũrathi rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Onawe nĩ ngũkũhoera wambirie kũratha mũthenya wa ũmũthĩ, wai moko manyu na igũrũ. Mwathani nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa, ĩtĩkĩra maguta maya makĩgwa igũrũ rĩa mũndũ wa Kimani wa Ndirango, ĩtĩkĩra kũruta wĩra mũnene, ĩtĩkĩra Ngai wakwa, ĩtĩkĩra Mwathani. Nĩ ndakũhoya maũndũ marĩa araremetwo nĩ gwĩka nĩmekũhotekeka gwĩkĩka, na ndamũitĩria maguta maya mũthenya wa ũmũthĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ora baba bayanda rabarabaganda, repara baba sete, ori bashatara barabaganda, ori bashatara barabarabaganda. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Mwana ndamũra mũthuri ũyũ, nĩ ndamũtua Bishop, nĩ aretagwo Reverend, nĩ ndamũtua Bishop wa kanitha ya thĩ yothe, na kuma ũmũthĩ andũ nĩ marĩgũtĩaga, andũ nĩ marĩgũtĩaga kũrĩa guothe wathiĩ. Ndaimono cia gũkũ nĩ ikũmenya kwĩ maguta moka igũrũ rĩaku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩ ndakwarĩria maguta maya marute wĩra igũrũ mũtũrĩre waku, marute wĩra in the name of Jesus. Kwĩhĩtwo ũrĩa wehĩta ũhingie. Ngai arakũrũagĩrĩra, rĩrĩa thũ ciaku igoka na njĩra ĩmwe nĩ ikona na njĩra mũgwanja. Mwathani agũteithie. Oh my God, nĩoĩ kũhinyĩrĩrĩka gwaku. Mwathani nĩoĩ mwĩto waku, nĩoĩ kĩrĩa wagĩte. Andũ no marore mone wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, no Ngai nĩoĩ kĩrĩa wagĩte. Andũ no makũrore mone wĩna kĩrĩa gĩothe kĩrabatara. Oguo noguo Naamani andũ mamũroraga makona nĩ mũndũ mũnene, no hena kĩndũ agĩte, tondũ arĩ na leprosy. Ũmũthĩ ndahoya kwĩko kwĩna leprosy, Mwathani ndahoya leprosy wethenge katika jina la Yesu. Mũndũ wa Ngai ndagaconoka, ndũgaconoka. Ũkarũgama mbere ya andũ anene, ũkarũgama mbere ya thamaki, ũkarũgama mbere ya president, nĩ ũkaria na ndũgaconoka. Ũkarũgama mũcemanio mũnene, atongoria macemanĩtie, nĩ ũkamarĩria, nĩ ũkamatara na ndũgaconoka. Amen. My God. Kĩrĩa wagĩte Ngai akũhe. Ngai nĩ ũrona kĩrĩa kĩagĩte. Mwathani akũnengere. Mwana wakwa nĩ ndakũrathima. Thiĩ na mbere gũtherema. Hunjĩria andũ aingĩ gũkĩra arĩa ndanahunjĩria. Thiĩ kũrĩa itarĩ ndathiĩ. Gĩa na kĩrĩa itarĩ ndagĩa nakĩo. Oh my God.
unjeria andũ aingĩ gũkĩra arĩa ndanahunjĩria. Batithia andũ aingĩ gũkĩra arĩa ndanabatithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Maguta maya ndagũitĩrĩria gũthiĩ na mbere kwamũrana. Amũra mapasta aingĩ kuma ndini ciothe. Amũra reverends, amũra mabishofu. Ndakũhe hinya ũkamũra mabishofu. In the name of Jesus. Father, we thank you. Ai moko maitũ na igũrũ ũguo. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa inene Jorodani arĩonire akĩũra nĩ ũndũ warĩo. Gĩthiũrũrũkĩria Jeriko mũgwanja rĩkiunanga. Ũhoti waku Jehova Ngai woinainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe. Tondũ nĩũkũteithia namo nowe gũtaritwo gwĩ ithe witũ. Mũthĩnjĩri mũnene na gũkui iria weranĩire na maroho manathi atĩ nĩũkarũra meciria makũcio matuĩke merũ. Mũtumia wa bishopu ndakũhoera Ngai tondũ we nĩwe ũrĩtungatagĩra mũtungatĩri atanoka gũtũtungatĩra. Amen. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũhoera na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ndaria atĩ kuma ũmũthĩ ona nĩ wacenjia. Rĩu ũmenye ndũratungatĩra reverend, ũrĩtungatagĩra bishop. Na wewe mũtumia wa bishopu arĩa angĩ magĩtwo nĩ ũriumĩraga na kuma ũmũthĩ wĩ mũrathime. Na nĩngwenda kũhoera na maguta maya. Na ndakũrathima, ndarathima mũtwe waku nĩgetha ũkamwĩciragia na ũkamũhoyagĩra na Ngai akũhe grace. Na mbara iria bishop arĩrũaga Mwathani agũteithia ũkamũhoreria na ũkamũteithia gũcirũa. Na ndarathima moko maku. Kĩrĩa gĩothe arehe mũciĩ nĩ kĩrĩtheremaga. Arehe title deed nĩ ũrĩcimenyagĩrĩra na ikagĩrana na ingĩ. Amen. Arehe logbook ikagĩra na ingĩ nyingĩ. Amen. Arehe mbeca citiriũraga nĩ irĩtuĩkaga cia gũtherema. Rĩu ndarĩria moko maya maku atĩ mekwamũkĩra ũtonga mũnene, mamũkĩre ũhoti mũingĩ na matungate ndungata ya Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Therefore, before God, His ministers, His people, and all watching, I declare you, Bishop James Kimani Wadirago, ordained, consecrated, and set apart as Bishop of God is God ministry and a servant of the wider body of Christ. Go and preach the gospel. Go and teach the word. Go and encourage and restore. Go and equip God's servants. Go and raise leaders. Go and strengthen churches. Go and take gospel to the nations. Above all, lift up the name of Jesus Christ. Above all, kabararia rĩtwa rĩa Jesu wika. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda nengerwo indo ici tũcihoere. Yegua indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gũka ũthingu njoke njoe kwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani Ndikara ona nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa indo ici cia wĩra tũrenda kũnengera bishop.
mwatha ndaciamũra ndacitigũthũkania na nguo iria ingĩ rĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ rĩa mũriũ rĩa roho mũtheru. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ngũbia ĩno ĩrĩkĩragwo na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa kareno ndera kũmũhumba ũmũthĩ ya Bishop. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ndahoera mũcibi wa kwĩhotora rĩrĩa araria kiugo aragia ndeto cia ma. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Akaria ekirite mũcibi acie mahuti na rugacimenyerera ona ningĩ rugathaithaga ng'ondu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩngũria ndungata cia Ngai cinjohere rwĩmbo kĩbungo Rũaga bara ndĩna hinya wa Jesu tondũ arĩ na hinya wakwa wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona kũndũ gwĩ gĩkuũ o nginya ngatoria Saitani nĩnjohwo matharaita ĩngarũe mara ngarũa ngahota ngaheo taji andũ othe kĩrani wa Jehova. rwĩmbo kaĩ mwarũgamia onawe nĩ ũiguĩte ũgĩtwo kaũrane ũtuĩke mũthigari mwega Jesũ nĩ aragwĩta rĩu mũkawe mwĩnake mũthorie thũ Saitani nĩnjohwo mathaiga ngarũa bara ngaheo taji mũcitũ na imenya ĩrai andũ othe nĩhokerani wa Jehova. ndenda Bishop kunengera mũthĩgi ũyũ arĩguo mũkwanjũ rĩrĩa ũrenda kwaria maũndũ wĩna authority ũkaũnyitaga rĩrĩa ũratungata ũkaũnyitaga na rĩu mabishop marĩa megũkũ Ngai amũrathime tondũ mũtirĩ kana mĩthĩgi yanyu nĩgetha wakwa ũrute wĩra kĩu nĩkĩo kĩhoto githĩ tiguo rĩu nawe ũnyite raini ĩyo okorwo tiguo ũramũrana ndũgathina ũyũ nĩguo hĩndĩ ndĩrathiaga kwa mũrana angĩ maroka na tũmĩthĩgi kangĩ kanini kangĩ karaka na mwaki ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka no rĩu we nĩ ngũkũhoera Ngai atĩ nĩ gwathĩka nyita mũkwanjũ ũyũ wega ũguo na moko merĩ ũguo nyitĩte haha na haha rĩu nĩ ngwenda kũnyitithia mũndũ ũyũ wa Ngai Bishop James Kĩmani mũkwanjũ wa gũtungata arĩithagie ng'ondu no ti gũcinina na agacimenyerera. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wapi makofi. Niĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ ndingĩ. Rĩrĩa Bishop atarĩ na ngũbia ĩno ekĩraga ta ĩno ĩna njenũrũ nĩtwanyitanĩra hau na ĩno nĩ ĩkĩragwo kinya na thuti ona ũtekũhunjia ĩno nĩyo ya Bishop ũikaraga nayo. Arĩa mathomete tene mũno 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 maugaga atĩrĩrĩ karĩ ga kũhumbĩra maguta matikaiywo atĩ wona waitĩrĩrio maguta gaka gagakunĩka matigeke atĩa matikombũke. Kau nĩ gagũthengaga mũtwe ti gagũthenga mũtwe rĩu gaka nĩ gagũthiaga nako. General ndutire ĩno nĩ gũkũhumba ngũbia ĩno nĩgetha ũgatungataga ona rĩrĩa ũtarĩ kanitha-inĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wow. Ngai nĩ arũagia irĩkanĩro ĩlo igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma
Siekumugiria yuka kuingia etondo ngai etagwo mutongia Arira Ibrahimu na mugambo inukaingi atajata cia matu-inĩ wĩrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku onake Ibrahimu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta noti wake Musa nĩagakena he Mwathani tondũ nĩgĩkinya kĩonekio gĩkirĩrĩirie ruo rwa ngoro. Amen. Now, I, Bishop Pipi Ngure of Hope of Life Family Church, on this date, 22nd August 2026, with great joy and thanksgiving, I want to present to you Bishop James Kimani Dirango. The Son and the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Bishop James Kimani Dirango, the Bishop of God is God Ministry and a servant of the wider body of Christ. Receive him with prayer, honor, love, and support. Bishop James, arise and serve the Lord. Arise, preach about Christ. Arise, serve his church. Arise and raise servants in the kingdom. May the Father guide you, the Son strengthen you, the Holy Spirit empower you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay, money ole gai ekaga. Okay, money ole gai itoega. Mutanda yunare koro. Niondo wa maito wito. Mwathani rogocwo. Nie Bishop Pipi Ngure ndera kumurehera na ti ungi. The newest bishop in the city. The newest bishop in the city. The newest bishop in the city. Bishop James Kimani Dirango. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Abiaruta wĩra wa Ngai na ngoro ĩmwe atetere Kristo. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkwĩra, tetera Kristo. Koguo Ngai amũro mũrathima ngwenda iti icio ciũke na ihenya nĩ ũndũ wa time citarĩ na rwĩmbo. Okay, money ole gai ekaga. Okay, money ole gai itoega. Okay, money ole gai ekaga. Okay, money ole gai itoega. Okay, money ole gai ekaga. Okay, money ole gai itoega. Okay, money ole gai ekaga. Okay, money ole gai itoega. Mutana igathĩ neheo maĩ marĩa makwa. Bwana asifiwe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ngathime na maĩ maya magũkũ kwanyu nĩgetha mũtikauge maĩ macio Bishop ũgũgĩte namo sijui kuma kũ.
mai tutiagura goko nduka-ini na twa marathima riu ni kwenda kwamura giti giki na gukirathima thega hiani mutikage mai in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kiruta wira wothe mwega in Jesus name. Vamukira ye murathime kiige ihaha uguo Niguka tukite gwaku nina gatho Niye ndonyeire iko ciaku na gikeno Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai Mathaitha na makoka marũmbũiya Njĩkĩte nĩ mũkenu kuma roho ũcio gũcokerera Amen. Asante. Riu ndirenda Bishop oke ndimuikaririe gite giki. Ndigutira ngioria ciuria nyingi. No rimwe nituragia no gukienda. Kana tiguo? No tutigutiga tukiuria ugo tutaramenya wira tukire kuruta ni wira mubange wega. Ni kwenda Bishop areho haha coka ithuta hanini. Areho haha uguo. Haha uguo nareho ni mabishofu. Kahora. Oka. No kahora mubishofu ndatengeraga. Wakinya hu wihugure. Wihugure riu no kinyira ha kwihugura. Ndera kurugama ha kando yake. No muthongathoki kanyamu kau na hau uguo. Thank you Bishop. Nĩ ũndũ wa kũnjigua. Nĩ kwenda mũndũ wa Ngai itanamũikĩrĩria gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ rũciũ kwa ibada-inĩ andũ nĩ makenda maguta maya make nĩguo ndĩrenda kũmũnengera maguta maya nĩgetha amũrane namo mangĩgathira ũkanjũria kũrĩa kũngĩ mekuma. Yes. Amen. Na ndakũnengera cuba ng'ima na maguta maya nĩ maguta ma goro mũno, maguta hoeire. Rĩu arĩa mekwenda maũndũ maya matiũke rũciũ. Nĩguo. Na ndakũnyitithia in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Aya nĩ arĩa makuagwo nĩ Jesũ. Aya nĩ arĩa moyaga kĩndaya. Mũndũ wa Ngai wanyamũrire etagwo Bishop Arthur Kitonga. Nĩ wanyamũrire na nĩ wabanga mĩcemanio yakwa. Na hĩndĩ anyamũrire rĩ nĩ aheire Bible yarĩ nene mũno. Akĩnjĩra haha nĩho harĩ ũtonga. Na hena maũndũ mothe. Rĩu kũnengera Bible ũhunjie thĩ yothe. In the name of the Father and the Holy Spirit. Makofi mazuri. Rĩu nĩ kwenda na gĩtĩo kĩnene. Gĩtĩo kĩnene mabishofu Kai. Wĩra ndũrathira mabishofu Kai. Ukai haha. Nĩũndũ gũikarĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha rĩrĩa ũgĩikarĩire ũiguagĩre andũ tha ũkamateithia na ũkamatungatĩra. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ai moko ũguo tũmũikĩrĩrie. Amen. Makofi. Aya nĩ arĩa makuagwo nĩ Jesũ. Aya nĩ arĩa moyaga kĩndaya. Aya nĩ arĩa makuagwo nĩ Jesũ. Aya nĩ arĩa moyaga kĩndaya. Bwana asifiwe. Bado tunaendelea.
Na nĩ ngwenda rĩu tuikarĩrie mũtumia wake gĩtĩ na agĩthondekerwo ha gũikara. Nĩ ngwenda certificate ciakwa ciũke ndĩicaina ndĩmũnengere rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda gĩtĩ kĩu kĩigwo harĩa na tũkĩrathimĩte. Na mũtungatĩri wa mũndũ wa Ngai Kerĩ ũka ũkũndeithia wĩra nĩkĩo gũkĩte kuma Mũrang'a nĩgetha mũtumia ũyũ ũmũnyite ũmũikarĩrie gĩtĩ kĩu. Na tondũ andũ me mbara, andũ a God is God ministry. Nĩ muona nĩ twamũikarĩria ũtikanagĩe na ũngĩ ũkuga nĩ ekwenda. No amũrirwo. Takwĩra. Mũrehe. Atumia acio mũtigathi kũnene acio megũkĩte mũikare ro hamwe mũtumia wanyu agĩikarĩrio gĩtĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mbere nĩ ordination. Ndigutira ngĩmĩthoma ũrĩa yandĩkĩtwo tondũ ndathoma maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ. Ndathoma mũno. Rĩu kaba ndĩmũnengerete tuge nĩ yathomwo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hey, there are more than you. Etoka, tupigane mrembo itu. Tukubatai, nakatoli wadani. Wemaraka, tukutiko. The consecration na nĩ kwenda kũmũnengera na ona ndikũmĩthoma tondũ ĩna ũhoro mũingĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Rĩu nĩ kwenda mũtume Jode ũke mwetu wĩre mũndũ wa Ngai athi na mbere na wĩra. Karibu sana. Just one word. Bwana asifiwe. Thank you Bishop. Andũ mokĩte waheshimiwa itu Ngai witũ amũrathime. Bishop Kimani wa Ndirango. Igũrũ rĩkorwo rĩ hamwe nawe ũkĩruta wĩra wa Ngai. Ũgĩtungata andũ arĩa ũgũtungata kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ndoya guoko ndauga igũrũ na araika
no twana hamwe nawe. Amen. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Ũgĩthiĩ na ngari, ũgĩthiĩ na magũrũ, ũgĩe na ũgitĩri wa araika Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũrotura thĩinĩ waku. Arĩa ũratungata magĩe na hinya mũno, matonge kĩroho, matonge mũhuko, matonge maũndũ-inĩ mothe mega. Uitikirike kũrĩa guothe ũgũthiĩ katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Twana twa Bishop tuke haha. 1 minute please. Watoto wa Bishop kujeni hapa mara moja. Maguta macio ndĩ marathime namo is very important. Tondũ ciana ici Ngai nĩ gũciteithia. Mĩguĩ yothe ĩngĩikĩrio ithe nĩ makeyũmĩrĩria. Nĩ mekwenda wĩra wa Ngai tondũ ithe nĩ ekũruta wĩra wothe mwega na arute wĩra ũngĩtĩĩka. In Jesus name. Amen. Ngwenda kũmarathima the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwathani akimurathime. Mungu awabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awabariki. Ikawi na kana kanini. Kai twacirĩtie atĩa? Twaririe atĩa nawe? Koguo twaciriage nake agĩcoka agĩthiĩ akĩhitha. Ona ni no ngũgĩa kangĩ next year, no ngũgĩa. Kwani ni nini? Kwa twacirire nawe ũkĩnjĩhitha? No. Reke tũkĩrathime mwana ũyũ na ndakena gaka nĩ tũgũkenda mũno. Gaka nĩ gaitũ ithuothe. Tũgũna gũkarathima na kĩrathimo kĩa mwanya in the Father, Son and the Holy Spirit. Mwathani athime ciana cia Bishop katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Someone say amen. Ni ndakinya igongona rĩakwa hau nĩ marekwo marũgame na igũrũ. Na ndakena mũno nĩ kuona atongoria na ngwĩciria tondũ ndikuona ihinda rĩngĩ rĩa kũmũgeithia, ngwenda mũke handĩ mũgeithie na guoko gwakwa. Rĩu ũhoro ũcio nini. Na hũrwo mbica na mũndũ mĩre nĩgetha ndĩmĩkĩre Facebook na status. Eniwe rukundu utatũraga andũ rũgũrũ-inĩ rũgakena nĩkĩo ikeno kĩingĩ tũrema manyekinĩ nĩwe gwĩgikeno nene kũrĩa arĩa megũtwarĩa mbara ya Saitani eniwe tũgitotũ tũkinya matu-inĩ tũkareo na tũheagwo ũmĩ eni mũrungu Ngai wothe memuoyo mũrungu ndũkananiganĩrie nĩwe hinya waku mũrungu Ngai wothe memuoyo mũrungu ndũkananiganĩrie. Rĩu kanya kau ndĩkĩgakona rĩngĩ. Atĩ kinya mũmbunge wa Ngũgũ ndamuona. Na ũyũ nake njigua rĩtwa rĩretagwo Ngainaina, ndamuona ndainaina mũno. Rĩu Ngai amũrathime na igongona rĩakwa nĩ rĩakinya mũico, ai moko manyu na igũrũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Mwana, kĩa Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ kuma rĩu kinya tene na tene. Mwathani aromũrathima arĩ gwake igũrũ Zayuni, aromurĩria mbura ya kĩrathimo, arotũma wega wake ũmwarĩre, ona ũthiũ wake ũmwarĩre. Ngai aroikaraga hamwe na inyuĩ na mĩtũrĩre yanyu, nĩgetha mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai na mũrutaga wĩra wake. Naguo thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ũrĩa ũkĩrĩte meciria ma mũndũ na gwĩthugunda kwa mũndũ. Ngai aromũikaragia mũgĩthiĩ na mũgĩcoka, arorathima mawĩra manyu, arorathima ũndũ ũrĩa wothe mwĩkaga na moko manyu, thabarĩ cianyu ciothe Ngai arocirathima.
Mũrũ wagĩrĩrwo nĩ mahinda mothe. Rĩrĩa kwĩna mbura mũrũ wagĩrĩrwo. Kwĩna riũa mwagĩrĩrwo. Rĩrĩa kwĩna heho mwagĩrĩrwo. Mwathani aromũrathima hamwe na ciana cianyu. Na ona cingacoka cukuru mũthenya wa Monday na gũthiĩ na mbere. Mwathani arocirathima. Igongona rĩrĩa Bishop Kĩmani wa Ndirango rĩrĩa atuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you. Ndikwenda kuoya mĩario ĩngĩ yothe, ngwenda kwaria o mwario ũmwe. Tũnengere Paul Mũbĩa athi na mbere. Maũndũ matingĩthira na matingĩigana. Si ni kweli? No akiuga tũhũrwo mbica nĩ tũgwĩka atĩa? Tuhana ũguo tuhana haha. Tũtanaruta nguo. Thank you. Asante. Rekei tũhũrĩre Bishop witũ rũhĩ rwega. Atũtwarithia wega. Nĩ mwakena? Nĩ atũtwarithia wega. No angaikara. Ndaigire kũrĩ kĩthenya na nuthu. Rora thaa yaku. Ĩraiga nĩ thaa cigana? Ĩna 22. Mũhũrĩre rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Nĩ mwakena nĩ kũheo maguta. Nĩ twakena nĩ kũheo maguta. Nĩ twamũkĩra maguta maitũ. Nĩ twamũkĩra maguta merũ. Rekei tũhũrĩre Bishop James Kĩmani Ndirango rũhĩ rwega. Asante. Asante. Na nĩ ndigũta mahinda. Ndagĩka icio 8. Ndagĩka icio 8 ogoka haha Bishop atungatĩria acio muma na nguo. Amba ũke Bishop wĩ wika. Na Bishop James Kĩmani na mũtumia waku mambe mahũrwo mbica. Mwambe mũhũrwo mũrĩ atatũ. Bishop James. Mũhũrwo mbica ũguo. Hebu shikilia kidogo. Mũnyitere mwana nĩgetha mbica ĩyo ĩkĩagĩre. Asante. Nĩ witũ ithuothe mwana ũyũ. Ndendaga andũ othe. Mwena ũyũ naguo. Yagĩikare hau. Arenda mbica. Aya. Nĩ mwahũra? Angĩkorwo mbica ĩyo nĩ yahũrwo. General Bishops othe arĩa me haha nĩ meyongerere mbica-inĩ ĩno. Bishops othe meyongerere mbica-inĩ ĩno. Wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia. Arata macenjia we Ngai ndũcenjagia. Araya neneha we Ngai ndũcenjagia. Owe ũtacenjagia. Kanyitĩrĩra hanini nĩgetha makanjigua ndĩroka tũraikara. Ndoka tũraikara. Rĩu nĩ njega mbica ĩyo. Nĩ njega mbica ĩyo. Bishops maikara thĩ. Bishops maikara thĩ. He andũ kwenda mahũrwo mbica tu tondũ maima ho. Mũrutwo igongona ndũgũikara thĩ. Bishop woke arĩa me haha nĩ arĩ tu ndona Archbishop Joseph na Archbishop Muru. Acio mahũrwo mbica. Aya angĩ nĩ ngũmenya ngũcibangĩra. Acio angĩ nĩ ithaa rĩngĩ. Bamorekererio kĩa, bamorekererio kĩa. Na wĩra wa ũrĩa ũrũaga. Tũcio muoyo wakwa ndabangĩte kũrutĩra. Ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia. No tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo ambai mũtige ũguo. Thank you. Rĩu ngwenda Bishop Maina wa OTC ũndongorerie Archbishop othe mena nguo haha mathiĩ marute nĩgetha tũtigwo o ũmwe tu na nguo kũringana na kiugo kĩrĩa gĩkwaragio nĩ Bishop. Ndũkũhũrĩtwo? Okay. Nĩ mũnabii ndoragio toko no igũrũ rĩa iga mbica ihũrwo. Rĩu maũndũ mau tũtiaragia mũno. Rĩu nĩ njega. Rĩu ndĩrenda mũtungatĩri wothe wĩna nguo egũkuma thutha tũmũhe ndagĩka 5 mũrute nguo tondũ heshimiwa
nĩ megwĩtigĩra kwaria mwĩkĩrĩte nguo icio ciothe. Ũndũ ũcio no ũrĩ guoya mũingĩ, no mũtungatĩri Kĩmani wa Ndirango, we ndũkũruta, we rĩu nĩwe ũgũtigwo wĩ mũnene mwena-inĩ ũcio. Karĩo nayo no nĩ warute mũthuri Bishop, fuata hao kidogo tu ndio utoe mavazi ukuje bila. Nĩgetha tũtigwo na ũmwe ũrĩa rĩu nĩ mũthegi wake ũreka atĩa ũrathamaka githĩ tiguo mahota irohĩro wega magĩthiĩ. Na tũikarĩte thĩ oro ũguo tondũ ndamahe ndagĩka 5, ndamanengera ndagĩka 5, tũikarĩte thĩ oro ũguo. Nĩngwenda gwĩta Beatrice Wangui Jordan na Mary Wangeci, mwambe mũke haha. DJ Sesimo kana mwanake wake ũrĩa wĩho erĩ mokire tene mũno, mũtungatĩri Chege wa Wili na mũtungatĩri Karango wa Mũraya. Ũyũ nĩwe ũmnyamũraga Bishop. Moke haha mambe matũinĩre nyĩmbo igĩrĩ. Amba ũhorere haha mũrũ wa baba. Bai mũtige. Ndigenda kwanĩrĩra mũno. Ambatai haha igũrũ nĩguo mũrerwo. Na nĩ Bishop mwerũ ũrauga. Sijui kama kuna mic ingine. Tondũ ndĩrenda atungatĩri arĩa moke ona ihenya. DJ rwĩmbo no rũke. Ndĩrĩ Jehova ũtũmĩte nginya ndikwĩrutanĩria tete kuraya kũrũndarĩraga nĩ thĩna. Ciana cia Ngai mũtingĩikara thĩ mũinĩrwo na rwĩmbo nĩ rwa Ngai. Rũgamai tũine. Etuga gũthiaga we nĩ gũtũtongoria kũina. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũinĩre Ngai. Okay. Ũrenda wĩkoro rĩkũ? Rĩrĩa andũ makũhota kwa no ngwetereire Ngai wakwa ũndathime. DJ kuwa chap. Ona nini nĩ ngũmakĩte ngũrigĩtwo nĩ rwao. Rĩu batikũhota kwamũkĩria. Rwĩmbo rwerũ matirũĩ wega. Sawa. Tũthiĩ. Mukajana, na ridia kwetu, ridia itaju, ni mwade, mwade,
This is the son of a king, DJ Tush. Follow on Instagram, Facebook, and Twitter at DJ Tush. Bye.
Asanti, asanti. Gwenda twambe tuikare thi kwa ndagika imwe. Ndirigite guthie handu ngekirwa rwi. Tondu ni watuma hote kuhinga hau. Mwathani arogocwo. O ringi Mwathani arogocwo. O ringi Mwathani arogocwo. Ni tukwihoya acoke guku thiini. Mutungatiri wothe uma guku thiini. Tukwihoya acoke guku thiini. Mutikahana ta gwathira. Tondu mwiraga haha niho igongona rithararagira. Ara ni cirane mai. Rithararagira i. Atungatiri yothe macoke thiini. O mundu acoke giti-ini kiria auma. Nigetha hathie wega na hagirire muno. Aheshimiwa aitu ni nyonire matonya na maingira. Na hindi ria gukurutagwo igongona ni tugeire igongona ni nyonire our LMP Mheshimiwa wapi makofi yake? Eni. Laini netheru. Na nithire haria ndamuheherera. Ndamuria atiriri. Nwe tumonaga tukamba tukainaina. Nginyanagia hau urenda atia na urona atia. Anjira njetereire gavana wakwa. Ndikana uraigua we? Njetereire gavana wakwa. Tamba uhugikire ucio nguge Bazenga. Mwire wega mwire Bazenga. Oh yes. Ni uguo. Riu era mundu ucio ngeraini niyo. Riu ri. Na twike wega ta andu maramenya ati ni kuri Ngai. Itiguoi. Bishop haha agenia mamucereire aroigire ekwenda marie tene tondu irio yathinjite ni nyingi. Igua Ngai uguo muri ahutu uguo ria ngwika ri ndenda kuhuthira kaundu kanini muno tondu heraini ikugeragwo ni Archbishop riria kurutaga igongona haha. Oigire angikorwo ni utite mundu umuonagia ni umutite na indo ki na indo ciaku githe tiguoi ni mugwitikira uguo ni mugwitikira iyo tia iyo thi muno ti andu aria meguku ni mugwitikira. Asanti Mheshimiwa, sorry ngegwita Mheshimiwa Paul Bishop, maguta macio me mahiu matikararake manjeke uru. Oi ni mundu muheani, ni mundu mwirutiri, ni mundu uteithagia andu. Thaa ici ngiamukira iheo ciake ndiramukira tondu ndari, ndiramukira ni magutiite githe tiguoi. Na waheana kiheo giaku ndukae kuma nja, uricokaga o giti-ini giaku tondu ni ukuonania ugima ira ucio ungi kuona ugima. Na ndinaiga ati guthie ti ugima, ona guthie na ugima tondu ni njui handu urathie, no ni ukuhe ndagika 5
nigetha tutigatharari igongona ria mutungatiri githe tiguo i atungatiri othe aria ndi nao no nyende marugame ndikwenda kuhuthira ngathi ona imwe tondu ndahuthira ngathi ni ngute mahinda etiguo i mutungatiri woe ati na mutungatiri ni arugame na iguru aria me mbere na aria me thutha wow haya tungatiri ni mwendanite muno ni mwendanite ni mwendanite ni heo kindu haha tungatiri ni mwendanite muno aikorwo ayo othe ni atungatiri ithuĩ aya angĩ tũikarĩte tungatiri othe rũhĩ rwega nĩngũmakĩtio nĩ mũtungatĩri Cege wa Wiri ngarigwo nĩkĩ atarakwamũra na we nĩ ũnyamũraga hĩndĩ ĩrĩa ona atĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ga kwanza akanjĩta bishop nĩ heo kĩndũ haha ũrĩa ngwĩka rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra thimũ namba nĩ ĩno 0726 697 002 one ũguo thank you 0726 697 002 ũguo tondũ mũndũ anengera nĩguo arĩikaraga thĩ ũrĩa wĩna kacini oke tarĩu we etagwo mũtungatĩri Kĩmani na twĩ na harambĩ ya kũgũra indo cia kanitha na wĩra wa Ngai mweri 6 githĩ tiguo na nĩtũkarũgama nawe ciringi 1,000 ũcio nake nĩ askofu ciringi 1,000 Apostle Mushai Ayub ciringi 1,000 Bishop ciringi 1,000 arĩa mena kaci mũnengere na mũkĩndeithie gĩtigagĩtuĩke tarĩ gĩtatĩ kĩa 1,000 ndikarare overseer Kinyanjui ndikarare ngĩrota 1,000 menyererai mũno arĩa manete my Reverend Gitonga 1,000 rĩu ndanengerwo ĩngĩ ngugora o ũguo 1,000 thank you o ũguo nĩ hagĩa na mũndũ ũgũkena ningĩ ona ũguo ningĩ nĩ gũtũra mũno mũndũ wothe wĩna kaci ũka haha nĩ ũndũ wa kamera ĩno tondũ bishop nĩ njũĩ nĩ akeroragĩra nĩgetha hagoka wega Bishop Gĩthũi o ũguo ĩyo nĩ thimũ reke njĩrĩkie na kaci Apostle Job Reverend asanti thank you mũno Reverend na mũndũ anengera ena rĩu ndĩrenda acio akaci nĩgetha na wathimũ njũke ndorete thank you mũno Reverend 1,000 kũhe mũndũ ũyũ Ngai kĩheo nĩ kĩrathimo na mũtungatĩri Mũthĩga ena igongona mweri 11 wa 11 bado thiĩ tiguo wa 10 kũrĩa Karũgi hakuhĩ na Sabasaba mũtungatĩri Mũthĩga ikarathi mũtiambĩrĩria gũka Reverend Gĩcane Bishop Gĩcane sorry Bishop Gĩcane 1,000 nĩ niĩ njikagia no wega haya akaci nĩ ndarĩkia rĩu ndĩ thimũ-inĩ rĩu Apostle Job hau no ruo gũkagĩra Bishop Maina wa OTC mũnabii wĩkũ askofu mũndũ wa Ngai nĩ agũtĩĩte mũno rĩu kaba kwaragia ma nĩ arathondekire ciringi 1,100 nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mũhũrĩre irũhĩ rwega 1,100 matukũ-inĩ maya o nĩ mũndũ ĩyo nĩ ta nduthi arakũheire na rĩu ningĩ nĩ akuongerera 10,000 Meja Dong nĩ amenya wĩ gũkũ ũtakĩrwo Meja Dong na ũmwĩre ngavana nĩwe Bishop Isaia kĩrĩa kĩratũma ngagweta rĩtwa nĩ ũndũ waku we tondũ video ĩno kũmĩrorera 1,000 na by the way na thaa ici tũraria na inyuĩ ciana cia Ngai
Twe TV ni ya nyumba itu TV iria murugamiriri wayo akoragwe Bishop Kimani wa Ndirangu. Na hatikagia mundu uraimanja, hatikagia mundu kumanja ona waheana nigetha ini ethere. Apostle Job Ayub 1000. Wow. Bishop Joroge Kuria Mweki 1000. 3000. Sorry Bishop. Apostle. Sorry. Oil 1000. Bishop Nganga Waha Jackson 1000. Wiki mwe. Bishop Reynolds, Oh, no, elirwa wena wiki. Neko haukite mo nikio kwithindu kwa haria ngogerete. Bishop Reynolds 1000. Bishop Jao 1000. Ucio nake ne? Apostle Tabitha. Tabi. Kiko 2000. Jugaga gwo tondu TV ni na video no mundu wa Ngai no akamirorera. Akbi 1000. Eno ni thimuka ni ki mundu wa baba. Ndo Ngai gukire maundu. Ndakora nĩ thimũ no andũ mahotawĩcia nĩ thigara ĩno nĩ thimũ na nĩ 1000. Bishop Muite, asante sana, umenifurahisha. Patie one Archbishop Jose 7000. Sheige haya undu mureka kuma kuria gwa Kameme ahunjagia kuma muthenya wa Monday nginya Wednesday mena baby top hari uguo na niongerera ningi 2000 na kigongona ki haria Shiro Mountain haria stage ya Gomogo bypass ndagetha igongona mweri 27 ndeko guno ndu wa mutungatiricege na Karangu mweri niguo twina anniversary kanitha-ini ucio haria Shiro na ni wega tugathie o muthenya oro ucio ni tukarogama na mutungatiri ahote gutwarithia kioneki na mbere ndeto ni njega wega uko ni kugutha uguo nake ni mutungatiri Mwangi wa Baraka 1000. Bishop uyu ari o hakuhi 1000 na witage Meja Dong kanitha-ini njukite gwaku maita mana ndi ndamuona no yo tamwitaga no ani athiaga na Bazenga onake tagwo Senior Pastor Amos kuma kuria Thika Kiganjo 2000. One Bishop PK 1000. Ndenda kuona onake tagwo Bishop Magi wa Penueli nake ni ongerera 1000. Wow. One Reverend Murege 1000. Ginya muruti wa igongona ukimenyaga maundu maria mothe arekire riu ningi ni oka haha undu no wakumakia muno ruhi rwega santi thank you uyu nake tumwitaga general uyu ainge haha ni magereire moko-ini ma muthuri uyu githitiguo tuyaga tukimuringire ruhi ni undu wa uguo uyu nake aga kuruta kindu oke tu nderenda nigetha makamenya general wega na riu ndihota kwira munabii ndingihota kwika ati nderenda nigetha onwo ni gavana akamenya kuruta kindu guka tu igongona riaku ni twaigua raini ni theru githitiguo etagwo General Bishop Brown 1000. Onake ni Bishop Muraguri 1000. Oyo ni mutungatiri Jefu araiga tondu kando na maundu maria mangi ni marutanagia wira maguta mau ndire ndiretikirio gwitikiria matwangwo tha ici ndiriheo rutha ni Archbishop etagwo Jeff Bogua 1000.
na no ndagĩtarĩ wa ndawa cia kĩmerera. Ũyũ nake etagwo Bishop Margaret. Indo ciake nĩ irarĩ nginyu na mũndũ wothe wegũkũ nĩ mũramenya nĩ 2,000. Wow. Poleni. Taru Pastor Syria aiga ongera Bishop Linus 500 nĩwe wongererwo no ekĩra thimũ-inĩ ĩno ndũgagĩthiĩ gũcietha. Ũyũ nĩ Pastor David 1,000. Ũcio nake etagwo Pastor Patrick athomaga kũrĩa kwa Bishop Maina wa OTC 2,000. Ũyũ nake nĩ Apostle Hadasa eni ongerera ciringi 500. Asanti. Mũtungatĩri wothe ũtokĩte nĩ kũmaka ndĩramaka. Reverend Apostle Jode ndingĩrora igũrũ ndingĩtĩkĩra ndoraigio haha 2,000. Wow. Ona ake nĩ mũtungatĩri John mwena mataro. John Power 1,000. Mũtungatĩri Karangu ũkĩmenyaga harĩa araumire tũkĩaria ma arehete ciringi 5,000 nĩ wĩra mũnene mũno. Wow. Senior Pastor Grace o ndarĩ kũraihu arĩ o haha hakuhĩ Saika mwena ũyũ 1,000. Ũyũ na etagwo no aingĩrire Reverend ndigathiĩ o nĩ aingĩrire hau ũguo nĩ aingĩrire level-inĩ ya Reverend ndwanjĩtire niĩ ndiriganagĩrwo mũrũguo ningĩ nĩ arehe 2,000 na rwĩmbo rwake rũtinekĩrwo hĩndĩ ĩrĩa tũkũinaga. Mũtungatĩri Chege wa Wiri 2,000. Ũyũ nake nĩ Apostle 1,000. Ũyũ nake nĩ Mrs. Nelly eni 500. Kaumĩte mathainĩ eni ona ũthangĩkĩrigwo kũrĩa Kajiado tũmwĩtaga Reverend Jerry kuma kũrĩa Bisiri Kajiado 500. Asanti wakĩgeria mũno. Pastor Emma asanti. Family na mũndũ wothe arehe kĩndũ gĩake nĩgetha njĩte heshima witũ na harĩa mekwarĩria ũirama no kũrĩa tũkũrĩa. Ũyũ etagwo Lucy rĩ rũgama ũgoka haha okorwo ndangathe igongona wega. Amba ũrore haha ndĩramba kwaria ũhoro ũyũ nĩwe ũkoragwo akuhĩrĩirie aheshimiwa aya mũno. Atindaga wabici ya Major Dong wana wa mũhira wĩra wa kũheana mbia cia CDF ũyũ aiga nĩwe ũcigayaga gũkũ nĩwe tũgayagĩra basarĩ ciothe ndimenyaga nĩ atĩ athiaga hau ũguo. Rĩu rĩ igongona rĩaku nĩ ekũhota gwĩterera na ihenya mũno maga gũka ndũkanamorie ũkamenya nũ tagwo Lucy Ng'ang'a. Sorry tagwo Lucy Mwangi na twĩna igongona rĩake rĩa kũlaunch rwĩmbo rwake rwerũ harĩa nĩ Blue Springs harĩa Chaos kũrĩa kwa Apostle Joshua mweri cigana 10 rĩu ndarĩandĩka haha rĩu ndũkaigua wĩna wasiwasi na nĩongerera ciringi 1,000. Asante. Pastor Daniel tondũ indo ciake nĩ ekũrutĩte na nĩ ikurutĩtwo na Pastor Patrick ciringi 1,000 rĩu wokĩra hatungatĩrire. Ũyũ nake etagwo Nyox kana Nyokabi wĩna ingĩ. Aya ona okorwo rĩngĩ ndanokĩra hatungatĩri nĩ marutithanagia wĩra na ndagĩtarĩ Bishop tondũ no ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ mũnene nake anjĩkĩra ciringi 5,000 thimũ-inĩ na ongerere ĩmwe kaci atĩ ya kũruta icio ciringi 3,000 tũmũringĩre irohĩro wega etagwo Nyokabi.
Asanti. Osi etagwo Evangelist Anita. Na ni wako uria gwitu mucie nake ni ongerera ciringi 1000 ajira aimagaria waimagaria u. Aimagaria Meja Dong. Mutungatiri uyu Reverend. Kai Baba Johera. Gwetaga uria. Ni uramenya maundu maria aragereire. Thiru kuma hurukie baba wao. Uguo na kureheire ngiri ni kiama kenene muno. Etagwo na nijo ni kuongerera ni ararutite indo. Etagwo Reverend Lilian nake ari o haha. O haha Sujamol. 1000. Pastor Jane 500. Dorcas kuma kule kanitha-ini witu wa Born Again shiringi 500. Kuma kwe Askofu Mwai 1000. Oko heke ndukwiganagia na Bishop Mwai. Taru mbere ya guikarite haria. No kuma riria Meja Dong ukire. Haria ni hahiuhire. Ndiramenya agithama. No genagia muno. Nake muheshimiwa Meja Dong. Nginya ria twae na mathiko kwao. Na no ikoni hara ihuti ha ari kou. Ne ndirikanaga muno uhoro ucio to no ni ndakiri MC. Oguo ndugu yanyu ni ti ya riu. Ya tene. Bishop akamemenda giukire uka. Uka askofu. Ndoka kata inde ya muheano indo. Ndaikorero ri karangu Bishop. No akamuira agitumite. Rogama aboroga mena iguru metikie wikuo. Bishop wa Kameme Martin wa Janeti. Wapi makofi yake? Asanti. Gugati. Aya agritira rugianirira ni ndu wake wa maundu matiganite. Acio njikagwo guto ni atungatiri na hena itumi ciao. Ni mwanyita. Iria ningi ndiricoka kwanirira ni cia heshimiwa. Tondu makiaria mundu ari nengera kindu arikia kwaria na makiuga ni mekurugama na mundu wa Ngai. Thitiguoi. Andu a family tarugamai mutongoria haha. Ni gibango kiundu kiigite family. Rugamai. Mundu wothe wina kindu ekwenda kuheana ta ni arugame na iguru. Andu a kanitha gutire na ihinda ringi. Andu ni ahutu. Mundu wothe wina kindu ekwenda kuheana. Kuma family, kuma kanitha mundu wothe ndenda kumwe kanya kau. Ndikaraga riu ndorete kunina. Igona ndurarugama na wi haha. Ni ngutua ni ukiheanite kana ndue ndurenda. Atungatiri mutikaumeja. O mutiukite haha, giukei. O nderog makanitha mothe marera-ini haha. God Bishop mwarera-ini haha na mukiharakishe. Hau na mungitukana nginya na family ndina thina. Ruwa ndaga kwanira mutikamakia ciana cia Ngai. Githitiguoi. Kira muwe kamuge gitamburukia wega. To itikihurwo bathi. Agatamburukia. Leke inde muone. Hola. Leke raini ya bearu. Araga iraini wega nigetha hautikage. Ati ndagathe Ngai. Nguonete raini oke kunjiga haha. Haya. Na nyumba itu rugamai haria. Nyumba itu TV. Ndahota kuga nyumba itu TV. Andu abare ya mufea moke haha. Nyumba itu TV haha. Na radio haha. No iheo cia nyugwe ci hamwe. Ndeko guo nigetha thi henya. Ngundiru na aria marugamite. Pastor Boro ngiri imwe. Murata wa Kim. Pastor Gatia 500. Ihenya. Agnes ngiri imwe. Ihenya athiete. Treasurer shiringi ngiri imwe wako. Wa Pastor Godfrey shiringi ngiri imwe. Asanti. Pastor Ann shiringi ngiri. Pastor Grace shiringi ngiri imwe.
Irogo ucio no wago kuciringi ngiri ngima. Thank you muno baba. Thank you muno mutungatiri cega wa wiri. Ugiikare ukihaririirie na tukuborwo. Omothe Bazenga guku. Na unyite wega muno tondu ngwiraga undu na ndubanga na ndunyitaga. No ucio uranegania Bazenga. Wangeci. Ciugo ici ndiraria ndirakenda cege igue. Bazenga igue. Bazenga na Meja Dong guku ni turabangirwo wira nie nawe. Sawa. Nawe ukiuga wanu. Chairman na family yake shilingi 10,000. Jane 2,000. Shalon 1,000. Beatles shilingi 500, 1,500. Edward 1,000. Samuel Monene 1,000. Wabugu 1,000. Sarah 1,000. Sister ya Sarah nake 500. Oh, Grace. Basi yo uguo tondu riu ri ndiraigua 1,000. Ni ndiraigua tumiario. We ne tuikare tuhorerete pio nigetha ukaigua kiria ndaheo haha. Mary Wambui 1,000. Sawa sawa. Ke mutungatiri oka ke amukire. Okatu mam like kai mwamukire no. Yae uko ne machine ya gutuma. Itogutukie TV igana o. Eni. Etagwo Pastor Ann. Kiu ni kiheo kia goro muno. Mwathani. My brother. Litwa no. Fresh ya giri. Nanse matano. Wilson. Matano. Asante. Mwaura giri. Pastor Kamau na family yake 2,500. Ndirathi ugu jehereire. Thank you. 500 giri. Asante. Nyumba Itu TV no cianyu ona ero ni anyu na twira ibu kou basi ithuĩ ni twabunja rekodi. Family yake ciringi 5,000 yacoka yongererwo ciringi 1,000. Eni ciothe ni 6. Ndaiga twira ibu kou guothe riu twira ibu Nyumba Itu TV Elewa TV na Nyumba Itu FM haga ke kamuge ni ciathira cianyu ni tukirera ibu guothe tukihana ndindi nyoro aretete ciothe riu ithuĩ tukiri muheshimwa riu uka haha mundu wa Ngai najua kuna sawa acha nipatie huu dakika ni moja tu. Nitawaita baadaye. Asante MC Baba Askofu, wachungaji walio hapa, makautaniko wote, amjambo, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Kakazela Kayombo, General Manager wa Nyumba Itu TV ambayo tunapatikana Kenya yote kutoka Busia mpaka Tondonyang, na vile vile tuko na Nyumba Itu TV Busia mpaka Tondonyang, na vile vile tuko na katoto ketu kadogo ambayo ni Nyumba Itu FM. MC dakika moja na imeisha, lakini hawa watu ni wanaongeanga kwa radio. Ningewataka uwape sekunde moja wasalimiane vile tu wanasalimiananga kwa TV na kwa radio. Tupe tu wanarudi kazini. Tupe tu dakika moja. Sawa.
siwezi danganya, nitawaita. Nimekalia masaya hawa. Nitawaita. Nitawaita. Na ndimo ikamugadiri maheni. Neguo. Eni, tondu wali tonona aya magiriria na nigitio kinene muno majika. Githitiguo yi. Majikite gitio kiu, tafadhali mujitikire na ndamuna no ngumwita. Kana mwenda guikana kio muikare na kio nginya ndimwita. No reke njikie tu. Mahurira iruhiru wega, mahurira iruhiru wega. Asanti, asanti, asanti. Aya. Magikaraga thi uguo, to ni magucoka hande tukumamenya tukumamenya othe. No nginya nani ngarora gitio kiria ndaheo na kaundu karia gekika ukona ni wega. Najua hapa kuna mheshimiwa Lemod. Si ni huyu? Oh sorry. Murata wa Bishop Kimani ni ogera shiringi 1,000. Mheshimiwa Lemod, hebu kwanza wasalimie hivi. Huyu anatafuta kiti hapa ya MCA. Wasalimie hivi. Nitamuita hapa, atasalimiana, lakini ni baadaye. Lakini zawadi unaweza leta? Hiyo kwanza leta. Nitakuita hapa. Hata sio mimi, pengine nitawaita. Niko na mwenyewe hapa. Siana siangai. Bado niko na PA wa MCA wa hapa. Anaitwa ni Verona. Tupigie Verona makofi mazuri. Dogo tu. Najua pia atapata nafasi yake. Hii ni ya mheshimiwa MCA wa hapa, si ndio? Chris. Hiyo hata imeandikwa jina. Utaona tu. Ona ya Brown ni ukomenya ni yake. Naye PA wake kofi mazuri. Nakumbuka pia tuko na nominated MCA Joy. Wow. Habari. Unajua nafasi nitakupa. Nipe. Zawadi. Nitampa nafasi ataongea hapa. Hata kama sio mimi, najua Meja akikuja najua venye atapeleka hapo. Si ndio? Na mambo itakuwa sawa. Na amepeana 10,000. Tonia jira ali. Digatangathe ule hatari. No Joy ndari itheru. Muhurira iruhiru wega Ngai. 10,000. Wow. Ona gukihana oguo ngade ukamurwa baba ukabishofu tucire kaundu haha bata fiu hurira bishop ruhiru wega ni undu wa gukorwo aya ni anene akeri hati gukorwo hari hega muno onoko tiate matirite tiate matihete gitio tiate ngimeta matingioka ni marite yo cia mwanya no ni undu wa gitio kiria makoragwo manyitanite na mundu uyu etu wega tunegere Bishop Mwai amandehere haha wapi makofi ya askofu turehere andu aya matugeithie na ohindio tukwaragia ke mtume Peter wa Gatanga Bethlehem Juda, wapi makofi? Ndakugweta tondu ukoragwo wi muheshimiwa na ni hinda ria heshimiwa. Karibu sana. Thank you. Tusalimiane hivyo. Sincerely tumeshukuru sana. Tunaenda vizuri prophet na askofu wetu mkuu PP. Na mheshimiwa PP ndiye ameordain my brother. Yule nimefuata ngure. Amuka hapo sema hivi. Mimi nimefuata huyu. Mimi nimefuata huyo. Wewe ni mkubwa kuliko mimi. Yetu. Tupigieni hiyo family makofi tafadhali wenzake wawili. Asante. Tunashukuru sana Kalango na viongozi wote. Mheshimiwa Meja Donk, siwezi kukaribisha huku ni eneo bunge lako. Wewe ni baba wetu hapa. Sasa mimi siwezi kukaribisha huku. Sifai. Lakini naweza sema asante
Kwanza kama leo umekuja na umetuletea governor na tulituambia hivyo. Unaona ni mtu wa promise. Umeona? Tulikuwa Kimani yako wapi? Kimani huyu achezangi alituambia gojeni, mna wageni, tukaambia tutoe wapi? Asante sana Muheshi. Tumpigie makofi tena. Mambo ya maendeleo sitaongea. Naona niko na kora Muheshi, wacha nichunge maneno yangu sana. Kwa hivyo tuko hapo, tuko na nyinyi, tunawapenda. Ningetaka nisiongee mengi, lakini kwa sababu ya heshima, kwanza siku ya leo najua ile event ziko Embakasi Central, mikutano ya rafiki yetu, umeingia makanisa mingi na unaenda. Mheshimiwa, kama umepatikana leo ilikuwa ngumu. Tutakushukuru, tumpigie makofi. Tena kwa sababu niko kwa Mindia Mufea, tena nisitaje hii. Jana kulikuwa kugumu hapa. Jana huko kulikuwa gumu. Mweshi itaongea. Kulikuwa kwenda event kama 3 leo huko. Na zote zilikuwa zimelipwa. Wacha niache kusema Kasimu tu, mambo yote ikawa mzuri. Tumpigie mheshimiwa makofi. We love you. We love you. We love you. We love you so much. Pasega asante. Aiso asante. Mandamu wetu Joy, thank you so much. Mtumishi ametubaia maji pale. 400 yeye ndiye ametubaia, mwambie asante. Raymond, God bless you so much. Tusimame kwa heshima ya Major Donk, our area member of parliament. Kinana wetu, we love you, we love you, we love you, we love you, we love you. Tupigie makofi tafadhali Major Donk. Makofi ya Major Donk. Asante, tukae. Asanteni. Our newest bishop in town, presiding bishop, wahubiri wote bila kuangalia ni daraja gani, nitumie yenye ilikuwa established by the presiding bishop, na wale wote tumekuja kushuhudia this good ordination. God is good. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenye wanijui naitwa Major Donk Benjamin Gadhiru, mbunge wa hapa kwetu. Karibuni. Wenye si wa hapa, hii ni Kayole yenye mlikuwa mna. Saa hii nimeona mko na event mzuri na pale kwa gate kuna askari. Ndio unasikianga wakati nasikia mtu akiongea mabaya ya Kayole na kasirikanga. Because I know Kayole niliipata namna gani na iko namna gani. Kweli ama si kweli? Newest bishop, najua ulikuja kwa ofisi tukaongea maneno 2-3 ukiwa na Bishop Mwai. Before that rafiki yangu Bishop Nuko Olkarau alikuja akanipata huko mahali nikifanya kampeni, akaniambia kuna washugaji natuma kwako, na sababu sijui kama nitaenda, wewe uhakikishe kuna mafuta ya Bishop Maina ya kuhakikisha nimefika wapi? Nimefika hapa. Kwa sababu vile tumepelekana na Bishop Maina, siwezi taka tukosane. Kwa hivyo wakati unanishukuru, unamshukuru. Mlikuja kwa ofisi tukaongea tabia yangu ya kukuja kama nimechelewa, kama event inaendelea. Nilikuwa nimewaambia leo mfanyikazi wangu, nimekuwa mbunge hapa miaka 9. Mfanyikazi wangu mwenye amekuwa kwa ofisi for the 9 years ako na harusi. Na harusi iko hapa PCA less than a kilometer kutoka hapa niko. Huko wakati wamemaliza kuvalishwa pete, nikaomba Reverend. Kamwambia Reverend nipe ruhusa nikibie mahali ingine, kuna event hapo, nikimaliza tena nirudi reception. So si ati nilikuwa na haraka sana ama kuwakosea heshima. Ako wapi MC? Yeye naangalia kwenye yako. Ni kwa sababu yetu. Ni ukweli, lakini ni ile I promised I will come, na nilikuwa nimemwambia nitakuja for 30 minutes peke yake. Ndio unajua iko yotu kaihuga shaga katika kwa oge kate.
mwana wako ni uragurwo mucere ni muingi ama na ngani ina kuu ni akurigwo kai miaka kenda mundu uyu atamenyaga ati muthenya ucio mwetu no ahe koguo nikio kidikio no nginya ndikia na ihenya njoke na kuu na tikumwagira gitio again nimeona kuja nakupatia dakika moja. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Onyango Raymond. Mimi natafuta kiti ya MCA hapa Komarok 2027. Meja Donk amekuwa baba yangu kwa muda mrefu. Niseme Bishop, congratulations for the big day. Na kwa siku najua si rahisi. Kuna safari ndefu ambaye Bishop ametembea ndiye akafika siku hii ya leo. Congratulations kwa hiyo safari na aendelee kutuombea sisi kama wana Embakasi Central na Kenya yetu at large. Nilete pia salamu ya ndugu yangu na Bulldozer pia amenituma, alikuwa nawe Bishop katika preparation na akasema hataweza fika siku hii ya leo but ametuma salamu zake na bahasha yake. Karibu pie karibu. Usiende kulistaki kwa MCA ati nikataa kulima nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. All protocols observed. Congratulations, Bishop, newly won in Kenya today. Thank you so much. I'm so humbled to be here today. I'm here to represent Honorable Chris Mutumishi. Bishop uliweza kuja kwa ofisi, ukapatana naye, akakupromise maji yote ya siku ya leo, and I believe amefanya hivyo, na pia ametumana bahasha yake. Meeting ya familia. Mheshimiwa wangu, Honorable Meja Dong, thank you so much for giving me this opportunity. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Joy. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bishop and all protocol. Mungu ni mwema. Na kila wakati. Narudia tena kwa majina ni Joy Muthoni, nominated MCA Nairobi County. Mnasemanga kwamba wokovu na siasa haziwezi patana, si ndio? Ndio hiyo evidence hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na mimi ni mwanasiasa. Tumpige makofi for that. Huyu ndo amenisa na niko na Reverend wangu ambaye amenilea kisiasa, anaitwa Reverend Kanyi. Wote tunawapeleka nanga hivi. Huyu akinilea kisiasa, mwingine ananilea kiroho. Yote inaenda kigrow. Nashukuru sana kwa mimi sija address kama mtu alikuwa kuja kanisa leo, si ndio? Tumetoka harusi ya rafiki yetu huyo mwenye mnasikia mheshimiwa anasema. Tukatoroka huko kidogo tukaomba tu ruhusa tuweze kuja wapi? Hapa. Karibuni sana Komarok MCA 2027 na naamini Mungu ndio atatupa kiti, si ndio? Tuendelee kuombea wanasiasa wakikuja kwa kanisa, muombe na mimi naomba muweze kuombea Joy Muthoni Mwangi, that's my name. Mkienda kwa maombi tu pigeni magoti kidogo, kumbukeni Joy Muthoni kwa maombi. Shukran sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa. MCA Komarok Ward na nasimama na DCP. Asante. Asante. Joy ni ukweli, pia yeye alikuwa mfanyikazi wangu kwa ofisi. Wakati nilipewa nafasi ya kunominate mmoja, nikaona ni mnominate kutoka kwa ofisi yangu, akakuwa nominated MCA. Na kwa sababu ya hiyo chama anasimama nayo, fanya dia ananifuata na hiyo chama. Kwa sababu nilimwambia nikipata chance nyingine ya kunominate, I will not nominate you. Kwa sababu hiyo miaka 5 nimekupatia, jishughulishe. Ama namna gani? Kwa hivyo na mimi kwa hiyo chama nikipata nafasi nyingine, I will nominate somebody else, bado mwenye ni wa hapa chini, ndio naye aende hivyo. Ama inakuwa namna gani?
Kwa hivyo mimi nafurahi na niseme pole kwa kukuja tukiwa na haraka. Tena hiyo sio tabia yetu ama yangu. Mimi nikikaa chini kwa kanisa na gojaga kanisa inaanza mpaka inaisha na nagoja watu wakitoka. Kwa hivyo nisipogoja tafadhali nafanya nini? Anaolewa. Na kwa sababu mimi ndio baba yake lazima nikuwe wapi? Lazima nikuwe hapo. Lakini kwa heshima ya washugaji, hasa bishop kwetu, siwezi jigamba ati mimi ndio nimebadilisha hii area. I know the work that church is doing. Kutubadilishia vijana wetu, kubadilisha wamama, wazee, kwa sababu hapa kila kitu ilikuwa baya. By the way, enda urudi nyuma, kutoka 2017 kurudi nyuma, everything was bad. But kutoka nikarie hapo with your nchi, we have been able to change this area na tumekuwa sasa tunakuwa na amani. Ni ukweli nafasi ilikuwa imeenda, bishop akanipigia nikashindwa mshakubaliana na mwalimu, imekuwa aje? Nikapigia mwalimu akanikasirikia, akaniuliza hao watu wanakupigia ukwambia ni mwanyima. Nikamuuliza umeongea na wao? Nimeongea na tumemalizana. Na hiyo maneno ikaisha, because that is me. Hiyo ndio kazi yangu ya kuhakikisha wewe first come first served na kila kitu iende vile inafaa. Mimi kwangu family well. May God fulfill all your heart desires and that of your family. Na uendelee kutumikia wananchi. Because when you have that TV, that radio, you are not just communicating to us. You are not just communicating to Embakasi Central. You are communicating to a lot of people and many Kenyans. And here we are, anybody mwenye haimuumi kwa roho, the way akona shida. Unaenda Murang'a, goons. Unaenda Kisumu, goons. Minister of goons, agents, kuna goons. Haugefanya hiyo function. Ama ukusikia hiyo jana? Minister of goons ni Minister of Internal Security. Because imebadilika, badala ya Internal Security imekuwa Ministry of Goons. Wewe ati kwa sababu sasa umesikia kuna goons hapa kwa mlango, hii event yako ulikuwa umepanga haitafanyika ati kwa sababu kuna goons kwa mlango. Na ni aji, which country are win? Mimi na watuma tu mwende muombe hii nchi. Wakati itaharibika haitakuwa yangu, haitakuwa yako, tutakuwa sisi wote hapo ndani. Whether you say 2 term, whether you say 1 term, it's all nonsense. Wakati kanisa wakati hii nchi itaharibika, wewe utakuwa wapi? And that is why I have every reason ya kusema mimi ni wa DCP na ni 1 term. Na ni 1 term. Sitaki kujua kama nitashauriwa tena ama sitashauriwa, that one I don't care. What I care about, it is my people. The security of my people. The security of my people. Saa hii watoto hawako shule. Basari. I thought tukifika hii mwaka hatutakuwa tunapeana basari. Masomo itakuwa imekuwa bure kila mahali, lakini badala ya kuwa bure inaendelea kukua expensive. So, governor, tukikupatia kazi, kwa sababu najua ukijitetea tutakupea kazi. By the way, kama opposition tunaongea tukuwe na 1 presidential candidate. Tukikuwa na 1 presidential candidate na maneno ikae mzuri, I know he will be our gubernatorial candidate for everyone. Tukisikizana hapa juu, tukisikizana wabia governorship, tutasikizana na haitakuwa mtu mwingine, itakuwa huyu. Mimi hiyo najua. Hiyo mimi najua. Kwa sababu pia mimi niko hapo kwa jiko. Na nikikuwa hapo kwa jiko, hata yeye amekaribia, no shira wake ugicirwo ri ndangikara hau. No nginyehere no ni tugicira ni ngigwa uria turekate. Turacira koguo ni ndamuhe ndu moe kura turirire bururi na turire na njira njega
ti thuothe tukaga kurugama haha na Bible tukiugaga mwathani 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 ati ni ithuĩ tũrĩkĩte atĩa Ngai atũteithie gũkũrana nigetha tũngĩgoka tũrĩ wanasiasa gũka gũturia maru na kũrĩra haha na Bible ũkũrane ũyũ nũ arenda atĩa na mwana arenda atĩa na bũrũri witũ turanyitana. Yesterday I was in Emuru Adikil. Utuko cio ngedia komire wega. Ngiambia gwiciria maguni cio cia Ogeyoria riu ri gukua na kurwira bururi niki kia bata. Ngai ni andeithĩtie ni thukumeire twana twakwa tũbĩa tũnini tũtingiaga gũthoma. No angĩkorwo ni bururi ri wathuka twana twakwa tũgakurĩra ku. Reke ngue ni ũndũ wao. Ndirakĩyũmĩrĩria ndĩragĩthiĩ nginya Emuru Adikil. Na nĩramenya andũ arĩa rĩmwe nĩmehithaga rĩmwe mũkaigua no mĩguĩ ĩkire atĩa. Vizuri, we were very happy. The event was very good. Ona ndĩreririe mũnene kaĩ tũtangĩcoka rĩngĩ kuo. Ogũthiĩ kwarĩria andũ. Koguo Karagu, karibu Kayole. Kayole ni kuzuri. Kayole wewe ni rafiki yangu. Kayole uko gwe kundu kwega biũ kũiyũire thayũ na nĩtũkenaga nĩ ũrĩa ũnyitanagĩra na andũ noguo wĩkaga nĩtũkenaga no ndikwenda gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ no niĩ nguuga atĩrĩ nĩtũkenaga nĩ ũndũ kũnyitanĩra nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Korwo bishop okire ha no ũramwamũra na bamĩrĩ yake rĩtingĩrĩ igongona nĩguo kana tiguo no nĩ ũndũ waku naniĩ nĩ igongona rĩega na riramukenia na gũtũraririkana aririkanaga. Kwa hivyo Mungu awabariki. We ni kuoya kanyamu gaka ikuoya koe bishop nĩ amenya ndĩrakĩrũgamagĩrĩra ũhiki koguo hiki no wakwa nĩngwandĩkĩire na hau nĩngwandĩkĩire na hau ũngĩakunĩka ona wakunĩka rĩ nĩgetha bishop akora ti njiganu ahũrĩre no waga gũtuma ngũkorwo ngiuga niwe ũire mwe. Ciana cia Ngai reke ndĩmwĩre oyai moko manyu na igũrũ haha mũrorerei wega tondũ mũndũ ta ũyũ ũtongoria nĩ tũgunĩkaga githĩ tiguo andũ a Kayole no twĩgwatie twagĩa na maũndũ mũciĩ githĩ ndatũheaga nginya ngari cia agakua andũ wega wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho tiguo rĩu roriai moko ũguo ugai Ngai amũrathime ugai Ngai amũtongorie na kũu mbere Ngai amũhe hotani na kũu mbere reke rĩu nake we mwene na igongona rĩ no igwe nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno rĩgĩgatuĩka nĩ rĩakinya harĩ nĩ ongerera 50,000. Asanti. Dona kairitu gaka. Kairitu. Kuja wewe mwenye unapiga picha. Kuja na mashini. Kwa nini? Kwa nini unatupa? Dona Jerry wa Kirinyaga. Ka women rep getagwo Jerry wa Kirinya. Kai kuria kaumite ri mutige kanyitirire. Kahangire imugatware MC ona ko ni MCA. Kuko nginege gwitindika. We ndona kana ga Jerry ga Kirinyaga. Na gaceri gakĩrĩ nyaga kaimene nĩguo gekega Ngai gateterei na boda tetagirwo ũguo utetagirwo kamba ũgete kamba ũkamenya tondũ andũ ndiramenya ingĩ makũĩ mũno no ambĩcire na karangu tondũ karangu nake nĩoĩ andũ aingĩ kanitha ĩno yanyu ũmwĩre rĩu rĩ mwecimu arĩa aranyonire handũ arauga atĩrĩrĩ hana gaceri gakĩrĩ nyaga na arauga atĩrĩrĩ kairia kau nyumĩte rĩ nĩwona rĩu ũguo heo MCA rĩu karangu nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu karangu agũkwĩra kwanyu gĩcagi-inĩ kũ wodi ĩrĩkũ athiĩ agũteithie gwĩka mathabu akũrie kwanyu Nairobi rĩ wodi nĩ ĩrĩkũ nĩ gũkũ agwĩkithie mathabu ma andũ arĩa marĩ Kayole ũke ngũteithie nĩngwenda kuga Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na ndahe Honorable James Gakuya MP for Dandora na niwe governor candidate witu wona ndamuhe arikia kwaria nie nĩ nguma wona ndauma mamuda kadakarire yo timitugo yakwa ni rĩndĩ njũĩ nĩ mũmenyerete ithuĩ tũingĩraga event tumĩte nĩ arĩa matarĩ a gũkũ nĩ ngwenda morie ahunjia a gũkũ mũndũ ndaingĩra kanitha yake kana tũkaingĩra kanitha nake
ngouma itari thiru ngouma itari thiru ona hindi ya siasa guku kayore ndithia kanitha igiri thiaga Sunday no ngathi kanitha iria ngatigane yathira Sunday wengi ngathi iria ingi ona hindi riu tukiugaga ati tuguthi kanitha nyingi nigetha twarie njuga Ngai ni akandeithia kuhoya kura koguo tuhurire imwe twecire karibu mheshimiwa karibu governor tumpigieni makofi mzuri nigetha ngeruta kanya bariki karibu mheshimiwa heka rudero ni maina wa UTC uhoro wa hujia ni gwiciria mbunge wa eneo hii Meja Dong na mwenye kalamu ya leo James Kimani Ndirango na wote ambao wamealikwa leo, nyote ni wageni. Ukiwa bishop, ukiwa pastor, ukiwa reverend, ukiwa bishop, nyote ni wageni wa James Kimani siku ya leo na bibi yake. Leo wakifarishwa taji ili waweze kupanda cheo kutoka mahali walikuwa. Salamu nimeleta, hamjambo. Kwangu ni Ndandora ama Embakasi North na mimi ndio mbunge wa leo na ni mbunge ambaye amechaguliwa mara ya 3 hapo. Kwa hivyo si mbunge mgeni hapo. Na Meja Dong ni rafiki yangu wa dhati. Ni kijana tulipatana huku kwenye shughuli za siasa na tukashikamana. Na mnajua tumetembea safari ngumu sana na Meja. Wakati huu tangu wakati jiko ili tumekibishwa na DCI, tukanyang'anywa masimu, tukafanywa pelekwa kotini na tukasemekana sisi ndio wenye magunzi wa Nairobi. Ati sisi ndio baba za magunzi. Lakini kusema ukweli, Meja mumemwona maguni hapa? Nokithe mutikio itakurai gwatagia ruhuho. Na roda kugera haria hacakeheire. Tumeishi kwa sababu tumeamini Mungu. Na tuko katika nyadhifa zetu kwa sababu tumeamini Mungu. Na ni mzuri wakati tumekutana na congregation kubwa kama hii, kwamba kuna viongozi wa kanisa, kuna viongozi wa nchi na kuna viongozi wa nyadhifa zingine mbalimbali, ili nchi mzima iweze kuwa nchi au namna gani. Kwa hivyo mimi yangu sina mengi leo, ni kusema nimetembea hapa kwa mwaliko wake mbunge mwenye eneo hili Meja Dong, na aliniambia nifike, kuna kongamano hili niarika, siwezi kukosa unless niwe safari. Lakini nikiwa karibu lazima tungeshirikiana. Yangu ni kuambia nyinyi, kwa sababu ni wenyeji wa Nairobi, mahali tukiwa na kazi ama shughuli kama hizi, ni mzuri kuandamana pamoja na kushikilia mmoja wenu, kwa sababu usipomshikilia mwenzako fikiri ukiitana utashikiliwa na nani. Kwa hivyo yangu ni kuambia shukrani nyote mmefika kumshikilia ndugu na dada James na kufanya sherehe zao zikafana vile zimefana vizuri siku ya leo. Yangu pia nimekuja kuhakikisha kwamba shughuli hizi zitafana zaidi na zitakuwa za maana kwake kihistoria, na atakumbuka kwamba katika sherehe ya leo mgeni mmoja wale walifika mbunge kwenye sherehe hii. Na kwa hivyo James, mimi yangu ni kukuambia wewe na familia yako, shikilieni hapo, endeleeni kushika kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kazi inataka mahodari, inataka majebendari, kwa sababu si safari rahisi. Na ni kama hii safari tuko ya siasa, ukiamuka hujui kama utarudi kwa bibi yako jioni, kwa sababu hujui umewekewa majagiri wangapi kwa barabara. Lakini kwa sababu Mungu yuko duniani, unatembea na Mungu kila wakati bila uoga. Na ndivyo unaona Gachagua jana anasema nitaingia huko Emuru Dikiri, nitapanga mpango gani, nitakanyangisha miguu yangu wapi? Yes. Kwa sababu tuko na nchi inaitwa nchi ya Kenya, na nchi hii watu walipigania ili tuwe na lakini imefika wakati nchi ya Kenya imekuwa ni nchi ya majangiri. Imekuwa ni nchi hujue kama wewe, hata wewe mwenyewe kwako nyumbani utalala asubuhi mpaka asubuhi, ama majangiri watakung'oa usiku.
ni nchi ambayo imefika mahali imetoka kwa barabara ile inaitwa barabara ya mujibu wa katiba na imeingia kwa barabara inaitwa jango. Inakuwa ni serikali tumechagua, haitabui katiba tena, haitabui kuchunga mwananchi na mali yake, haitabui kuchunga mali yako. Wewe ukiona kila wakati majangiri yako kila mahali yanachoma mabiashara ya watu, inapora Haiti ambapo tulipeleka security ya kulinda tukifikiria ati kwamba sisi tumejilinda, lakini tunasema nyinyi ndio mtaweza kubadilisha nchi iwe laini. Nairobi mko na gavana hajari kama atapomoa Gikomba mkule nyumbani ama mkule wapi. Gavana hajari kama watu watapomolewa manyumba waishi wapi. Gavana hajari kesho maisha ya watu wa Nairobi itakuwa namna gani. Lakini uchungu ule ambao tumetembelea ni uchungu inafaa kutusomesha zote, na tufike mahali tuseme ikiwa imefika mwisho imetosha, na watu waweze kujiuliza tuko na nguvu ya kubadilisha, mbona tuchukue hatua ya kubadilisha. Na mimi ninawaambia tumekuwa watu wa kusaidia wale wengine, ni kwamba tumesaidia wengi bila ukabila, lakini leo tunaitwa wakabila. Lakini wakati tumechagua mtu anaitwa Sonko hatukuwa wakabila. Wakati tumechagua Sakaja hatukuwa kabila. Wakati tumchagua rais wa Kenya anaitwa ndugu yangu William Ruto hatukuwa wakabila. Lakini leo kwa sababu watu wanataka kutuangamisha kwa viatu, watu wanataka kutuita wakabila. Hiyo ni makosa kubwa, na mimi nitawaambia wame no ndukemene na koguo no nginya ndimurie na gitio kinene muno murugame hamwe ta njamba ciaita, na nigetha matuko maria turathie tugutura muhiragia ndua ciene ono yinde rire murakara muhirie ndua yanyu au namna gani? Yes, no mutigete kire ati tukahujirwo mucere kana tukahujirwo mboco kana tukahujirwo ciringi bacha 5,000 tukatuika ati haki yako imenunuliwa. Mimi nakwambia nchi hii ni yako na Mungu amekubarikia nchi hii. Ta gobo ithuĩ tũtirĩ gobo, na tũtirĩ gobo ya mũndũ. Ithuĩ no tũkorirwo twĩ gobo ya Jesu Kristo, no tũtingĩtuĩka gobo ya mũndũ. Mahinda nĩ makinyu, nerekei ndĩmwĩre gũtirĩ mwathani ũgũka gũkũruta irima. No nginya wĩtĩkĩre ona mahoya ũkĩrĩa ũgacaria ũrĩa mahoya macio megũgũteithia. No ndũngĩtinda ũkĩhoya gwaku irio ciũke itingĩtũmwo, na gũtirĩ mana tũrĩ ona merehete hĩndĩ ĩngĩ. No muhaka ona wabatara gũcenjia thamaki ũthiĩ ũkawethe, kana tiguo? Noguo nĩguo ngũmũria na gĩtĩo, na otoguo menjoiga nĩ atĩ nĩtwagĩrĩire kũmĩcenjia. Biacara citũ tũcirangĩre, no ti biacara citũ ikahũragwo kĩbiriti, ti biacara citũ ikahũragwo rũcinĩ gũgĩkĩa. Ti atĩ mũndũ ndũngĩhota kwara mwarĩro harĩa waku, wara mwarĩro rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũinũkie ciringi. No ageranio mũthure acoke atũre agũtahĩkagĩra iratũ-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio kombo ũcio ndamũria na rĩtwa rĩa mwathani nĩtwehererio kombo-inĩ ũcio na twĩrute thĩinĩ wa kombo ũcio. Na nĩndamũria na gĩtĩo na tũthiĩ thabarĩ, no nginya tũrakare na twĩyũrie tũgũikara thĩna-inĩ ũkinya rĩ. Ũngĩrora namba iria twĩ nacio Nairobi cia andũ aitũ nĩ namba irorete milioni ng'ima. Tũngĩnyitana na mũthuri ũcio tokaroca nake atuongerereire be kidogo na Gachagua tũrehe kĩrĩma kĩu gĩothe hamwe na tũingata mũndũ wĩtagwo Gachongo. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio reke ndĩmwĩre maũndũ maya matingĩka nĩ andũ matarĩ serious. No nginya makorwo na commitment ya kũrĩa marathiĩ. Ũguo nyothe ndamũria gũtikagie mũndũ ũgũkorwo akinyĩtie mĩaka ya kũgĩa na kĩbandĩ kana kura agetagĩrĩra acũthagĩrĩrie nĩ amathire gwĩtĩka ũhiki ũcio. Ĩtĩkai inyuothe mũtuĩke nĩ inyuĩ mũgetĩka mbu ĩno, na nĩgetha mbu ĩno ũmĩtĩke nĩ ũkũbatara gũkorwo na kĩbandĩ kĩu, nĩ ũkũbatara gũkorwo na kura ĩyo. Na anake aitũ meherie itherũ kando, niĩ ndina thĩna na Gen Z, no nĩ wega tũmĩarĩrie na nĩgetha menye kũrĩa tũrathiĩ, tondũ andũ aitũ nĩ monaga nĩ kwaga ũmenyo. Na rĩu kuoguo andũ aitũ rekei tũhe andũ arĩa matarĩ na ũmenyo tũmahe gĩcinga gĩa kũmenya, na nĩgetha nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩmwe na tũkinye. Ngwenda gũtigĩra hau andũ aitũ, no ndĩmwĩre ti gũtheke, na ndigĩikara haha ndĩmũthekie ndĩmwĩra nĩ gũtheke. Andũ aitũ no kũrora marararĩra ũtukũ na mũthenya na mahesabu na me bũrũri-inĩ wao. Ũcio nĩ ũkombo na twagĩrĩire kwĩruta thĩinĩ wa ũkombo ta ũcio.
koguo ndamuria na gitio kinene muno. Let us all be serious. Na ndiye ndiragiria mundu ari haria ariega no ari akimenyaga atiriri rucio rwa bururi uyu wiku rucio ru haria turi twi barabara-ini kana twi githaka-ini no ndamura we are in jungle and we are in Banana Republic na tutire ndamuri ithuothe ni twetekere kuhinguka maitho na tuone haraihu na tuone mbere ya kahinga na nigetha tuhote gukinyia bururi uyu haria wagire gukinya na tuteithie jeshi ria imwe no mwe nigetha tuthie njira imwe basha yakwa na ndoka gwitika mbu ya muthuri uyu na tuthie na mbere gwitika na gambu tondu guo niguo ruri rwitu ruhana 100,000 rugama uguo murorerie imoko murorerie wega hena andu mataroretie Bazenga ni wa bata kana ti wa bata ni mumwendete kana mutimwendete laini ni theru kana ti theru laini ni u ugai Ngai amurathime ugai Ngai amuhe hotani ugai Ngai amuhe camba muingi na muhurire iruhiru wega mucoke muhurire Ngai iruhiru wega hurirai Ngai iruhiru wega aria ciugo haha nginya atungatiri mambia kuga na nie kuhunjia riu kwa mu tondu aigua mundu cio no ahunjie githĩ tiguo ndatigie hanini muno kumwira njigirire moko riu ri ciana cia Ngai moko-ini uguo moko-ini nyitite 100,000 wapi riu mutungatiri cega wa wiri na no iri ngwendete gugibanga wira tondu no nginya menja ringi turora na Bazenga no nginya turi maimagaria haha uguo he kaundu keho uyu na ndaigua laini yo yoka wega muno mutungati Alexander Njode aranjira andu acio matibatie kuma haha matahoirwo ni athinjiri ariku niguo wanjira ndigatuike ni ciugo ciakwa hurirai Reverend Apostle matana hoerwo twina ungi nake haha no nake reta gite gia president watoro wa mathauka haha aca ni mukuhura ruhiru wega riu kirio gwika tondu no nginya kuhe ngeithanio na kuhana uguo ona kuhana uguo na twina hinya ririku tondu mutongoria wa bururi na mundu wa unyitane na opposition muiguithanie ndukanathie wika mahota kuga niwe magaikia haria mbere kiama giaku mere ni kiri aya ku ungeithio uguo tungatiri murata wakwa mwamure muthenya wa umuthi Ngai akurathime na akuhotithie wira ucio urehete andu ayo othe a Ngai pamatha na ngwenda kwaria na ukuhe muno Gikurino kina miaka 100 kina miaka ki na gutiri kwageria mundu ati no uge na arwire giti kiriku no gakiri mehia na githe gutirageire Wanjako yarokira na rauga ni ekurugama nyari kundu aratwarirwo na muiru wokirite akiuga ni ekurugama nyari kundu atwarirwo na githe hatire nongi weitaga Mwaure na githe matiokeria na makigeria ni kindu itegwika ta muiru ndikuga ni Ngai unjire ndiciritie no Ngai ni ahotithagia mu ndacokia ngatho muno mubia ndigwiciagia no wike uguo Ngai akurathime kuri andu mahuthagia maundu no ni njui Ngai ni ahotithagia ki maundu niguo Maandiko ma Ngai maugaga hindi imwe ukombo-ini ungithoma Danieli imwe muhari wa andu ana matonye thiini wa thirikari ire yari yanyitite Aisiraeli migwate na ikamatua ngombo nigetha mari ukombo-ini ri matigathie ukombo-ini rita riake matigathie ukombo-ini rita riake ri ningunyitana na inywa heshimwa ndwai umwe wanyu
na inyuĩ mũnjĩtĩkĩre Kenya kengerie ndahata kũgeria 2027 2032 ngerie 2037 ngakorwo ndĩ mũkũrinũ ũrĩa ũhĩte wega ũngĩthamaka bũrũri ũrĩkũ nĩguo mũndũ wa Ngai ona Raila arageririe mĩaka mĩingĩ nĩguo na ithe ndĩrakwire atakĩonete ithe tiguo ũguo nani nĩndĩ kuongerie na mũkahoyagĩra nĩguo nani no ndigũkĩaria ndagĩka-inĩ ĩno manifest na mũranjĩra njuge manifest aca manifest ndigo no reke njuge hena kĩama harĩa nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ona niĩ itũũra-inĩ rĩa gwitũ kũrĩa andũ manjĩtĩte makanjĩra hena kĩama kĩa registrwo tene kũndũ kũrĩkũ ũkawĩingĩre kĩama-inĩ kĩu nĩ ũranyita ona inyuĩ akũrinũ mũgĩe na kĩama kĩanyu gĩa kũnegotiataga maũndũ to gwĩtagwo harĩa mbunge mũndũ gwĩtwo Martin tũkaheo mbeca cia gwĩka atĩa ona ithuĩ no okorwo nĩ ya ngirigaca tũkamerani na ũndũ wa kĩ wa gĩthomo nĩguo kana tiguo to gũkĩraga ũguo tũkauga atĩ tũtũ nĩ 500 kana 1000 no tũheo ministry ĩranagwo nĩ mũkũrinũ na akũrinũ nĩ athomu nĩma ithe ndona nĩ harũgamio kairĩtu haha nĩguo chant yakwa ndirauga ta andũ a 1 term kana 2 term ndirauga tondũ Pindua ĩ mbere ya 1 term Pindua rĩ thikĩrĩria wega Pindua rĩ nĩ kuga ona thĩciwĩke atĩa ũgarũre we ũragwo 1 term rĩ ũrahe mũndũ ũcio ihinda rĩa kwĩbanga koguo no nyende woe guoko gwakuge ndauga harambe ona we uga kĩ Pindua ona thaa ici mũndũ ũcio gwĩtwo rutwo agirwo gũthonga eregete twĩke atĩa harambe nĩkĩ tũtikugaga ũguo we kawagĩcoka president mũnene wa bũrũri we nĩwona kamaiga ũguo ciana cia Ngai mwĩtĩkĩre mũnene wa bũrũri arĩti ũhoro ũcio kĩrĩ mwega ũcio nĩ mwega Martin nĩ wake na biũ rĩu we president waku nĩ ũguo ndenda ndihe gũthiĩ na mũtaratara ũrĩkũ reke ndehe bishop tondũ nĩwe wĩna mũthĩgi nĩgetha atongorie mahoya ma kũhera atongoria aya tondũ ũguo nĩguo wega mũno tũrũgamei na tungatiri mũke haha tũhoere wayesimu mata nĩgetha Ngai amamenyerere na amatongorie nĩgetha makinye kũrĩa merirĩirie Ngai tũhoe we Ngai mwene hinya mũmbĩ igũrũ na thĩ nĩ thengi nĩ twakũre mwathani moko mũthigũro rĩakwa Jehova na moka ahecimu mbere yakwa mwathani nĩ tondũ wa gũtĩa maguta mwathani na metĩkĩra gũka Jehova ndahoya mwathani wa tũconorĩrie maguta ndũkaneke maconoke mwathani nyambo mwathani ũgacitegũraga Ngai ũtũme matobore tondũ watũmire magĩo kuo mwathani nĩ ndario mũthĩ na maguta ma merũ ndatangatha atĩ mwathani ũkĩtĩcio marenda nĩ mekuona Ngai na nĩ ũkũmekaga tondũ we wĩ mwathani na ndatangatha kuma mũthĩ na gũthiĩ na mbere Jehova atĩ aya nĩ ũkũmagitĩra ũtukũ na mũthenya mwathani na nĩ ũkũmatũria tondũ we wĩ Ngai na tondũ nĩmaheana nginya mbeca thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mwathani matikage mbia cia maũndũ mao mwathani tũrĩa mahete no tũrĩa mekĩte wega Ngai mwathani tũngĩkaigua nĩ mahotana Jehova no tũgakũra nĩ wega Ngai na to we mwathani wanatũma mahotane ona mĩtĩ-inĩ thaa ici Ngai ndũngĩremwo rĩngĩ Ngai onacio mwathani marenda megũkũ Jehova no Ngai marikarĩte wa gwĩtĩka gũkũ ũmũthĩ maguta magĩtĩka ona maguta matuĩke ma kuonekana nĩ ndamarathima magĩthiĩ na magĩcoka Ngai na maronekere tondũ we wĩ Ngai in Jesus name.
aya atungatiri acio mekwenda kuhurwo mbica na heshimu acio na ni hagirire muno bata korwo hau njeno rwe no mukiogoke haha uguo mukana ta mwakirugamirira uguo. Asante asante asante. Leili ya unafini abe kuruta wira ningi lehega. Asante. Leu acio no mareko mathie tondu me handu meguthiaga. Mheshimiwa Meja Dong, riu inyu ni twamuohora na ni twakena. Bazenga tumefurahia. Wamusenjeria rito kimwe ukamuingia agwitire rito Jehova Elishada. Amen. Haya tuikare ithi reke acio maigwo hau baikare thi nigetha hakorwo hehega. Mutungatiri Peter Wagatanga ni okire na no kindu giake kurehe ndie magaithania. Mutungatiri mutume ndikumuri agaithanie nowe tonao aini ni maini na wendo naina ni ngukuri agaithanie etugo kwagireire nigetha njoke njete andu a nyumba itu haha mawatugeithia uria gukore wa nyaturi na Reverend mutume wa Katanga ucio kuona hau Bethlehem Juda tira andu a nyumba itu haha othe umanjitire haha moke ogwe mekugite ni kwigweta ritwa DJ ndukambe wikira rwimbo tondu andu amarugama uko nambia mama ambia gucomoka nja na ngona riaku no nginya njuga igongona riaku ati mweri 13 uyu turorete wa kenda turaruguria nyimbo icio ithatu twitikire karango witu turugame na mundu wa baba ithe tiguo igakorwo i Sunday na igongona ni etikiritio kuingira na kuingira gutire marihi kuu tugathi tu support mundu wa Ngai muhurire iruhiru wega tugeithie ucoke owe njitira andu acio nyumba itu yothe uge mundu wa muico ahoere irio turie tu appreciate mufeane tondu wa wira mwega akorwo ndina gikoro ya guoko gwaku na iguru guo mwikirire maua kumwe tu mwere wega igwe shoko horere Ngai waku ruhiru wega. Thank you very much. Our new bishop in Nairobi, congratulations my friend murata wakwa mundu ndite na gitio kinene muno mundu ndimwitaga haria TV ni na TV igiri kana ithatu anjiraga mundu wa Ngai ni nguka heane kiugo ni tondu kiugo ni kia mundu wothe hurira bishop witu ruhiru wega in Nairobi. God bless you na nitukwendete na nitwatia maguta mau njoke njie athikabu othe my bishop uria uraruta igongona bishop Ngai amurathime ma bishop ma reverend. God bless you na njuge ati nie ndi haha ni tondu wa gitio kia muthuri uyu na nikio ndoka ni tondu nawe mundu rokundanagia tumai dia mundu wa Ngai tumai na kumunyitirira na kumwira athie na mbere. Irahu ni irahingurwo nyingi muno ikaga ni ati andu a Ngai irahu ni reka atia na andu a Ngai rekei aria ni tondu wira wa Ngai ni muingi arutine wani. Yes, ugo mwana mabishop makiamurwo ona makibishop makiamurwo ni tutige guteta rekei tukacoka nyitagirira andu aya tondu wira wa Ngai ni muingi ugo mathaa mahana jitagwo Martin wa Janet ni ngoro kura gwa Kameme TV ora muthenya wa Friday muthenya wa Hwaii na thikafu ayo othe aige ao mana korwo mitambo-ini na Apostle Tabitha amwona haha tukoragwo nake nginya kuria githima kia muoyo na agatuhe horo mwega no ndu ucio gakorwo wi mwega. Na ni nyinaga haria ithuĩ tumĩte ithuĩ tũrĩ
Daudi na Jonathani Limalire mwitwa makirana nisi twainamerera twaguthathai jire twainamerera twaguthathai ithuothe twaroga twakwambararia. Asanteni sana na gitie my seniors ndiramona haha matongoretio ni mutume tutite muno mukurino witu etago Reverend Peter Wagatanga, my brother Karagwa wa Muraya uratura kuri na murigo wake munene muno ndu wa gwitikira guka ona mugereire moritu mau maingi muno. Thank you very much. Na mabishop maya magioka haha matongoretio ni mundu gwitwo Maina wa UTC, tunakupenda sana na mahoya mari okuo no tugoka mundu wa Ngai. Asante sana. Hena kaire tuderwo njite haha nigetha njite nyumba itu TV mageithanie na nyumba FM mageithanie. Tafadhali ukai mugeithanie na nimwe ya munene witu ugo. Tafadhali mahali muko kujeni hapa ndio tukimaliza ni kuomba tukure chakula. Hena kaire tukareto Ranet tukahorerero he tuka appreciate ukai haha present us nyumba itu othe kinya nyumba itu FM yote na hiyo ingine inaitwa Elewa TV. Kujeni. Praise God. Praise God again. In front of you is Lynette Njeri from God is God Ministry Headquarters. Our bishop, our Bishop Maina OTC, members of church, and all protocol observed. Good afternoon. Today is a day of great joy and thanksgiving as we celebrate our beloved bishop on this special occasion. Dear Bishop, your appointment is a testament to unwavering faith, humility, dedication, and faithful service to God and His people. You have guided many with wisdom, compassion, and love. Your life has inspired countless people to grow closer to God. As you take on this higher calling, we pray that God will grant you greater wisdom, strength, faithfully. May the Holy Spirit continue to guide every decision you make, and may your ministry even bear greater fruit. On behalf of all of us, I congratulate you on this well-deserved honor. We thank you for your prayers, your guidance, and the positive impact you had on our life. We promise to support you by our prayers as you begin this new chapter of service. Congratulations. The Lord lead you in His grace and wisdom. As I wind up, I would like to leave you with this quote that says, pray like Nehemiah, obey like Daniel, serve like Moses, believe like Mary, fight like David, educate Jesus. Thank you and may God bless you all. Congratulations. Tumuhorera irohero wega. Presenters kujeni hapa msalimiane, tu anasema programu yake na anasemanga nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya pili, baba askofu, wachungaji na wote walio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kakazela Kayombo. Mimi wa Nyumba Ito Group of Companies. Tuko na Nyumba Ito TV, Elewa TV na Nyumba Ito FM. Kwa muda mdogo ningetaka wale wameenda kazini na wale waliopo hapa ningetaka wasalimiane vile wanasalimiananga kwa TV, na vile vile kwa wale walio kwa redio waseme vile huwa wanasema, ndio hawa wapate kuwajua. Najua huwa mnatutazama. Ni wangapi huwa wanatutazama sisi? Kwa sasa tunaonekana Kenya ndio vile vile.
Nitaanza na karaoke na mtu aseme kile anafanyanga kwa radio. Kuna ma-producers, kila mtu akuje, si lazima wale tu wanaongea, mtu aseme kile anafanyanga kwa radio. Nitaanzia na huyo. Wathani agocwo kanitha. Bishop wisu muthenya wa umuthi. Ndamugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Kariuki wa Ng'ang'a. Ngoragwo thiini wa station ya Nyũmba Itũ TV. Njukaga Monday to Friday thiini wa tabarĩra ĩtagwo Thande cia Nyũmba Itũ. That's the break wa kĩndũ ĩtwo metha itũ ya mohoro. Nĩtũcemanagia nawe mũthenya wa mwambĩrĩrio. Wona cihanda thaa 7, thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Ngai wa mũro atuĩka wa kũmũthima. Na nita request tafadhali msiongee sana kusema program na your name juu ya hawa watu wanataka kukula. Tafadhalini. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũriũki. Ngoragwo reporter na producer Nyũmba Itũ TV. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nini niĩ ngoragwo metha-inĩ ya mohoro, ndĩmũrehagĩra mohoro ma thaa 7, thaa 1 oro hamwe na thaa 3 Nyũmba Itũ TV. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ ngoragwo metha-inĩ ya mohoro ya Nyũmba Itũ FM oro hamwe na Nyũmba Itũ TV. Mitambo-inĩ manjĩtaga Wanjikũ wa Kĩhumba. Sifiwe. Ngeithia yogo Mwathani agocwo. Ngetwo Soni wa Kariuki, ndehaga tabarĩra cia gospel o wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩra ĩtagwo Kengeuka mũthenya wa rũciũ o mũthenya thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kabũi wa Gĩtaũ. Lately the attachment na ngoragwo department ya news. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Gokindĩra o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 7 nginya 10. Njĩtagwo Ambitious Alice kana mwene Naivasha na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gũkenia mũndũ wa nanja. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi, tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa Nyũmba Itũ FM mohoro-inĩ. Mũrĩega Mwathani agocwo. Niĩ itanauga rĩtwa na waharakisha ndikuga. Kwenda kuga Bishop andogotire ndĩ mũhĩnju gũkĩra ũrĩa. 6 years ago neheria mũndũ wa bata tũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe. Kũrĩa kwa Nyũmba Itũ TV na Elewa TV nĩ njugaga all right. Asante sana. Haya, thengio muno. Mũrĩega inyuĩ mũratwĩrorera. Mũrĩega rĩngĩ. Nyũmba Itũ TV ugai we igwe we muci. Nyũmba Itũ TV we igwe we muci. Thengio muno. Ngetwo Kamudi MC. Niĩ ndigĩkĩũrehagĩra ũhoro wa ũrigitani na rĩu ndiũĩ ũgũthiĩ atĩa, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku tondũ tũrĩgĩcenjagia rĩtwa hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ mũrigitani na irathimo icio ciothe enacio na nĩ ngatho mũno Martin. Niĩ ngoragwo kuongerehe ũrigitani na nĩ nyambĩtie kaũndũ kangĩ tondũ nyongi nĩ gimaraga na mĩaka yathie wa kabethi ndũrakĩndora ũguo. Athuri aingĩ nĩ arata kwa mabishop me haha ũguo na angĩ twambanire nao gatene. Na ũrũme mwega na ina hakiri njega. Rĩu he kaũndũ tũreciria na hugĩti-inĩ ya Kĩrĩma gĩthũrai gĩa 45 wodi ya Mwĩki tondũ kũrathimirwo ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire kũroneka mũndũ arĩ na mũtwe mwega nĩ Kamundu wa Maina atuĩke mũciĩ kũndũ kũu. Mwathani agocwo. Kĩoguo andũ aya ndigũkĩmatiga tũgũkorwo tũrĩ o nao no ndagĩtuĩka mwecimiwa rĩ ndĩtiwega ngĩkĩrutĩra andũ wĩra tũgĩteithanagia oro nao. Kĩoguo no kũra gĩthũgĩcenjagia wa kabethi thaa 9 ũkĩra igũrũ rĩa igwe. Waigua weta na igũrũ kwĩ Ngai na roho na Jesu umere marikare Kamudi MC. Thank you MC mtarajiwa. Tunaomba Bishop wanaomba wapigwe picha na wewe juu ya hawa ni wafanyakazi wako. Thank you. Tukimaliza tutaita Apostle Tambe atuombee chakula sisi zote tukule, alafu watoto wa GOM
mtakuja baada ya maombi ya simameni tu hapo. Simame hapa katikati. Haya, wako sawa. Rematch ya mwisho sasa. Haya, thank you very much. Situamuke tuombewe. Ukirai tu nige kugoke mwe tuhoerwo. Ukirai nige tuliyo tuli andu achanga muku hanini. Ukirai hanini. Okay hanini eni. Ukira hanini. Ukira hanini. Ukira hanini. Oi karete. DJ tupatie hiyo kifungo moja tu na chorus. Niko hapo. Iba kila mtu. Hapo hapo. Mokomere. Yeni hapo. Ora wana ndio hapo. Oro ya kwa Jehova bili kwa nando kana ligani wote mara na wikira nisi. Inabera hanini. Itaina mera kwa botana ya. Inabera hanini. Ina mera kwa botana. Ina mera kwa botana ya. Tabe tuhoere irio tucoke twana tu. Bwana asifiwe. Reke tucokerie Ngai ngatho tondu muthenya mwega wa umuthi nigutanya twatanyire na Ngai ni atuhire kiambiriria kiega nginya kirikiriro kiega kia undu. Bwana asifiwe. Kiokio ati kirikiriro kia undu ni kiega ukira kiambire ni twarikie wega na Ngai. Mwathani twagucokeria Ngai twagutia tondu wega waku na tugi waku ithe witu no tondu wa gutwe kiambiriria kiriro ne tuoka mahinda mangi Mwathani na niga tukaria irio cia wakamira itu muthamaki mwene tha twahoya ucitherie na uciamura ndo hinya ritwa riaku na twana twaciria kiongona kia mucwa matuine itwike cia kwagira miri itu ndo hamwe na ndungata cia kucira kiongona kia muoyo turathime twi hamwe ithuothe na tweke wega kwene kwa Jesu twahoya na uninge twetikia. Amen, amen. Archbishop, bishop, pastor, reverend na aini atungatiri othe mukumira na meini ino nigetha mukamukira o mundu irio. Hena watoto tafadhali kujeni kabla watu watoke wote kujeni. Inya family aciari maimire haha muromo-ini uyu. Haya. Na musiende watoto wacheni wamalize kabla tutoke. Tafadhali tuwapatie heshima tu. Haya. Nani anaongea? Mbele yenu ni wanateens kutoka GGM Ngong tayari kuwakariria shairi lenye mada karibu. Kondoo kiwalisha kwa upendo na huruma. Leo ni sherehe ya baraka na heshima. Hongera.
hii akaiteua. Ndivyo ulivyoitika, sauti ukaifua, ukaacha ya dunia isambaza. Umekuwa mwangalizi usiku hata mchana, neno la Mungu ukiri pasipo. Kama Paulo alivyosema katika lile agano, umevipiga vita zuri, imani kuilinda tena. Theo wa pili 4 mstari wa 7 thabiti, umeishika safari kwa moyo usiosikika. Sasa umepandisha dhati, uaskofu ni dhubutu uliotukuka hakika. Inatukumbusha kama mafuta ya Haruni, ndevu yakitiririka. Moja na upatano, ndivyo ulivyo. Baraka za Bwana hapa milele zitatawala. Isaia 40 mstari wa 31, wamngojeao Bwana nguvu zao zitarejea. Utapaa kama tai bila kuchoka njia. Katika cheo hiki kipya Mungu atakuongoza. Karibu. Ni wimbo gani? Iko wapi? Uretha ku? Kuria thutha. Asante. Hurira itwana tou maruhiro wega. Na magwikira ndungata ya Ngai hinya. Ona ithuĩ twagira hinya oho. Na nĩ tuona ciana iria twĩna cio igũkũra ciana njega ciĩtigĩrĩte Ngai. Naya nĩo ahunjia a rũciũ, nĩo tũkamũra na no athamaki a rũciũ. Haya. Wangendo on the beat. Ngai akũrathime no atutongoria wega. Nĩndathime. Asante, watu twarithia wega muno na twakena. Metagwo au Musafiri, ndo datu mojugi ugu. Musafiri, shikilia kidogo tu. Musafiri Kitalas iretongoragio nĩ Makũmbĩ Pilot. Ajĩre andũ irio arugĩte nyingĩ piũ wĩharĩrie kũrĩa maita 4 kana maita 5. Mũtigetĩkĩre gũtiga irio icio. Githĩ tiguo ĩ? Alafu rĩ Bishop wakwa ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩ.
ino horo ugu muramio hana thaa ici tiguo ikoragwo ihana aca hena anake aria tuheaga wira wa kuruta wira uyu magaturehera iteta ici magaturehera carpet teno magatuwikira decoration teno na magacoka magatuhe matawa mega ona ngora mbica citu iria cikure online utheri ino utheri mwega piu ndino mwe haha ngwita mascot we ni uritwo rugama mascot ucio namba ndi nayo ni ngumune nayo kuria kwa bishop riria bishop amurago bishop maina wa UTC maundu macio mothe wonire nginya Saudi oneno turahuthira no ciao mwanake we horo ya video itagwo Lazaro ungemuona maundu maya mothe ugukorwo mubango-ini ucio andu acio ni maruta wira mwega kana matinaruta wira mwega mahurire iruhiru wega namba ciao ni kukwira haria kenda ni uri andika namba Lazarus to ndamenya ni ura control mitambo wandike namba nigetha andu othe megire na namba ni undu wa hindi ingi na maundu mothe ni meguthii wega ningiaga riu gucoka haha bishop wakwa ingiaga gucoka haha riu Ngai wa mwaro murathima na mwike maundu mega asanti sana gitu haha twoi moko maitu iguru ni wega Ngai mwene hinya mumbe iguru na thi ni thengiu tuna watuma mwathani gukinyanira hau gwakinyanira Jehova andu aya kamwathani hindi yakwa gwitira maguta Ngai ndahoya mwathani ona mwathani maguta mane methina matuke makuruta wira Ngai andu aya mwathani umambani no meke wega Jehova ona meherie mitino yothe mwathani ira yuka muthenya igoko tuku Jehova Ngai umehererie ndwari na njari ciothe iria cingimaruta muhuro wari wa Ngai matakenia kirathimo giaku Jehova ni ndamarathima Ngai ndauga ati mwathani magithina magicokane mari kuonaga na ndatagatha ni mekuna wega me muhuro wa riuga ni ndamauga matikuhuka ni megutherema in Jesus name ni tuga amen. May the grace no yaha hamwe na aciari aya angitumira mwena uria irio cianyu ci mwena uria na irio ni nyingi mundu arie nyingi pio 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 pio. Asante.
Mwathani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ